Barũthi TV, wega umaga na mũciĩ. Ũgũri wa mĩgũnda nĩ ũtuĩkĩte wonjoria o mũndũ wothe arenda kwĩnyitithania naguo, na nginya gũkoneka arĩ wega kũhanda ciringi tĩri-inĩ handũ ĩngĩmera nĩ ũndũ wa rũciũ. Na nĩkĩo Mali Safi Properties Limited mamenyete ũguo na marakũrehera Shama Gardens Kangundo Road, mburoti cia 50 by 100 iria irĩ Komarok, ndagĩka 30 kuma Ruai Town na ndagĩka 10 kuma Kangundo Road. Thogora nĩ ciringi 600,000, deposit ũrĩhe ciringi 100,000, icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Mburoti ici ciĩna ready title deeds na title transfer nĩ free. Buku mburoti yaku kũgerera 0798 008 008, warie na Barothi, kana 0723 734 771, warie na Jeremiah. Komarok, Shama Gardens, Kangundo Road, nĩkuo mburoti itigarĩrĩire. Welcome to Cool Palace B&Bs, your gateway to comfort and convenience. Discover fully furnished apartments strategically located near malls and major roads, including Ruaka, Thika Road, Kiambu Road, and Sosian Estate. From cozy studios to spacious 3-bedroom apartments, we have the perfect stay for you. Need an airport transfer? We've got it covered. For inquiries, visit our offices at Muthaiga Square, first floor, Wing C, Room 110. Cool Palace B&Bs, where every stay is a blend of luxury and ease. Wĩ hau na nĩ ũraka nyũmba yaku ona kana cia gũkomborithia, nyũmba to thimiti na tiles tu, geria terazo ũmũthĩ. Nĩ njũĩ nĩ ũreyũria ici cirahũthĩka kũ. Ndũkamake, twĩ haha nĩ ũndũ waku. No ũhũthĩre terazo kũgemia countertop cia riko, stairs, floor cia bafu, ona kana kwandĩka rĩtwa na logo ya biacara. Gũkũ kwa Express Terazo Center twĩna material ciothe cia gũthondeka terazo. Material ici nĩ ta thimiti wa white na iria ya kawaida. Twĩna polish, HCl acid, black and white strips, bao iria non-slip, brushes, mĩcumarĩ na ingĩ nyingĩ. At Express Terrazzo Center, we have three different colors of terrazos. That is white, black, and cream. Each color has two sizes, that is 3/16 and quarter. We also have flower terrazzo for your decoration. Kwere menja wa Nairobi, tũrakũrehera o nginya harĩa ũrĩ. Wona wagũra material ici, nĩtũcokaga tũkagwĩkĩrĩra na thogora mũbacĩrĩre biũ. Tũcerere haha Ruiru Bypass, Kamakis, hakuhĩ na RFH Hospital, kilomita 3 kuma roundabout, kana waranĩrie na ithuĩ kũgerera 0798 333 000. Express Terrazzo Center. You dream it, we fix it. Akenya aingĩ mataũkagwo wĩ mũtongu hĩndĩ ĩrĩa mona waka gwaku, na nĩkĩo aingĩ mekĩraga kĩo nĩguo monanie icoka cia gwaka nyũmba cia riri ona gũkĩra arĩa angĩ, na kaingĩ na kaingĩ ona magacagũra matũra mena igweta nĩguo make na matũre kuo. Na nĩkĩo na ithuĩ twagũtwara mũgũtha haha Rũirũ ũgake mũciĩ waku. Itũra rĩrĩ rĩrĩ 3.7 kilometers kuma Thika Super Highway. Ũka wĩgwatĩre mburoti haha ya 50 by 100 wake immediately, na nĩ njirigĩre kwĩna maĩ na thitima, nerĩ na title deed, na ningĩ ũkoriganie na andũ marĩ gatũ bũrũri-inĩ. Naguo thogora nĩ 4.5 million. Aria na Baruthi kũgerera 0798 008 008. Mũbanga nĩ ũrĩa ũngĩmĩona ona ũrĩa ũngĩmĩgũra. Ũka wikare mũgũtha, wĩkage shopping yaku Spa Mall. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩ ndakenire, ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we. Igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ titũ. Titũgũturagia ndu ngeta na igũrũ, titũgũturagia ndu ngathaitha Ngai. Ndakenirio nĩ mũthuri ũrĩa wangorire Jorodani tomboya-inĩ, nemetwo gũthiĩ, akĩnjarĩra gacĩra kamũtharaba, na ndatuĩria rĩtwa ngĩrwo niwe Mesia. Ndakenirio nĩ mũthuri ũrĩa wangorire Jorodani tomboya-inĩ, nemetwo gũthiĩ, akĩnjarĩra gacĩra kamũtharaba, na ndatuĩria rĩtwa ngĩrwo niwe Mesia. Rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩndakenire, ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we. Igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ, titũgũturagia ndu ngeta na igũrũ, titũgũturagia ndu ngathaitha Ngai. Jambure marĩ na Jane nĩmokĩrĩire mũnabii waku Musa na nyoka ciao, gũtirĩ mũtĩ wa mbara mũharĩrĩrio, no mwe wa gũtũkĩrĩra ũkagacĩra. Jambure marĩ na Jane nĩmokĩrĩire mũnabii waku Musa na nyoka ciao, gũtirĩ mũtĩ wa mbara mũharĩrĩrio, no mwe wa gũtũkĩrĩra ũkagacĩra. Rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩndakenire, ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we. Igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ, titũgũturagia ndu ngeta na igũrũ, titũgũturagia ndu ngathaitha Ngai. Mbara wanahotanĩra nĩcinyonetie, titũgũturagia ndu ngathaitha Ngai. Ndwari nyingĩ wanahonia nĩcinyonetie, titũgũturagia ndu ngathaitha Ngai. Ĩro nyingĩ wanagĩria nĩcinyonetie, titũgũturagia ndu ngathaitha Ngai. Irathimo ũndathimĩte nĩcinyonetie, titũgũturagia ndu ngathaitha Ngai. Rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩndakenire, ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we. Igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ, titũgũturagia ndu ngeta na igũrũ, titũgũturagia ndu ngathaitha Ngai. Mwathani nĩ tũragũtĩa nĩ tondũ wa tha ciaku, nĩ tondũ wa wega waku, nĩ tondũ wa irathimo ciaku. We nĩwe gĩkeno gitũ Mwathani, we nĩwe watonirie kũhoya. Jehova ithuĩ tũtioĩ kũhoya, nĩwe watũheire nginya roho waku nĩgetha tũteithie kũhoya, nĩgetha tũthaithanagĩre thĩinĩ witũ na mũcayo ũtangĩtarĩrĩka na ciugo. Nĩ tũkenetio nĩ tondũ we ũrĩa ũtariĩ, tũkenetio nĩ hinya waku, nĩ tũkenetio nĩ mawĩko maku, nĩ tũkenetio mũthamaki na magegania maku. Nĩwe ũkoretwo ũgĩtũhotanĩra, nĩwe ũkoretwo mũthamaki ũgĩtũrũĩrĩra, nĩwe ũkoretwo mũthamaki ũgĩtũtongoria. We nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe ũtorio witũ, we nĩwe mwĩhoko witũ, we nĩwe kĩrĩgĩrĩro gitũ, nĩwe twambararagĩria moko ũgatũigua, nĩwe ũtũgiragia maithori, nĩwe mũthamaki ũtũhete ũthingu, nĩwe mũthamaki ũtũhete ũhonokio. Nĩ tũragũcokeria ngatho, nĩwe ũthondekete Thursday ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũke haha, nĩgetha andũ aya marathimwo, nĩgetha andũ aya mĩtũrĩre yao cenjio, nĩgetha mũthamaki arĩa matarĩ na hinya mamũkĩre hinya, nĩgetha mũthamaki arĩa marĩgwo makĩng'ang'ana mĩtũrĩre yao, baba mateithio na mahotanĩre. Nda declare mũthenya wa ũmũthĩ tu mũthenya tu wa kawaida, nĩ mũthenya ũharĩrĩirie maũndũ manene, nĩgetha mũthenya ũharĩrĩirie maũndũ ma magegania, nĩ mũthenya ũkwĩgocithia Mwathani. Mahinya mothe ma ngoma, maroho mothe ma ũrĩa mũũru marĩa matũmagwo gũtũma andũ matukanĩrwo, marĩa matũmagwo gũtũma andũ mage gũthiĩ na mbere, twandikĩra me rungu rwa magũrũ maitũ, twandikĩra me rungu rwa magũrũ maitũ, twandikĩra me rungu rwa magũrũ maitũ. Twaria wega waku, twaria hinya waku, twaria magegania maku baba. Mĩĩrĩ yothe kwarĩtwo kinyume na ũmũthĩ twamĩkanja, magongona mothe mekũhandĩtwo kinyume na ũmũthĩ twakanja magongona macio mothe. Roho Mũtheru wa Ngai tũhũthĩre, Roho Mũtheru wa Ngai aria thĩinĩ witũ, Roho Mũtheru wa Ngai thamaka thĩinĩ witũ na njĩra na njĩra magegania. Nĩ twandikĩra we nĩ ũrambarara, ithuĩ tũragwo ho, ũthiĩ na mbere kwambarara, nĩwe hinya witũ. Thĩinĩ waku mũthamaki tũrĩ ahotani, thĩinĩ waku mũthamaki tũrĩ atoria, gũtirĩ hĩndĩ mũthamaki tũgatorio. Aya matwĩroreire baba, toro ũguo we nĩwe megucĩirie, we nĩwe marehete haha, ona arĩa megũthiĩ na mbere gũtwĩrorera, ona arĩa marĩũka kwĩrorera mwathani, twarie guoko gwaku kũrotambũrũka igũrũ rĩao, reke mahone, reke mone mawĩra, reke mbica ciume, reke matathi mao maume mwathani, nĩgetha we wambarare igũrũ rĩa maũndũ mothe. We wĩ Ngai wa ciama, we wĩ Ngai wa ciama, we wĩ Ngai wa ciama, we nĩwe ũtheri witũ, we nĩwe hinya witũ mwathani. Twagũtĩĩa to mũthamaki nĩ ũreka maũndũ manene. Gũtirĩ makenia riboti iria andũ aya mamũkĩrĩte, gũtirĩ makenia ũrĩa merĩtwo, gũtirĩ makenia nongoririo marongoreirio, ĩndĩ twenda kũrũgama na igongona rĩmwe na rĩa mũtharaba, twenda kũrũgama na thakame ĩrĩa ĩitĩkire rita rĩmwe na rĩa kũigana, ĩyo yaragia maũndũ mega igũrũ ritũ. Tũkuona ũmũthĩ no ĩraria maũndũ mega igũrũ ritũ mwathani. Gĩkĩ nĩ kĩgongona gĩa kuma ndagĩka-inĩ ĩno, reke mũthamaki tũkĩarie, tũhũthĩre hũthĩre mũthamaki tũnua twitũ. We nĩ waugire tũkĩarie no gatũhe tũnua tũngĩ, we nĩ werire Musa nĩ ũgakorwo na kanua gake, korwo na tũnua twitũ mwathani, reke twarie uge waku baba. Open the door of utterance to us, reke mũrango wa kwaria ũrĩa Paũlũ erire kanitha wa Kolosai atĩ mamũhoere nĩgetha mũrango ũcio mũhingũkĩre. Mwathani, mũrango ũcio wa kwaria ũrotũhingũkĩra nĩgetha tũkwaria, twarie meciria maku, twarie ngoro yaku na ũrĩa wendete andũ mamenye na mataũkwo na maigue. Twagũtia tũkwambararia tondũ wĩ hamwe na ithuĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo hoya ona twacokia ngatho, amen, amen, amen. Amen. Wow, thank you so much mwĩroreri wa Barothi wa Thayo TV harĩa hothe ũranjindũrĩra. Pole, ũmũthĩ gathauti gakwa gatirĩ clear, ndĩna mũnyamũ wĩ haha wa gũikara ngĩnyua tũmaĩ tũhiũ, nyone kahoma karanjemaga na rĩu gakirĩire mũmero, no nĩ gegwĩka ũrĩa. Ĩĩ, o tũgĩthiaga ũguo gegũthiĩ kahingũkĩte o kahora. Rĩu no ndĩkĩrĩ ũkora ndĩna thayũ. Hingũkĩte kĩrĩ kĩoko hingũkĩte. Nĩguo. Amen. Na ndĩkĩrĩ na thayũ niĩ. Mũthĩ nĩ tarĩki 15 mweri wa Februari mwaka wa 2024. Ngatho nyingĩ kũrĩ we ũratwĩrorera ũmũthĩ mũthenya wa Thursday, kwĩ rũcinĩ, mĩaraho, mĩarahũko, hwaĩ-inĩ kana ũtukũ, harĩa hothe ũratwamũkĩra wĩ Kenya na wĩ nja wa bũrũri, tũgacokia ngatho nyingĩ mũno. Thank you nĩ gũtũcagũra, thank you nĩ we subscribe thĩinĩ wa Barothi wa Thayo TV, thank you nĩ we ũgũ-subscribe thaa ici watuona rĩa mbere, na nĩ ũgũ-click hau handĩkĩtwo subscribe. Make sure nĩ wa click hau, ũ like na ũtige ndũmĩrĩri yaku hau, na nĩgetha maũndũ marĩa mothe tũgũkorwo tũgĩcira haha mũthenya wa ũmũthĩ ũkorwo ũrĩ ũmwe wa arĩa megũkorwo makĩrũmĩrĩra, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ngĩhoka nĩ ũgĩkoretwo ho kuma itigana rĩa last week, mũthenya wa Thursday ya last week, twarĩ haha, na rĩu ningĩ nĩ tuoka nĩgetha kĩrĩko kĩrĩa twarĩire gĩa mathaa maya rĩu nĩgetha tũgĩkwĩre nĩ ma it is now official atĩ rĩu tũrĩũkaga kuma thaa 10 nginya thinacara cia hwaĩ-inĩ. Ngakĩhoka nĩ ũgũtwetereire, na akorwo nĩ ũgũtwetereire, oya link ĩyo ikĩria mũndũ ũcio ũngĩ ũrecirĩria ahota gũkorwo atarĩ aware nĩ tũkire, ũmwĩre twĩkuo na no twende kũmenya ona aratwĩrorera e mwena ũrĩkũ. Ndona Lucy wa Rũhiũ e kũrĩa mwena wa Lebanese, kũu nĩ Lebanon. Thank you kũrĩ Beth Maina, thank you. Bramwell Ireri, asante. Tracy Waigwe, Mũrĩtwo Liz Beckham, Ann Wadia, Jacqueline Jirwa, kina Shix Kapianga, kina Janet Ndung'u megũkũ wa Boy wa Cameras, akina Tabitha wa Njirũ, thank you. Hey, rĩu Australia thaa ici nĩ thaa 3 cia ũtukũ. Ĩ nĩguo ndona. Koguo o ũrĩa tũrathiĩ tũkinyĩrĩte arĩa marokĩra, nĩ mo tũrogokia arĩa angĩ. No Ngai no mwĩhokeku. Wacera Chege, thengiũ mũno makĩria. Fresia Njenga, Grace Kariuki, asanteni sana. Kina Susan Muigai, Winnie Waithera, Blessing, nĩ ndakuona. Grace Kariuki, Phyllis Kiarie, thank you. Mũrugito God's Own, asante sana. Thank you Evelyn Wangeshi, Elizabeth Washira, thank you. Na thank you mũno kũrĩ mũndũ gwĩtwo Jane Wahome, Jage Siribe na Elizabeth Washira, asanteni sana. Regina David nĩ waku matongoretie mwena Mugambi Esther Lynn na kina David Kamau na arĩa angĩ othe maratũrũmĩrĩra, kina Sarah Ndung'u, Gladys Batoy kũrĩa Seattle, Washington, tũkwarĩtie nawe mathaa mangĩ. Ma Queen, how are you doing? Sophia Gatuhi, how are you doing? Thank you, highly favored Asante Grace Nyaruiru na arĩa angĩ othe, akina Jenjo na arĩa othe maratwĩrorera mahinda-inĩ maya, tũgacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria. Karibuni sana nĩgetha tũgĩkwĩre kĩrĩa tũgũthagathagĩire mũthenya wa ũmũthĩ. Karibu sana, Reverend. Yes. Ĩĩ. Niĩ ndĩ haha. Yes. Na ndĩ thayũ mũingĩ mũno. Nĩguo. Ah, ona nĩ ngũmakĩte ngwĩra producer nĩ ngũmakĩte. Ĩ. Ĩ, nĩ ga statement ndona harĩa Facebook. Ngwĩciria ũrĩa kwandĩka handĩka atĩ we rĩu hingo ciothe mũndũ arĩa ngima hwainĩ show mũndũ nĩ acũngaga rĩu niĩ ndanjia kũhoya. Nĩguo mwĩkũyũ etĩkĩtie. Tiga ũguo twicikũrwo arĩa angĩ mũgacoka kĩrathi. Kwanja kũngĩabuatirwo nĩ history ĩkoyoka after lunch bas. Wakora nĩ wacũnga na ti kwenda wa ndũramenya toro ũrauma kũ. Ĩ. Rĩu wandirikanie kũndũ kũnene mũno. Na tũtũire twĩtĩkĩtie ũguo nginya ũmũthĩ ũyũ. Ĩ, by the way. Tondũ ũngĩrĩa ngima nĩ expectaga no ũrĩcũnga. Niĩ na maita maingĩ ndĩmĩavoidaga, ta rĩu na hĩndĩ ĩyo ngĩandĩka ũguo rĩ, nĩ handũ ngũrĩa ranji ndamenya ndingĩrĩa ngima, ndikwenda gũcũnga cũinĩ. Niĩ ndĩ mwega mũno, niĩ na ũru wiki ĩkoretwo ĩ njega. Na ndĩretagĩra mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ he ũndũ wahutirie Thursday ngigo wahutia mũno. Ĩ. Hinya wa kĩrĩa tũraria. Ĩ. Oh. Ĩ, hinya wa kiu tũraria, we no ũhote kwĩrathĩra, no ũhote kwĩrathĩra. Ĩ, no ũhote gwĩtangathĩra maũndũ na mahote gũkinyanĩra ona ũtarĩ mũtangathĩre, no wĩtangathĩre. Hinya hinya wa kĩu ũraria. Ĩ, kĩu ũraria. Ĩ. Na no wega mũndũ wothe ona twe tũrakinya wa kwanjĩrĩria mamenye wega mũno atĩ nĩ kũrĩ na hinya wa kĩrĩa mũndũ aragia. Ĩno menderekire study bũthĩ ona Jesu Kristo ndatinda akĩhoera andũ. Ĩ. Ngai. We wonete andũ igana Jesu Kristo hoeire? Mbathĩti aingĩ. Ko. In fact harĩa tũrona rĩ ino ihoya rĩnene, ihoya inene mũno rĩrĩa Jesu aramake nĩ ya gwĩta Lazaro aume mbĩrĩra-inĩ. Rĩu nĩ rĩhiga rĩrĩa rĩa mũndũ wĩna mathĩna na moritũ rĩrĩa inene mũno wahoire, the priestly prayer rĩa John 17, nĩ kũhoera kanitha wake. Rĩu nĩrĩo rĩa inene mũno, no akĩndina mathĩna, akĩndina ngoma ndahoya manene ugaga wĩtĩkio waku nĩ kũndikĩrĩa ndikĩrĩaga tondũ ahoyaga kando oka nĩ kwarĩria thĩna ũcio ũgathira, akandikĩrĩa thĩna ũcio na ũgathira, akawaria ũgathira. Na ũrĩa maandĩko mugĩte atĩa thĩinĩ wa Johana 1 mũhari wa 4, kĩongo kĩa 4, mũhari 17, ũrĩa atariĩ, ũrĩa arĩ nĩguo tũrĩ, ũrĩa arĩ nĩguo tũrĩ. Ti ũrĩa atariĩ, no ũnyite wega mũno, he ũrĩa atariĩ, ti as he was, as he was gũkũ, nĩ as he is. Ũmenye rĩu nĩ dominate ya dominate, so mamlaka marĩa namo rĩ nĩmo twĩ namo. So koguo ũrĩa ngĩaria rĩ nĩguo tũbatiĩ kwaria, ũrĩa ngĩtangatha maũndũ macenjie nĩguo tũbatiĩ gũtangatha, tondũ ũrĩa arĩ thaa ici nĩguo tũrĩ. Power of declaration. Yes. Hinya wa kĩrĩa ũraria. Ndika nĩguo ndauga. Koguo no wĩnine na no wĩrathĩre wega. That's it. Nĩguo ndauga as he is. So we are actually ndikana na ithika nĩ NLT ugĩte atĩrĩrĩ, we are like Jesus. No ugire atĩrĩrĩ, ũrĩa ndatũmirwo rĩ nĩguo ndamũtũma. So ũrĩa atũmirwo nĩguo ndamũtũma, na nĩngũkuonia haha barũthi, tondũ Adamu rĩu dominate na dominate through words. Ĩĩ, rĩu ndakwe hinya wa gũtoria thĩ, atoragia thĩ na kĩ? Na ciugo ciake, tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩkaga. Na ũndũ wa mbere Adamu aheirwo, wĩra wa mbere aheirwo e mũgũnda-inĩ warĩ wa kwaria, atue nyamũ marĩtwa. That was the first assignment, yarĩ ya kwaria ciugo, na kĩrĩa aragia nĩkĩo kĩahingaga. That was the intention of God, that was the mind of God. Kĩrĩa twaria gĩgakinyanĩra. Twĩ haha twarĩrie nyũmba citũ na mĩtũrĩre itũ, na tũkwaria kĩ? Kĩrĩa Ngai arĩtie. Tũkwaria kiugo kĩa Ngai, ũrĩa Ngai arĩtie nĩguo kũrahinga, ti ũrĩa thũ irenda ihi, ti ũrĩa mũcukani arenda, nĩ ũrĩa Ngai arenda. Twarie kiugo gĩake, na nĩkĩo nginya Jesu atoragia Satan na kĩ? Ũrĩa kwandĩkĩtwo. Kiu ũraria, kiu ũraria. Andũ no makwĩrwo ndũngĩhota, no we wĩkaga atĩa? Andũ no makwĩrwo ndũkahika, ĩ we wĩra ugaga atĩa? We ugaga atĩa? Andũ no moige. Ĩni. Andũ ũngĩmagiria kuga. Yeah, ona no mekuga ĩĩ na ndũngĩmakenia, no we rĩ ugaga atĩa kanua gaku rĩ, tondũ kena hinya rĩ? Na nĩ tũkũrikĩra rikĩra haha barũthi nĩgetha andũ mone, tondũ kanua gaku tugaga atĩrĩrĩ, rũrĩmĩ, the Hebrew word for the word tongue is yada, is it pen or nĩ karamu ga kanua. Nĩ kwandĩka kandĩka. Ĩĩ, koguo hĩndĩ ya waria nĩ kwandĩka wandĩkaga. So wandĩkaga kĩ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho? Wandĩkaga kĩ na ciugo nĩ muoyo, wandĩkaga kĩ nĩkĩo waragia. Na nĩ ngũkuonia macinganĩge thĩinĩ wa Isaia 444, maandĩko mugĩte atĩrĩrĩ, atĩ Ngai nĩ ahiũhaga kũhingia ciugo cia ndungata ciake. Koguo hĩndĩ ĩrĩa waria, Ngai ahiũhaga kũhingia kĩu waria. So nĩkĩ kĩu Ngai ekũhiũha kũhingia kĩu ũraria? Ngai rĩrĩa ciana cia Isiraeli atĩrĩrĩ, akĩrĩria Musa thĩinĩ wa Numbers 14 atĩ ũguo mararia rĩ, mere nĩ ngũhingia ũguo mauga, nĩ ndaigua, nĩ ngũhingia ũguo mauga, ndaigua, nĩ ngũhingia ũguo mauga. Ũrauga atĩa we? Igũrũ rĩa nyũmba yaku ũrauga atĩa? Ĩno nĩ Daudi atanahũra Goliath, tũtige twanjĩria tũkũnene. Daudi atanahũra Goliath rĩ, atanahũra Goliath, ĩno me nĩkĩekire? Augire, "We ngũkũraga na nyama yaku ndĩmĩneane kwĩ nyoni cia rĩera-inĩ." Koguo ndamũhũrĩte, no amba gũtangatha ũtoria ona tarĩ aratoria. Auga, "Ngũkũraga ũmũthĩ, ngũkinyangĩrĩria, njoke ngũneane kwĩ nyamũ cia rĩera-inĩ." Noguo nĩguo ĩkire. Hĩndĩ ya mũringire, athire akĩmũkinyangĩrĩria igũrũ rĩake, agĩtinia mũtwe kĩrĩa nĩ nyamũ cia rĩera-inĩ, tondũ atangathĩte ũtoria nginya tarĩ aratoria. Ona mbara ĩho, we ndonaga mbara, onaga ũrĩa gũtoria mbara. Na nĩkũ kwĩ andũ maratwĩrorera marona ũrĩa megũtoria mwaka ũyũ, nĩkũ kwĩ andũ maratwĩrorera marona ũrĩa hiko ciao cikũrũgama, nĩkũ kwĩ andũ maratwĩrorera marona ũrĩa maratathi mao mekuma, nĩkũ kwĩ andũ maratwĩrorera marona ũrĩa ciana ciao igũthoma, nĩkũ kwĩ andũ maratwĩrorera matirathikĩrĩria ũrĩa kũhana. Ta rĩu ndora nĩ thiĩte, nĩ icokete thĩ, we icokete thĩ. Ndora rĩ. Icokete thĩ, icokete thĩ mũno ndora. Ndona andũ a trading mareganete mũno. Ũrũme kwanja rĩu kwanja gũthũkĩte mũno, tondũ nginya tũrĩa rehithĩire eni rĩu nginya ndĩrakĩrigwo ciakwa ndaigĩte handũ kana kũthiĩ ndĩcinyane thaa ici ndĩrakĩgwo mũno. Rĩu rĩ, ona he mũrata wakwa wĩna nyingĩ mũno. Ena ndora 8,000. Ah? Ena ndora 8,000. Ya ena ndora cia akĩneo hĩndĩ ĩyo ciarĩ equivalent to 8 million. Akĩneo. So I can imagine thaa ici, tondũ anetwo ndora cia 8 million na akĩneo ndora yarĩ 122. Ĩĩ, koguo ũyũ ĩrambatĩte ngĩracenjirie. Hi. Arĩko narĩko twamenyete hau tũcenjerie hau. Rĩu harũrũkĩte. Aca mũrĩga no ikwambata. Ĩĩ, nĩ twetagĩre kinya wa 70. He, he. Ũguo maraikara magĩcenjagia. Yes. Koguo tũkĩrĩ haha nĩgetha tũkĩarie maũndũ macio na njĩra ndikũ mũno. Very good. Yes. Wakamũira tũingĩrĩte officially, nĩ wega ngũririkanie we ũgũraga safe box no tũrendia, na thengiũ mũno nĩ gũtũ promote safe box. Nĩ ithandũkũ rĩho rĩigagwo mbeca kũrĩ arĩa mena mbeca, rĩigagwo documents tondũ gũtirĩ mũndũ wagaga icio, rĩigagwo title kũrĩ ũrĩa ũgũrĩte broti, rĩigagwo marriage certificate kũrĩ ũrĩa ũhikanĩtie na ageka kĩhiko kĩrabatara certificate kana kĩna certificate, tondũ ti othe. Ũrĩa ũthiĩte cukuru agathoma na akaheo document, akegwatĩra document icio agaciga hau. Rĩu safe ĩkoragwo ĩkĩgitĩra kĩndũ kĩu kũhĩa, kũra, kurĩrwo ona kana kũrĩo nĩ mbĩa kana interference ya mũndũ o wothe ũngĩkĩhutia. Safe ĩyo ĩna cabi igĩrĩ na ĩna password. Nĩ ũyũ ũkũmĩona atĩa? Na nĩ mĩigana, kwĩna nini, kwĩna medium, kwĩna nene, na thogora nĩ tofauti, na ĩkũrehwo nginya mũrango-inĩ wa gwaku. Ũkũhũra namba ĩno 0798 008 008, 0798 008 008, nĩgetha wĩgwatĩre safe harĩa hothe ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. He mũndũ ũkũhũrĩre kuma kũrĩa Bungoma, ndamwĩra ndingĩtwara Bungoma. Ai. Ĩguo ngwaraiha no nĩ agĩre atĩ ti aramĩonire kũ, ngĩci aramĩonire YouTube. Rĩu Bungoma tũtingĩtwara, kũu nĩ kwaraiha mũno, ona tũkiugaga country wide. Ai, No toko nĩ yakio nĩ kuongerera mbeca cia gũtwarĩrwo. No nĩ ire Wells Fargo kana G4S. Ekwendaga tũmũtwarĩre nginya gwake nyũmba. Ĩĩ. Anyway, rĩu Ngai no mwĩhokeku. Ah, ũndũ ũcio ũngĩ, kũrĩa kwa Express Terrazzo Center, ndeto njega nĩ atĩ rĩu nĩ tũrambire gwĩkĩra cabro. Koguo we ũrendaga terrazzo, of course nĩ ũrenda terrazzo, nĩ ũrenda tiles na nĩ ũrenda cabro. Rĩu twarĩrie nĩ ũndũ wa indo icio ithatũ. Akorwo nĩ ũrenda terrazzo, tũgũkwenderia material na tũkũ-installĩre. Akorwo nĩ ũrenda cabro, tũgũkwenderia material na tũkũ-installĩre. Akorwo nĩ ũkwenda tiles, the same same way. Ĩĩ. Nduka itũ ĩ harĩa Eastern Bypass, area ya Kamakis, wahĩtũka thibitarĩ wa RFH, ũhĩtũke njĩra ya kũingĩra Karugũrũ, hena nduka ũkuona hau mbere nene mũno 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 makĩria, na rĩu hau nĩho tũkĩrĩ nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ twakũhe ũtungata mũkinyanĩru. Na thengiũ kũrĩ arĩa othe matũrĩtie na amwe tũkamekĩrĩra, na inyuothe mũroiga mũratũigua haha. Koguo na thengio kuri tariu he murata witu muno witagwo Penina Benjamin Mpora. Tariu ira turari kumuthimira kuria Gitengera he andu arekirirwo kaburo na kungi ekirirwo terazo. Koguo thank you so much Penina. Hena madamu witagwo I think is it Esther or Esther nake haria Green Spot he murigo turatwarite kuira na yake turamwikiria terazo. May God bless you so much. Ungenda gwikirirwo kiria gwika tu no kono uraka mwako wothe uraka gutiri mwako utabataraga terazo, kaburo na tiles. Gutiri mwako utabataraga. Koguo kiria gwika kuhura 0798 333 000 0798 333 000. Hura na beo kana inbox kana WhatsApp uria ciĩgiĩ tiles, kaburo na kĩndũ gĩgwĩtwo terazo. Sawa sawa, ũndũ ũcio wothe nĩ gũtũmĩrwo mbica ũcagũre na maũndũ macio mothe mangĩ ũgũtwarwo o kahora. Nakuo kũrĩa gwa Cool Palace B&Bs no tũramũkĩra ngani kuma nja wa bũrũri, kuma ikĩro tofauti ona gũkũ Kenya. Koguo angĩkorwo nĩ ũrenda kana nĩ ũroka Kenya, nĩ ũrabatara handũ ũngĩikara thikũ iria ũgũkorwo Nairobi, Cool Palace B&Bs meho nĩ ũndũ waku gũtigĩrĩra atĩ nĩ makũhe ũikaro mwega, mũciĩ ũhana ta ũrĩa ũratigire, itĩ nĩ cita iria ũratigire gwaku, fridge, riko nĩ kũndũ ũngĩruga ũikare thikũ iria ũkwenda, kwĩna CCTV, kwĩna wifi na kwĩna lift ni apartment-inĩ. Koguo ũkũhũra kũrĩa gwa Cool Palace B&Bs Limited tondũ wabici ciao ci harĩa Muthaiga Square first floor wing C, nacio nyũmba ciao kũrĩa megũgũtwara ciĩ kũrĩa mwena wa Kiambu Road, Ruaka na Roysambu. Na no wega gũkũririkania atĩ wona wa mahũrĩra uge waigua haha nĩ ũkũheo discount njega mũno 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 makĩria, kuona mathogora mao nĩ mabacĩrĩre mũno makĩria. Mahũrĩre 0748 999 000 0748 999 000. Not forgetting we arauma nja wa bũrũri marakũgĩra airport for free. Koguo wona wa book, make sure makũgĩra airport for free magĩgũtwara kũrĩa we ũgũthiĩ gũikara thikũ icio ũgũkorwo ũgĩikara. Ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Janet Ndung'u arauga baruthi ti rũiri nĩ rũirũ. Oh, producer nĩ egũthondeka hau. Nyamũ ĩyo ararania hau ngwĩciria nĩ ndĩrerĩtwo ũguo ndinĩkĩriganĩire tũkũrora handũ hau nigetha rectify. Koguo ũguo nĩguo kũhana. Express Terrazzo ĩkũrĩa Ruiru, by the way, iko Ruiru bypass. Rĩu koguo we ũrenda Cool Palace nĩ 0748 999 000. Ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Kũrĩa Konza Thayo Gardens ndigĩtie mburoti igĩrĩ peke yake. Nĩ ũkwenda mburoti Konza na ndũkerira kũndũ kũrĩa kũrakũra na ihenya mũno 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 makĩria, tahũrĩra namba ya 0798 008 008 mburoti igĩrĩ cia mũico piu piu. Niĩ ndĩrakĩigua nginya tha, yani cirathirire o rĩrĩa thaa ici Konza ĩhĩrĩirie itigarĩte igĩrĩ tu peke yake. We ũtanagũra Konza nĩ ũkerira. Na niĩ ndigakorwo ho. Itigarĩte ici nĩ ũkĩigua ngĩkwĩra kĩndũ nĩ ũkerira. Akorwo gwĩ kũndũ kũrandĩvario na ihenya nĩ Konza. Wanyingĩrĩire Ngai agĩũka. Tondũ Konza city yakĩtwo, reke ngwĩre, angĩkorwo maicio igĩrĩ no ũkorwo nĩ ũgũcemania nacio igĩrĩ tu nĩcio itigarĩte. Ũhoro ũcio tugire ũhoro ndũkona kĩndũ tũrakwenderia bei ĩyo rĩngĩ Konza. Bei icio tũrakwendagĩria, forget about it. Thaa ici tũrendia 1.3 million cash, 1.4 deposit ya 200,000, icio ingĩ ũrĩhe na mwaka. Rĩu koguo we wa miss ĩno ici igĩrĩ ciatigara we kwisha ũcio ndarĩkia. Na mũnjĩtĩkagĩrie ndĩhe mbiru ici. Mbiru ici citingĩhota, tũtingĩhota gwĩka programs ici twĩkaga gũtarĩ na mbiru icio. Yes. Ũngĩũka wone behind the scene andũ arĩa makoragwo na gũkũ rĩ, no nĩ mũndũ akiuga barothi bills yanga bills no gũtirĩ TV ĩngĩrani ĩtarĩ bills no ĩhingirwo. Bado no wega mamenya Na rĩu TV icokete online. No wega andũ mamenye kwĩ aruti a wĩra gũkũ. Ndĩ aruti wĩra makinya almost 9. Yes, aruti a wĩra kabisa. Rĩu koguo rĩ, andũ acio marĩhagwo nĩ bills icio. Koguo marathimwo mũgĩthikĩrĩria bills icio na thengio mũno tondũ nĩ mũgũraga. Asanteni sana. Kĩhunjio nĩ kĩraihu, bills no ndagĩka 5 ũkarigwo niĩ Kenya mendaga atĩa. Ndaiguire mũndũ akiuga handũ mũmwĩre ona nĩ nguongerera bills icio cikorwo ci ndagĩka ta 10 ũguo. Ĩni kaĩ mũrenda ningĩ thitima ikora ta ũrĩa ciorire twĩ rĩera-inĩ? Kwanja TV ĩngĩaga bill we icio ĩtangĩkĩrani korecia nĩkĩo ũrona nyingĩ ikĩhingwo, ti kwenda nĩkĩo irahingwo, nĩkĩo andũ marabutwo. Na no wega andũ mamenye ũguo. Hau mũkururĩre Hau mũno. no wega mamũkururĩre. Ona kanitha ndũranaga ũtarĩ mbeca. Yes. Mwage kũruta offering na taithi kanitha ndũngĩrani, speaker yahĩ kũgũrwo naki. My bishop wathekia akĩhũra thimũ anjĩra atĩrĩrĩ, he mũcemanio tũrabanga. Na mũcemanio ũcio nĩngagũkua. Tũgũkorwo mũcemanio ũcio. Anjĩra atĩrĩrĩ, injiri ĩno nĩ ya burĩ. No means cia kũmĩkinyia ti burĩ. Cokera hau. Atĩ? Injiri ĩno rĩ, nĩ ndĩhĩre thogora nĩ ya burĩ, no means cia gũkinyĩria andũ ti burĩ. Ta rĩu tũgĩthiĩ crusade rĩ. What was the budget of the crusade? 1.3. Aya. Na injiri ĩno nĩ ya burĩ. No tũtikũmĩkinyia burĩ. No kũmĩkinyia kũrĩ andũ. It's expensive. Ona haha no injiri. That's the thing. Inyuĩ ũthigĩte kũme ta rĩu mũkenaga mũno tũkĩmũrehera Rema Feast free. Inyuĩ mũkĩmĩrorera mũtimenyaga maũndũ maya makoragwo mekĩtwo behind the scene. A lot of expensive packaging ya gũtigĩrĩra nyamũ nĩ yatuĩka delivered. Rĩu ũguo mũrekage matũkarĩha bill. Sawa, tũiguithania? Thank you, reke tũhunjie. So thank you so much my queen akina Goshen family. Rĩmwe mũgakiuga maũndũ macio magĩtuĩke ũguo marauga. Nĩgetha ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Yes. Rĩu nĩ hinya wa kwĩrathĩra. Yes, hinya wa kwĩrathĩra. Na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kĩrĩa ũraria. Nĩguo. He mũtumia ũrarutire testimony Sunday, Sunday thiire kanitha na hunjagia maragwa. Na he mũtumia ũrutire testimony Sunday, ngĩrora life ya Sunday. Mũtumia ũmĩte Germany. Na mũthuri wake ndetĩkĩtie ciama na ndetĩkĩtie maũndũ ma Ngai. Na akoretwo na cancer ya mũmero. No ahũrire thimũ agĩtĩkia tondũ ndanyua nginya maĩ, tondũ mũmero ndũngĩharũkia nginya maĩ. Tiga irio, maĩ ndũngĩharũkia. Ĩno menya agĩtĩkia ngĩmwona gatindio kĩmaka. Reke tũtĩkĩrio Ngai ĩkaga. Ĩno menya after mahoya ruta testimony Sunday atĩ rĩu nginya nĩ ararĩa. Rĩu nginya nĩ ararĩa, nginya ake aranjia kumbũra atĩ na kwĩ Ngai nanga mahoya nĩ ma bata we mwenyewe eme cico cinatũrora tondũ ira twarĩ kũ dedicate kĩwanja gĩake na gũkũ Utawala twathiĩ kũu tũkĩhoera iwanja na kũu twaci dedicate. Koguo rĩ, nĩ tondũ kĩrĩa waria kĩ hinya mũno. Ũngĩrwo nĩ ndagĩtarĩ, tondũ he andũ marokĩte mũthenya wa ira, mũthuri ũmwe ũrakenire tondũ ndagĩtarĩ amũria atĩrĩrĩ, ũra survive atĩa? Tondũ no arigwo. No me nĩkĩ? Tondũ ũrĩa aronire athimwo arĩ nĩ ihenya mũno athiĩ akome. Medically ndagĩtarĩ ndangĩhota kũ understand. Amũrie ndũbatiĩ gũkorwo ũgĩthiĩ, ũbatiĩ gũkorwo ũgwĩte na gũkũ barabara, no ararigwo atĩ ũrĩa arathiĩ. Amũrie tiga ũguo ndoka nginya na ngari. Amũrie atĩ amwe ndĩracoka onayo. Ngwĩrwo that's very risky. Tiga ũguo arathecwo cina gũkũ, arokire kanitha-inĩ ira gũkũ ekĩrĩtwo cindano icio gũkũ. Amerika Kenya methire arathiĩ kanitha-inĩ, ago kanitha-inĩ tũrathiĩ kũ declare ũrĩa Ngai arenda, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta ũrĩa watangatha. Kĩrĩa gĩothe tũbataraga barũthi Ngai nĩ atũnete. Ithuĩ nĩ tũbatiĩ kũruta thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho kĩ manifest thĩinĩ wa thĩ ya kĩmwĩrĩ. Haya, take tũthiĩ thĩinĩ wa Joshua, hinya wa kwĩrathĩra mũndũ marĩa ũratangatha nĩ mahinya mũno. Joshua 10, Joshua 10, Joshua 10. Joshua 10. Yes, mũhari wa 12. Joshua 10 mũhari wa 12. Joshua 10 mũhari wa 12. Joshua 10 verse 12. Rĩga atĩrĩrĩ. Nĩ ũkũririkana, nĩ ũkũririkana hau rũgũ nĩho twathomaga hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Oh. Okay. Yes. Mũthenya ũrĩa Jehova aneanire Aamori kũrĩ Aisiraeli, Joshua akĩarĩria Jehova. Joshua akĩarĩria Jehova. Andũ a Isiraeli makĩiguaga. Andũ a Isiraeli makĩiguaga. Akĩmwĩra atĩrĩrĩ. Akĩmwĩra atĩrĩrĩ. We riũa-rĩ. We riũa-rĩ. Rũgama o ũguo wĩhande igũrũ rĩa Gibeoni. Nũ ũraria? Ũyũ nĩ Joshua. Ararĩria kĩ? Riũa. Ararĩra atĩa? Macokera rĩngĩ nĩgetha manyite. Mũthenya ũrĩa Jehova aneanire Aamori kũrĩ Aisiraeli rĩ. So nyite wega mũno, koguo thũ nĩ ikũneanĩtwo moko-inĩ mao ma Joshua, no Joshua ena pati yake. O ta ũrĩa nĩ tũnetwo ũhotani, no hena pati itũ. Koguo maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, Aamori kana thũ ici nĩ cianeanĩtwo moko ma Joshua. O ta ũrĩa nĩ tondũ igongona rĩa Jesu Kristo mũtharaba-inĩ rĩ, thũ ciothe nĩ ndorie, principalities and powers, but hena pati yaku. Ndũngiuga tondũ nĩ ndorie ndũkũhoya, ndũngiuga tondũ nĩ horie ndũkwaria, aca. Aneana moko-inĩ, arabu Joshua eka atĩa? Joshua akĩarĩria Jehova. Joshua akĩarĩria Jehova. Andũ a Isiraeli makĩiguaga akĩmwĩra atĩrĩ. Akĩarĩria Jehova, andũ a Isiraeli makiuga akĩmwĩra atĩrĩrĩ. We riũa-rĩ. We riũa-rĩ. Rũgama o ũguo wĩhande igũrũ rĩa Gibeoni. Rũgama o ro ũguo wĩhande igũrũ rĩa Gibeoni. O nawe mweri-rĩ. O nawe mweri-rĩ. Rũgama o ro ũguo wĩhande igũrũ rĩa gĩtuamba kĩa Aijaloni. Twambe tũrũgame hau hanini. Koguo kũrĩ na kĩ? Riũa na kũrĩ na mweri. Koguo nĩkĩ gwekaga? Nĩ gũtuka gwatukaga. Koguo riũa nĩ gũthũa rĩathũaga biũ. Gwĩtagwo gũthũa. Nĩ gũthũa. Na arabu rĩ, naguo mweri nĩ kumĩra umĩraga. Koguo no nake, so koguo cioka ci cierĩ, Joshua arĩria riũa, arĩra rĩrũgame na mweri ũrũgame. Na distant ĩno ariũ na mweri rĩ, kuma hau Gibeoni na Ijio harĩa ĩrĩ rĩ, nĩ kĩndũ mairo kĩndũ 10, 7 to 10. Koguo nĩ kilomita 16 ũguo. Koguo nĩ distant nene mũno. Koguo riũa kĩrĩra rĩrũgame. Tiga rĩtige gũthiĩ na mbere gũthũa, mweri naguo ũrũgame hau. Koguo in short ugaga atĩrĩrĩ, ndume ĩrĩa yaingĩraga rĩ, reke ndĩkaingĩre, auga reke ũikare ũtheri, reke tuonane nĩgetha tũthiĩ na mbere. Arabu maandĩko makauga atĩa? Rĩega. Nĩ ũndũ ũcio riũa rĩkĩrũgama oro ũguo. No arĩarĩria Joshua. Nĩ Ngai kana nĩ Joshua? Erwo nĩ Ngai arerĩria kana weciria kũrĩa arĩria? Weciria. That's the thing. Koguo ona mbara ĩno nĩnehire na thũ ici matirĩ maratoria na nĩ gũgũtuka na gũtuka mahota kũhithĩrwo nĩ thũ handũ mategũciona. Akĩona ũrĩa megwĩka rĩ, no arĩirie riũa nĩgetha marũe mbara ĩno kwĩna ũtheri na ndenerwo nĩ Ngai arerie, no weciria kũrĩa arĩria. Bũrũthi angĩkorwo Joshua nĩ aragĩria riũa rĩ, nĩkĩ ũtangĩarĩria? That's the thing. Aiko riũa nĩ rĩrarĩrio rĩkaigua, gũtirĩ kĩndũ ũtangĩrĩrio na kĩigue. No arĩrie cancer na igue, no arĩrie diabetes na igue, no arĩrie mĩrimũ yothe na igue. Nĩkĩ? Nĩ tondũ ithuĩ twĩna hinya wa kwaria na nĩ andũ manyita mathome hau tuone. Ah, nĩ hega. Nĩ ũndũ ũcio riũa rĩkĩrũgama oro ũguo. Nĩ ũndũ ũcio riũa rĩkĩrũgama oro ũguo. Naguo mweri ũkĩrũgama. Naguo mweri, koguo riũa rĩarĩrio rĩkũrũgama na mweri ũkĩrũgama. Ehe. O nginya rĩrĩa rũrĩrĩ rũu rwerĩhĩirie harĩ thũ ciao. O kinya thiĩ na mbere hau barũthi. O ta ũrĩa kwandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa Jasharu. O ta ũrĩa kwandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa Jasharu. Riũa rĩarũgamire o kũu matu-inĩ gatagatĩ. Ehe. Na rĩkĩamba gũtiga gũthũa handũ ha mũthenya mũgima. Ta cokera rĩngĩ hau barũthi. Cokera rĩngĩ hau hanini ũguo. Nĩ ũndũ ũcio riũa rĩkĩrũgama oro ũguo, naguo mweri ũkĩrũgama, o nginya rĩrĩa rũrĩrĩ rũu rwerĩhĩirie harĩ thũ ciao. Koguo nĩ rĩathĩka rĩtinathĩka? Nĩ rĩathĩka. Mweri nĩ wathĩka? Riũa nĩ rĩathĩka? Koguo nduma nĩ yathiĩ? Tondũ riũa na mweri yaikara rĩ, nduma ĩkuo ona ndĩgũkĩte. Ĩgũthiaga gũka yacokithio. Cokera rĩngĩ hau. Ĩgũthiaga gũka yacokithio. Koguo he maũndũ mangĩtuĩka megũkaga no tũmacokithie. He kĩũndũ gĩgũkaga no tũgĩcokithie. He gĩthĩna gĩgũkaga. Wahũthĩra statement njega mũno. Koguo ndĩkũingĩrĩte. Nĩ gũka gũkaga nduma. No Joshua rũgama atarĩtwo nĩ Ngai weciria auga arĩrie riũa na arĩrie mweri na mweri wauga waigua ũrĩa Joshua aria nayo nduma rĩ yaga gũka tondũ ndĩnona kanya. Koguo mweri warũgama, riũa rĩarũgama, nduma yamba gũcoka. Ĩtondũ ĩgũgĩikara kũ? Ona ndĩngĩtĩkĩrio nĩ ũtheri. Ndĩngĩtĩkĩrio nĩ ũtheri. Na Bũrũthi, this is deeper than that. Koguo kĩrĩa ekaga rĩ, acenjagia season. Tondũ kĩrĩa gĩkontrolaga season rĩ, nĩ riũa na mweri. Koguo hĩndĩ arũgamia riũa na mweri rĩ, acenjie season. Meaning no arie ũcenjie season yaku. Ũrĩa nĩ season ya kĩeha ũke season ya gĩkeno, ũrĩa nĩ season ya mathirĩ ũcenjie ũthiĩ season ĩngĩ. Ti ũndũ ndanahoya mahoya manene nĩ riũa rĩri. In fact address riũa ta thoma nĩgetha maigue nĩkĩ address. Nĩ ũndũ ũcio riũa rĩkĩrũgama oro ũguo. Riũa rĩgĩka atĩa? Rĩkĩrũgama oro Na ũguo. na riũa nĩ rĩrarũgamio rĩ, nĩkĩ gĩtangĩrũgamio? Nĩ thĩna ũrĩkũ ũtangĩrũgamio? Nĩ moritũ marĩkũ matangĩrũgamio? Nĩ morirũ marĩkũ matangĩrũgamio? Gũtirĩ ũndũ ũtangĩrũgamio. Aino andũ makonje kũnjĩra twĩna hinya ta ũcio, no Ngai wĩna hinya ta ũcio. Rũgama o ũguo horera, tiga gũteng'era. Nĩ tũkuonio nĩ maandĩko, reke matũcokerie. Tũgũthoma kĩrĩkanĩro kĩerũ na gĩkũrũ. Tondũ nginya andũ arĩa kĩrĩkanĩro kĩerũ, nĩgetha mataũkĩrwo. Arabu Nĩ ũndũ ũcio riũa rĩkĩrũgama oro ũguo. Nĩ ũndũ ũcio riũa rĩkĩrũgama oro ũguo. Naguo mweri ũkĩrũgama. Naguo mweri ũkĩrũgama. O nginya rĩrĩa rũrĩrĩ rũu rwerĩhĩirie harĩ thũ ciao. O ta ũrĩa kwandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa Jasharu. Koguo ibuku rĩa Jasharu, by the way, ibuku rĩa Jasharu. Ndĩgũtũmĩra wone. Aya. Riũa rĩarũgamire o kũu matu-inĩ gatagatĩ. Atĩ riũa rĩarũgamire kũ? Kũu matu-inĩ Nĩ ta andũ aũ? Joshua. No waria. Joshua. Erwo arie. Aca. Kana erĩra. Arĩarĩria. Na rĩigua. Okay. Harĩ hega. Kũu matu-inĩ gatagatĩ na rĩkĩamba gũtiga gũthũa handũ ha mũthenya mũgima. Rĩgĩtiga gũthũa handũ ha mũthenya mũgima. Koguo mũthenya ĩgĩkorwo nĩ ĩrĩ thĩinĩ wa ũmwe. Koguo nĩ mũthenya ũmwe no nĩ ĩrĩ. Rĩu nĩgetha arĩkie acoke arĩre. Rĩu ndĩciragia atĩrĩrĩ, tondũ riũa rĩu rĩti affectire hau tu. Of course, rĩgĩkia karenda ng'ima. Tiga karenda guothe. Nginya andũ marigagwo atĩrĩrĩ, tondũ nĩtũtuĩte nĩ tu nĩ gũkũ tuĩ twarĩrũgamĩria haha gũkũ Sociani studio-inĩ. Korwo nĩ andũ a rũraya rĩ, he ũndũ mamuvithagia mathaa kĩa hinya. One. Rĩu gũkũ nĩ tũcokire ithaa rĩmwe thutha. Hũra gĩthima kuga tũcokire thutha. Mũndũ ũkaigua atĩrĩrĩ, Ndũĩ nĩ ndanyitire ũrĩa moigaga. Ithuĩ tũgĩthiĩ Vietnam, nĩ Malaysia kana nĩ Vietnam? Yes. Ndanotithire wega tũkiuma Vietnam. Ĩĩ. Tũgĩũka Doha. He kũndũ twatigire kũrĩ ũtheri, tũgĩkora tũgĩkora nduma. Ha? Moima ũtheri-inĩ moingĩra nduma-inĩ mwĩ rĩera-inĩ. Ehe. Ĩĩ. No ti riũa rĩarũgamĩtio. Aca. Ndikana imagine andũ matigire rĩgĩthũa. Ĩĩ. Ĩĩ, andũ arĩa marutaga wĩra kũndũ kũngĩ ĩri ingĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, matigire rĩgĩthũa. No magĩbora makĩnorerio kũrĩa. Kwanja rĩu ngwĩci ũndũ warĩ wa kwĩrorerwo. Tondũ marigwo atĩrĩrĩ riũa na mweri rĩ ciikarie cirĩ o harĩa. Rĩtirĩ rĩrathiĩ. Na mweri rĩ ũrĩ o harĩa ciikarĩte harĩa. Nĩ ũndũ wonagwo nĩ andũ othe. Ti ũndũ wonekire nĩ andũ aya tu. Ah, arabu ũrĩa ndikĩrĩire rĩ wa affectire andũ othe. Meaning bũrũri no warie ũndũ wa affect nginya kwanyu. Ĩĩ, ũtũme andũ mateithĩke nĩ kiugo kĩrĩa warĩtie. Ĩĩ, haya ta thoma hau haugĩte atĩa? Gũtirĩ kwagĩa mũthenya ũngĩ ta ũcio mbere. Gũtirĩ kwagĩa mũthenya ũngĩ ta ũcio mbere. Kana mbere ĩyo kana thutha ũcio. Ehe. Mũthenya ũrĩa Jehova acokirie mahoya ta macio. Atĩ? Haya, atĩ gũtirĩ kwagĩa mũthenya ũngĩ ta ũcio mbere Gũtirĩ ĩyo. kwagĩa mũthenya ũngĩ ta ũcio mbere Kana ĩyo. thutha ũcio. Kana thutha ũcio. Mũthenya ũrĩa Jehova acokirie mahoya ta macio. Mũthenya ũrĩa Jehova acokirie mahoya ta macio. Ĩĩ. Na ndĩrenda ũnyue mahoya macio. Meaning ona kũndikĩra no mahoya. Tondũ Gĩtũ nĩmetwo mahoya. Ĩni, metwo mahoya no nĩ kwarĩria rĩria. Koguo no form ya mahoya. In fact rĩ Elijah rĩ no meugire atĩ gũtikura na ũndũ wa kiugo gĩakwa. Gũtikura na ũndũ wa kiugo gĩakwa. Ta reke ngũmakie bara ũtanathiĩ na mbere. Ta tũthiĩ thĩinĩ wa Genesis 1. Genesis chapter number 1. Genesis chapter number 1. Genesis chapter number 1. Verse ya kerĩ. Verse ya kerĩ. Verse 2. Ĩĩ. Hĩndĩ ĩyo thĩ ndĩarĩ ũrĩa yatariĩ. Hĩndĩ ĩyo thĩ ndĩarĩ ũrĩa yatariĩ. Na ndĩarĩ na kĩndũ. Na ndĩarĩ na kĩndũ. Nayo nduma yarĩ igũrũ rĩa kũrĩa kũriku. Ĩ yarĩ igũrũ rĩa kũrĩa kũriku ehe. Nake Roho wa Ngai aarerete igũrũ rĩa maĩ. Ha, rũgama. Cokera rĩngĩ verse ĩyo. Nĩ ndĩrenda andũ manyite wega mũno. Kwahanaga atĩa gũkũ thĩ? Ehe. Hĩndĩ ĩyo thĩ ndĩarĩ ũrĩa yatariĩ. Hĩndĩ ĩyo thĩ rĩ ndĩarĩ kĩ ũrĩa yatariĩ. Na ndĩarĩ na kĩndũ. Na ndĩarĩ na kĩndũ. Nayo nduma yarĩ igũrũ kũrĩa kũriku. Koguo nduma yarĩ koguo kũiyũrĩte gũtiarĩ kĩndũ gũkũ kũiyũrĩte nduma biũ kabisa ehe. Nake Roho wa Ngai arerete igũrũ rĩa maĩ. So koguo kwĩna nduma kwĩna maĩ no Roho Mũtheru wa Ngai ekũ. Haya kĩũria ka Roho wa Ngai arĩ kũu na ndarutaga wĩra. Nĩ gwacenjagia Roho wa Ngai ekuo. Ĩ tondũ Roho kwĩna nduma na kwĩna maĩ na Roho wa Ngai arĩ kũndũ kũu no nĩ gwacenjagia. Aca. Kenjokere rĩngĩ. Gũtiarĩ ũrĩa gwatariĩ. Kwĩna nduma kwĩna maĩ na Roho wa Ngai arĩ igũrũ kũndũ kũu no gũtiacenjagia. Ĩĩ. Nĩkĩ? Verse ĩyo ĩngĩ. Ĩrauga atĩa? Nake Ngai agĩathana. Nake Ngai agĩathana. Akiuga atĩrĩrĩ. Akiuga atĩrĩrĩ. Nĩ kũgĩe ũtheri. Kũgĩe ũtheri. Na gũkĩgĩa ũtheri. Ha, rũgama. Koguo Roho wa Ngai arĩ gũkũ maĩ-inĩ na kũrĩa nduma-inĩ. No tondũ gũtiarĩtie kiugo. Koguo kĩrĩa kĩarehire creation rĩ, nĩ Roho ũrĩa warĩ kũndũ kũrĩa plus the word. Kiugo kĩario rĩ, ndũkariganĩrwo tugire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ haha atĩrĩrĩ, atĩ naruo nakĩo kiugo kĩa Ngai rĩ, nĩruo rũhiũ rwa Roho. Ĩĩ, koguo kĩrĩa gĩteithagia Roho wa Ngai kũruta wĩra rĩ, nĩ kiugo. Koguo hĩndĩ ĩrĩa waria kiugo rĩ, Roho oyaga kiugo kĩu akaruta wĩra. Na nĩkĩo na kiugo kĩrĩa kĩandĩkĩtwo harĩa rũhiũ rwa Roho rĩ, it is a rhema, it is a spoken. Na nĩkĩo nginya Jesu rĩ, ndangĩatoririo na maandĩko marĩa mandĩke, no nginya angĩaririe. Ndacokeria wa Shera Chegerega. Then we don't need Jesus Christ since we have power to speak things into existence. Mwĩrĩ ikare hau. Ikara hau. Nĩ tene mũno. Nĩ ndona kĩũria kĩu. Nĩ ndona argument yake. Ikara hau Wacera. Githĩ ndokire? Ikara okire kũrutwo. Ikara hau ũrutwo. Tondũ to concentrate ũrĩa ũreka atĩrĩ, tũkũra bro. Wacera ikara hau ũguo ũrutwo. Ũkirĩte o ũguo. Twarĩkia meni ũrie ciũria. By then, it is too early kũria. Ona ũtakĩrutanĩte. Kĩrĩa gĩatũma njigue ũhoro ũyũ rĩ, in fact no ngenda gũcoka no wende gũcokeria Wacera direct rĩ. Rĩu mũcokerie direct. Ngai akĩenda kũruta wĩra rĩ, arutaga wĩra thĩinĩ waku akũhũthĩrĩte. That's the thing arutaga akũhũthĩrĩte. Eh. For example rĩ, he verse ĩrĩa thomire thĩinĩ wa Johana wa mbere 4:19, maandĩko mwena ndakwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ngũmenyaga andũ acio, andũ acio nĩ mokaga gũtũthikĩrĩria arĩa metĩkĩtie nĩ ĩyo nĩ ngurubu ya Grace. Ĩĩ, nĩ ndĩmĩũĩ na niĩ ndathomire Grace mĩaka igana? Gagethatũ. Grace theri. The gospel. Ĩyo actually nĩ thomete theology mũno. Ĩĩ. Ah, na no nyende wacera join Zoom class itũ. Ĩĩ, Zoom class itũ kũu nĩkuo tũkoragwo na twanjie maũndũ maya mothe, tondũ ndũngĩ ũngĩmenya dimension ĩmwe ya Kristo ũgũtũra nayo, ũgũtũra ũmwenyete dimension ĩno, ũrĩgiĩkaga na dimension ĩmwe, tondũ wĩ dimension ĩmwe ya Kristo. There are so many dimensions. Kuna dimensions ya truths about Jesus ũbatiĩ kũmenya. Hakoguo maandĩko maugĩte ithuĩ tũhana ũ? In fact, matiuge tũhana Kristo, maandĩko maugĩte twĩ Kristo gũkũ thĩ. Ĩĩ, twĩ Kristo gũkũ thĩ. Ĩĩ. Haya, na rĩu rĩ, kĩrĩa kĩothe waragia rĩ, gĩkoragwo na hinya, na nĩkĩo ndĩrenda gũtarĩria haha ũguo, na nĩkĩo ndamwĩra ikare hau, nĩho ndĩranjĩrĩria haha ũguo. Koguo Ngai aririe kũgĩa ũtheri, roho arĩ kuo, no creation nĩ place gũtarĩtie kiugo. Koguo wabocirwo Ngai arie, creation nĩ take place. Onokorwo roho arĩ kuo rĩ, abataraga nĩyo kiugo, roho mũtheru wa Ngai plus one, creation nĩ take place. Koguo wĩna roho wa Ngai, no nĩ gũbataraga kwaria, nĩ gũbataraga kwaria kiugo kĩrĩa wakĩaria rĩ. Haya, tũthiĩ na mbere, tũthiĩ wacirikara hau thĩinĩ wa Genesis 1. Genesis 1. Gũtarĩria hau, ehe, verse number 26. Genesis 1. Verse Verse number number 26. Ah. Genesis 1 verse number 26 ĩroiga atĩrĩrĩ, ningĩ Ngai agĩathana akiuga atĩrĩrĩ, nĩ tũmbei andũ na mũhianĩre witũ, mahanane na ithuĩ, nao maathage thamaki cia iria, cia iria na nyoni cia rĩera-inĩ, na mahiũ ma thĩ yothe, na maathage ciũmbe ciothe iria ithiagĩra thĩ. Cokera rĩngĩ hau, cokera rĩngĩ hau, cokera rĩngĩ hau. Ningĩ Ngai agĩathana akiuga atĩrĩrĩ, Ningĩ Ngai agĩathana nĩ akiuga tũmbei atĩrĩrĩ, andũ a mũhianĩre witũ, nĩ tũmbei andũ a kĩ? A mũhianĩre witũ, A mũhianĩre witũ, mahanane na ithuĩ. Atĩ? Mahanane na ithuĩ. Atĩ? Mahanane na ithuĩ. Macokera rĩngĩ. Mahanane na ithuĩ. Koguo mombagwo a mahanaine na kĩ? Na arĩa mombanaga. Ĩĩ, Ngai, ehe. Alafu? Haya, mahanane na ithuĩ, nao maathage thamaki cia iria na nyoni cia rĩera-inĩ. Atĩ? Nao maathage thamaki cia iria na nyoni cia rĩera-inĩ. Megũciatha atĩa? Mombo mena image na likeness. Ĩĩ, hena image na likeness. Ĩĩ, mahana image na likeness, eh. Ah, reke hutio nĩ tondũ wa movement ĩno ĩngĩ ya arĩa mahe andũ matetĩkĩtie spirit, body, soul na spirit. Metĩkĩtie body na soul. Mwathani arogocwo. No rĩu rĩ, Ngai nĩ kĩ? Ngai nĩ roho. Ĩĩ, kũgĩkorwo haha Ngai aromba andũ mahana tao rĩ, Ngai nĩ kĩ? Nĩ roho. Koguo mombĩtwo kĩ? Nĩ maroho. Macokere rĩngĩ nĩgetha tũthiĩ, ndĩrenda kũmuonia wega, tũthiĩ haha. Haha nĩ hega. Ehe. Ningĩ Ngai agĩathana akiuga atĩrĩrĩ, Ningĩ Ngai agĩathana akiuga atĩrĩrĩ, nĩ tũmbei andũ na mũhianĩre witũ. Nĩ tũmbei andũ na mũhianĩre witũ. Thiĩ kahora hau. Mũhianĩre wao nĩ kĩ? Nĩ roho. Ĩĩ, koguo Ngai ambaga maroho, tondũ we nĩ roho, na aromba andũ mahana tao maroho, koguo ambaga maroho. Ehe. Mahanane na ithuĩ. Mahanane na ithuĩ. Nao maathage thamaki cia iria na nyoni cia rĩera-inĩ. Koguo merwo mathage kĩ? O ta ũrĩa Ngai athaga, athaga na kĩ? Hau nĩho. Ehe. Mahanane na ithuĩ na maathage thamaki cia iria na nyoni cia rĩera-inĩ, na mahiũ ma thĩ yothe, na mahiũ ma thĩ na yothe, maathage ciũmbe ciothe iria ithiagĩra thĩ. Ĩĩ, mũhari wa 27. Ũkauga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũcio Ngai akĩũmba mũndũ na mũhianĩre wake we mwene, Mũhianĩre wake we mwene, akĩmũmba na mũhianĩre wa Ngai, na kũmũmba na mũhianĩre wa Ngai, akĩmomba marĩ mũndũ mũrũme na mũndũ wa nja. Mũndũ mũrũme na mũndũ wa kĩ? Wa nja. Wa nja. Haya, verse 28 is the key. Ngai akĩmarathima akĩmera atĩrĩrĩ, Ngai akĩmarathima akĩmera atĩrĩrĩ, ciaranai mũingĩhe, ciaranai mũingĩhe, mũiyũrie thĩ na mũmĩtorie, mũiyũrie thĩ na mũmĩtorie, athagai thamaki cia iria na nyoni cia rĩera-inĩ, athagai thamaki cia iria-inĩ. So amahe hinya wa gwatha, dominate, subdue. Mathaga na kĩ? Koguo tacokera hau, merwo mathage kĩ? Thoma ciĩ rĩngĩ nĩgetha manyite nĩgetha tũngĩre harĩa ndĩrenda. Ngai akĩrathima akĩmera atĩrĩrĩ, Akĩmera atĩrĩrĩ, ciaranai mũingĩhe, ciaranai mũingĩhe, mũiyũre thĩ na mũmĩtoorie, mũiyũre na mũmĩtoorie, athagai thamaki cia iria na nyoni cia rĩera-inĩ, na mwathage ciũmbe ciothe irĩ muoyo iria ithiagĩra thĩ. Koguo nĩ a maheo hinya wa gwatha nĩ Adamu athe nyamũ ciothe. Ĩĩ, haya tareke Genesis 2 verse 19. Ĩĩ, Genesis 2 mũhari wa 19, tũthiĩ na mbere hau. Genesis 2 verse 19. Ehe. Woo! Maheo hinya wa gwatha, na that was the agenda of God, na Ngai ndarĩ acenjia, he changes not. Ko ĩkwenda kũheana hinya rĩ, noguo ke tuone merwo mathage nyamũ cia thĩ ki mambia gũciatha na ki verse 19. Na rĩrĩ, Na rĩrĩ, Jehova Ngai nĩ ombĩte nyamũ ciothe cia gĩthaka na nyoni cia rĩera-inĩ kuuma tĩri-inĩ, agĩcirehe kũrĩ mũndũ ũcio one marĩtwa marĩa egũcitua. Akĩrehera mũndũ one marĩtwa ki, so tondũ nũ ũraciatha, ũhinya wa gwatha waneo Adamu. Koguo nũ ũracitua marĩtwa? Nĩ Adamu. Tondũ we ũraciatha rĩ, nũ ũbatiĩ gũcihe marĩtwa. Ĩĩ, haya, arabu? Na ũrĩa mũndũ ũcio atuire kĩũmbe o gĩothe kĩ muoyo, rĩu rĩgĩtuĩka rĩtwa rĩake. Koguo raundi ya mbere Adamu kwaria thĩinĩ wa Bibilia rĩ, nĩkĩ ekaga? Kũhe nyamũ marĩtwa. Kwa marĩtwa. Ha, no amwĩra marĩtwa ndarĩwo nĩ Ngai, Ngai ndamwĩra ĩtĩo ng'ombe. Ĩhĩ, no ma in fact ko ng'ombe ĩtirwo mbũri nĩ Adamu, tũngĩmĩta mbũri. No ahetwo hinya wa gwĩka ũguo. So koguo hinya ũrĩa anetwo rĩ, ũronekanaga na kĩ? Na kwaria. Reke njokere rĩngĩ. Hinya ũrĩa ahetwo harĩa Genesis 1, Genesis chapter number 2 rĩ, ũronekana kĩ? Na kwaria, tondũ eta nyamũ marĩtwa. Tondũ mũndũ wothe na authority rĩ, atawaraga na kĩ? Na ciugo. That's the thing. Reke njokere rĩngĩ. Hingo ciothe Ngai ekũhe authority, ũmũthĩ rĩ, president witũ rĩ, ĩtũ na president witũ wĩ haha, angĩkorwo nĩ arahota gũthamaka, aneo hinya, aneo hori ũrĩa rĩ, nĩwe ũthiaga ground-inĩ? Aca, no kwaria aragia. Ĩĩ. Akauga atĩ na barabara ĩyo nĩ ĩthondekwo, tondũ mũndũ wĩna wathani tu ũthiaga ground, no kwaria aragia. Uga na mũtumia ũrĩa ũrathĩnĩka, nĩaroneka nĩarathĩnĩka, nĩ akĩrwo. Tiga ũguo. Ah, ũcio kwendaga kũnyona, tiganai nake, reke yuke angeithie. Ĩĩ. Ndaneka ũndũ no kwaria, tondũ mũndũ wothe ũhetwo wathani no kwaria aragia. Barũthi, nĩ tũhetwo wathani. Jesu agĩthiĩ augire hinya wothe na wathani ndamũnengera. Mũndũ wĩna wathani nĩ kwaria aragia. Ĩĩ. Ti kũng'ang'ana, nĩ kwaria aragia. Na tondũ Jesu arĩ na wathani rĩ, nĩ kwaria aragia, na nĩkĩo ndambicanaga na ngoma, aragĩria ngoma, thiĩi, igathiĩ, aragĩria mĩrimũ, thiĩi, ĩgathiĩ. Nĩkĩ? Nĩ tondũ ena wathani. Mũndũ wĩna wathani ena hinya, na hinya rĩ, nĩkĩ ekaga? Koherethu 8. Koherethu 8. Yes. Woo! Bathi tutie tũranjĩrĩria hurũkaio hau, nĩ tene mũno. Koherethu 8. Ĩĩ, ndũthome hau, ndwanjĩrĩrie mũhari wa 2, thoma mũhari wa 2 nĩgetha Verse majibu. 2. Ĩĩ. Nguga atĩrĩrĩ, athĩkagĩra rĩathani rĩa mwathani, rĩa mũthamaki, nĩ ũndũ nĩ wehĩtire ũrĩ mbere ya Ngai. Rũgama mũhari wa 4, rũgama mũhari wa 4. Na tondũ uge wa mũthamaki ũrĩ hinya-rĩ, atĩ na tondũ uge wa mũthamaki ũrĩ hinya-rĩ, no ũngĩhota kũmũũria kĩũria atĩrĩrĩ, nĩ atĩa ũreka? No wega barũthi, no njĩtĩkĩrie tu ngũthomere gĩthũngũ. Ĩrauga atĩrĩrĩ, where the word of a king is, where the word of a king is, there is power. Harĩa kiugo kĩa mũthamaki kĩrĩ rĩ, kiugo kĩu kĩna hinya. Na maandĩko mũgĩte thĩinĩ wa Kĩrĩkanĩro Kĩerũ rĩ, we are kings and priests, Revelation 1 verse number 6. Ithuĩ tũrĩ athamaki na athĩnjĩri Ngai, na harĩa kiugo kĩa mũthamaki kĩrĩ, hau rĩ hakoragwo na hinya. So wamenya bũrũri, ndĩmenye niĩ ndĩ mũthamaki, kĩrĩa ndaria, kiugo kĩu gĩkoragwo gĩkuĩte hinya. Kĩnjokere rĩngĩ, ndĩ mũthamaki, na mũthamaki, harĩa kiugo kĩa mũthamaki kĩrĩ rĩ, kĩna hinya. Na nĩkĩo Adamu erwo aneo dominion ya gũsubdue rĩ, rita rĩa mbere tũrona akĩhota kũ exercise that dominion, it is through speaking. Nĩ kwaria arĩria nyamũ, we wĩ ng'ombe, we wĩ mũrũthi, we wĩ thungura, ũrĩa atuire nĩguo gwatuĩkire. In fact, ona nowe watuire mũtumia wake rĩtwa, na ũguo mwĩtire noguo gwatuĩkire. Ĩĩ, nĩ tondũ arĩ na hinya ũcio. The agenda of God kwarĩ Adamu athamakage na kwaria, tondũ mũndũ wothe wĩna ũthamaki nĩ kwaria aragia, na kĩrĩa waria rĩ, gĩkahinga. Kĩhingaga nĩkĩ? Nyita wega haha rĩu, Isaiah 44 verse 26. Isaiah 44. 26. Isaiah 24 26. 44 26. Ĩĩ, Isaiah 24 26. Nĩ niĩ ngiragĩrĩria ciama cia anabii a maheni. Ĩ atĩ? Nĩ niĩ ngiragĩrĩria ciama cia anabii a maheni. Ehe. Na aragũri ngamatua irimũ. Cokera rĩngĩ hau. Cokera hau nĩ Nĩ hega. niĩ ngiragĩrĩria ciama cia anabii a maheni. Ehe. Na aragũri ngamatua irimũ. Atĩ aragũri matuagwo kĩ? Irimũ. Irimũ, ehe. Ningĩ ngagarũra ũũgĩ wa arĩa ogĩ. Ngagarũra ũũgĩ wa arĩa ogĩ. Ngaũtua ũrimũ mũtheri. Ngaũtua ũrimũ mũtheri, ehe. Ngaũtua ũrimũ mũtheri. Ĩĩ. Nĩ niĩ njĩkagĩra ciugo cia ndungata ciakwa hinya. Cokera rĩngĩ. Nĩ niĩ njĩkagĩra ciugo cia ndungata ciakwa hinya. Cokera rĩngĩ hau. Nĩ niĩ njĩkagĩra ciugo cia ndungata ciakwa. Ĩra aya maratũrora barũthi hau wega. Nĩ Ngai ũrauga. Nĩ niĩ. Nĩ Ngai wĩkagĩra ciugo cia ndungata ciake hinya. That's it. So we waria kiugo Ngai agĩkĩraga hinya. Kenjokere rĩngĩ. We waria kiugo Ngai agĩkĩraga hinya. Atĩ cancer nĩ yathira. Ngai agĩkĩra kiugo kĩu hinya. Cancer ĩyo ĩgathira. Macokere rĩngĩ manyite nĩgetha hau manyite wega nĩkĩ Ngai ĩkaga. Nĩ niĩ njĩkagĩra ciugo cia ndungata ciakwa hinya. Nĩ niĩ njĩkagĩra ciugo cia ndungata ciakwa hinya. Na nĩkĩo akĩrĩ thĩinĩ wa Mariko 13 tugĩte atĩrĩrĩ, confirmaga kiugo gĩakwa with signs and wonders. I confirm my words with signs and wonders. Wathiĩ waria kiugo kĩa Ngai rĩ, Ngai agĩ confirm ũguo nĩ ma na cioma na mũrirũ, tondũ no ekĩra kiugo kĩu hinya. Koguo Adamu arie no ekĩrire kiugo kĩu hinya, eta ng'ombe nĩ Ngai, eta mbũri nĩ Ngai, tondũ etĩtwo kaheo hinya. Ũguo nĩguo twĩtĩtwo tũthamake. Ta thikĩrĩria, Jesu ndokire kũ introduce Christianity. Kenjokere rĩngĩ. Hatirĩ handũ Jesu ahunjire about Christianity. Actually, na ndaugire ha ndathire kũhunjia kũndũ kũngĩ ngĩmera ũguo. Hatirĩ thĩinĩ wa mahunjio ma Jesu Kristo handũ etire arũmĩrĩri ake Christians. Ĩĩ. Hatirĩ. Tũgĩthoma CRE tũrirwo rĩtwa Christian rita rĩa mbere ona producer nĩoĩ rĩetanirio rĩetirwo Antioch. Andũ acio makĩoneka makena wow. Kũu nĩkuo rita rĩa mbere rĩtwa Christian kũgwetwo thĩinĩ wa Bibilia nĩ Antioch. Jesu Kristo ndokire kũrehe ũhoro wa Christians. Nĩ gwĩtwo metirwo monekane mararũmĩrĩra Kristo. Jesu Kristo kĩrĩa arehire rĩ, arehire kingdom. Na nĩkĩo nginya Johana Mũbatithania nĩ ahunjagia ũthamaki wa Ngai wĩ hakuhĩ. Ũthamaki, parables ciothe cia Jesu Kristo rĩ, they are parables of the kingdom. Parables of the kingdom nĩkĩ? Tondũ kĩrĩa Jesu endaga kũrehe rĩ, it is authority. Nĩ wathani ũcio. Na rĩu rĩ, twamũkĩra Kristo rĩ, maandĩko maugĩte we have been translated from the kingdom of darkness to the kingdom of marvelous light. Wamũkĩra Kristo, ũrutagwo ũthamaki-inĩ wa nduma, ũkarehwo ũthamaki-inĩ wa ũtheri. Koguo ũthamaki ũyũ twaragia ũhoro waguo, barũthi wahonoka ũtuagwo mũthamaki. Tondũ kĩhunjio kĩrĩa Jesu arehire nĩ kĩhunjio gĩa ũthamaki. Parables ciothe nĩ cia ũthamaki. Parables of the kingdom. Augaga in fact ongerera ihunjio ciake ciothe aragia ũhoro wa kingdom. Kingdom, kingdom. Ti Christians. The problem ĩrĩa twĩ nayo nĩyo tũtimenyaga authority ĩrĩa twĩnetwo, na nĩkĩo nginya maroho mangĩ matũhinyagĩrĩria tondũ tũtiramenya tũnetwo wathani ũrĩkũ, tũnetwo hinya ũrĩkũ. Ta reke tuone Psalms 103 verse number 20. Psalms 103 verse number 20. Yes. Haha nĩ hega, haha nĩ hega. Verse number 20. Goocai Jehova. Ya, ya, ya. Goocai Jehova. Inyuĩ araika ake. Goocai Jehova, inyuĩ araika ake. Inyuĩ njamba irĩ hinya. Inyuĩ njamba irĩ hinya. Inyuĩ mwĩkaga ũrĩa oigĩte. O inyuĩ mwathĩkagĩra kiugo gĩake. Mwathĩkagĩra kĩ? Kiugo gĩake. Koguo araika Ngai wĩra wake nĩ gwathĩkĩra kiugo kĩa Ngai. So hĩndĩ ĩrĩa kiugo kĩa Ngai wakĩaria, araika Ngai moya kiugo kĩu nĩkĩo mahingagia. Meaning angĩkorwo kwario na ndũnakĩaria hena thĩna. Hata nĩtũthiĩ Job 22 verse 28. Job Ayubu 22. 22:28. Yes. 22:28. Ũrĩa watua wĩkwo nĩguo rĩkagwo. Wacokera rĩngĩ. Ũrĩa watua wĩkwo nĩguo rĩkagwo. Naguo ũtheri. Ha, ta, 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 tanjĩrĩria rĩ, tanjĩrĩria hau rũgongo verse number 27 nĩgetha manyite. Matikauge nĩ Ngai, matigecirie haha kũrĩrwo atĩ nĩ Ngai ũraria haha. Ehe. Nĩ ũkamũhoya, nake nĩ agakũigua. Nĩ ũkamũhoya, nake nĩ agakũigua. Nĩho hau. Nawe nĩ ũkahingia mĩhĩtwa yaku. Nawe nĩ ũkahingia mĩhĩtwa yaku. Ũrĩa watua wĩkwo, nĩguo rĩkagwo, naguo ũtheri nĩ ũkaara njĩra-inĩ ciaku. No wega bũrũthi, tondũ no kĩrathoma no wega, no wega, no reke ngĩgũthomera gĩtũ kĩruga atĩrĩrĩ, thou shall also decree a thing. Thou shall also decree a thing, and it shall be established unto thee. Ĩĩ, nĩ ũkaria, nĩ ũgatangatha ũndũ, na ũndũ ũcio rĩ waũtangatha rĩ, nĩguo ũkehanda. You shall decree. Tũtinĩrwo nĩ ũrĩkũ, nĩ tũgũthiĩ ũcwarĩirie kĩrĩa tinĩrwo nĩ ũrĩkũ, no kĩro nĩ ũgatangatha, no kĩu ũgatangatha rĩ, nĩkĩo gĩkahinga. Haya, reke tuone hanini. Then ũtheri nĩ ũgakwarĩra. So meaning, hĩndĩ ĩrĩa waria kiugo kĩrĩa rĩ, nĩ gĩtuĩkaga ũtheri thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, nĩ gĩtuĩkaga ũtheri thĩinĩ wa maũndũ maku. Na ũngĩcothia thĩinĩ wa mũtũrĩre, ũngĩcothia thĩinĩ wa Bibilia rĩ, kwĩna andũ aingĩ mũno barũthi. Ndĩrenda tũhe example cigana ũna tũrĩ ũrĩa maandĩko maruga. Haya, ta thoma thĩinĩ wa Thimo 14 mũhari wa 21. Thimo 14. 18 tu, ĩrĩa tũtumie wega haha nĩgetha andũ manyite. 14 mũhari wa 21, maandĩko maugĩte atĩa? Na ũrĩa ũraria na mũndũ mũgĩ, tondũ ahoire ũgĩ nake he ũgĩ, na nũ ũraria? 1821. Ĩĩ. Rũrĩmĩ rũrĩ na hinya wa gwathĩrĩra mũndũ muoyo kana gĩkuũ. Atĩ rũrĩmĩ rũna Rũrĩmĩ rũrĩ na hinya wa gwathĩrĩra mũndũ muoyo kana gĩkuũ, no arĩa marwendete no marĩage maciaro maruo. Tondũ rũrĩmĩ no rũtũme rwĩna hinya wa gũkua na gũtũra. Meaning, bũrũthi, rũrĩmĩ rwakwa no ndĩyohe naruo na no ndĩyohere naruo. Sure. Kenyone thimũ 6 mũharu 2. 6 mũhari wa 2. Yes. Ũngĩkorwo ũtegetwo nĩ ũrĩa ugĩte. Atĩ ũngĩkorwo te Ũtegetwo nĩ ũrĩa ugĩte, ũkagwatithio nĩ ciugo cia kanua gaku rĩ, gĩke atĩrĩ, mũrũ wakwa, nĩguo wĩteithũre kuona atĩ nĩ ũgwĩte moko-inĩ ma mũndũ wa itũũra rĩaku. Thiĩ wĩnyihie we mwene. Meaning, no wĩyohe na mĩario yaku. Ĩĩ, na no wĩyohore na mĩario yaku, tondũ mũkona hinya wa ciugo iria twaragia. No wĩyohe na ciugo ciaku na no wĩyohore na ciugo ciaku. Bũrũri gwitũ rũga, niĩ ndingĩtherema, niĩ ndikahika, niĩ ndikona marũa, ona tũrohoyagĩrwo ndũkamona macio marũa, tondũ we nĩ wĩyohete na kanua gaku. Ĩĩ. Na nĩkĩonaga he andũ meyohaga na tũnua twao, he andũ mohaga ciana ciao na kanua kao, he andũ no ti kũrogwo marogetwo, nĩo meyohire, tondũ we mwenyewe tũraugaga, tondũ rĩmwe rwaku rwĩna hinya. Na tugire hĩndĩ ya waria rĩ, nĩ kwandĩka wandĩkaga, na tiga tuonekaga nĩguo. Ta thoma Psalms 45. Psalms 45. Yes. Thaburi 45. Ĩĩ. Psalms 45. Verse ũyũ ya mbere ĩmwe, verse 1. Ehe. Thaburi ya ariũ a Kora. Ngoro yakwa thaburi ya ariũ a Kora. No arĩa mandĩkĩte ti David. Ĩĩ. Nĩ Kora. Ngoro yakwa iyũrĩtwo nĩ ũhoro mwega Nĩho hau, ngoro rĩrĩa yakwa. ngũinĩra mũthamaki. Ĩĩ, hau pati ũngĩ nĩyo ndĩrenda. Ehe. Rĩrĩa ngũinĩra mũthamaki rwĩmbo rũrũ. Rũrĩmĩ rwakwa no ta karamu ka mwandĩki ũrĩa mũũgĩ. Ate rũrĩmĩ nĩ kĩ? Rũrĩmĩ rwakwa nĩ ta karamu ka mwandĩki ũrĩa mũũgĩ. Koguo waria nĩ kĩ wĩkaga? Rũrĩmĩ nĩ karamu. Kwandĩka. Waria nĩ kĩ wĩkaga? Na nĩkĩo tuga bũrũthi, rũrĩmĩ rwaku rwĩna muoyo kana gũkua, tondũ waria nĩ kwandĩka wandĩkaga. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, niĩ ndaria rĩ, nĩkĩ nyandĩkaga? Niĩ ndaria rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ nyandĩkaga? Nyandĩkaga muoyo rĩ, kana nyandĩkaga gũtũra? Paulo akĩtũka kĩrĩkanĩro kĩrĩkũ nĩgetha tũhote gũtarĩria nginya andũ aya? Thĩinĩ wa Second Corinthians chapter number 4 verse 13. Akorintho wa kerĩ 4:13. Akorintho wa kerĩ 4:13. Ehe. Nĩ kwandĩkĩtwo atĩrĩrĩ. Nĩ kwandĩkĩtwo atĩrĩrĩ. Tondũ nĩ ndetĩkĩririe nĩ tondũ nĩ ndetĩkirie. Tondũ nĩ ndetĩkirie. Nĩkĩo ndaririe. Atĩ tondũ ndetĩkirie nĩkĩo atĩa? Nĩkĩo ndaririe. So wetĩkia nĩ waragia. So kĩrĩa wĩtĩkĩtie, bũrũri, nĩ kwaria waragia. Angĩkorwo wĩtĩkĩtie ũhonio, waragia ũhonio. Angĩkorwo wĩtĩkĩtie ũtoria, waragia ũtoria. So kĩrĩa wĩtĩkĩtie ĩro me ũhonokire nĩkĩ, barũthi? Mariko mugite nĩ gwĩtĩkia wĩtĩkagia na ngoro ũkaumbũra na kanua ũkahonoka. Mariko mugite atĩrĩ, okay, Roma 10. Twenda kũrĩ foundation njega. Nĩgetha 10, 10. Ĩĩ. Ugĩte atĩa? Nĩ gũkorwo mũndũ etĩkagia na ngoro yake Mũndũ etĩkagia na ngoro yake agatuo mũthingu. Koguo thũgama kahora. Mũndũ etĩkagia na ngoro ũgatuo kĩ? Mũthingu. Mũthingu. Alafu No akoimbũra na kanua gake akaumbũra na kanua gake agakĩhonokio. Kiugo kĩu kũhonokio rĩ, akahonoka rĩ, sozo gĩkuĩte gũkorwo na afya, gũkũrwo, kuohorwo, is a wholeness word, ĩkuĩte area ciothe. Koguo nĩgetha wohorwo rĩ, nĩgetha ũhone rĩ, nĩgetha ũhonoke rĩ, nĩ kwaria waragia na kanua. Ũgetĩkia na ngoro ũgatua mũthingu, ũkaria na kanua ũkahonoka, ũgetĩkia ũkaria na kanua. So area ciothe cia mũtũrĩre, kĩrĩa wetĩkia nĩkĩo waragia. Angĩkorwo ndetĩkia niĩ nĩ ngũhika, angĩkorwo ndetĩkia nĩ ngũiga biacara, ndirugaga ndikũiga biacara, ndirugaga nĩ ngũiga biacara tondũ njĩtĩkĩtie nĩ ngũiga biacara, ũrĩaragia biacara. Angĩkorwo njĩtĩkĩtie ciana ciaku igathomera mũrĩmo, njaragia ciana ciaku igathomera mũrĩmo, tondũ kĩrĩa wĩtĩkĩtie nĩkĩo waragia. Haya, katwone kana nĩguo. Matthew 16 yugĩte atĩa? Mweri wa 19. Mathayo 13 mũhari 19. Tuhe tuhe andũ ya vasi nĩgetha mũndũ wothe woka gũthoma. Ĩĩ. Ndangĩũka na gabasi kamwe kũmbica na vasi 100. Ĩĩ. Nĩ ngakũnengera Tũthiĩ tũranjia tondũ ũcio nĩguo ndagwĩta point 1. Ĩĩ. Tũtianjĩtie. Ĩno nĩ introduction. Right. Yes. Ah, nĩ njega ĩyo. Mathayo 16 verse 19. Nĩ ngakũnengera cabi cia ũthamaki wa igũrũ. Nĩ ngakũnengera. Na kĩrĩa gĩothe ũkoha gũkũ thĩ. Eh? Na kĩrĩa gĩothe ũkoha gũkũ thĩ. Eh. Nĩ gĩkohwo. Peter atĩa? Ngakũnengera cabi cia igũrũ. Kĩrĩa gĩothe ũkoha kĩ? Gũkũ thĩ nĩ Ũkoha gĩkohwo na kĩ, igũrũ. baruthi? Ũkoha na kĩ? Ĩĩ, ũkoha na kĩ? Kanua. That's the thing. That's the thing. Na reke tuone kana kanua eh. Haya, 18 18 ĩrauga atĩa? Excuse. 18 18 rĩ ĩrauga atĩa? 18 18. Eh. 18 18 ĩrauga atĩa? Woo! Ah, nĩ hega rĩu niĩ ndatombĩkire ĩno rĩu. Ngũmwĩra atĩrĩrĩ na ma. Ngũmwĩra atĩrĩrĩ na ma. Ũndũ o wothe mũkoha gũkũ thĩ. Eh. Ona igũrũ nĩ ũkohwo. Eh. Na ũrĩa wothe mũkohora gũkũ thĩ. Ona igũrũ nĩ ũkohwo. Macokerere rĩngĩ nĩ wega andũ manyite hau. Ngũmwĩra atĩrĩrĩ na ma. Ngũmwĩra atĩrĩrĩ na ma. Ũndũ o wothe mũkoha gũkũ thĩ. Ũndũ wothe mũkoha gũkũ thĩ. Ona igũrũ nĩ ũkohwo. Atĩ ũndũ wothe mũkoha kĩ? Gũkũ thĩ. Ehe. Ona igũrũ nĩ ũkohwo. Ona igũrũ nĩ ũkohwo. Na ũrĩa wothe mũkohora gũkũ thĩ. Ona igũrũ nĩ ũkohorwo. Ndĩrenda 19 rĩu. O rĩngĩ ngũmwĩra atĩrĩ. O rĩngĩ ngũmwĩra atĩrĩrĩ. Andũ erĩ anyu mangĩiguanĩra gũkũ thĩ. Tũrĩ igana haha baruthi, twĩ na tũrĩ erĩ. Na aya nĩ aingĩ mũno twĩna wa haha. Tũrĩ othe. Mũngĩgeka atĩa? O rĩngĩ ngũmwĩra atĩrĩrĩ. O rĩngĩ ngũmwĩra atĩrĩrĩ. Andũ erĩ anyu mangĩiguanĩra gũkũ thĩ. Andũ erĩ anyu mangĩiguanĩra gũkũ thĩ, tũiguanĩre. Gũtirĩ mũndũ wĩ haha kũgio nĩ mũrimũ rĩngĩ. Nĩ tũrerwo mũngĩiguanĩra ũndũ, tũtirĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ. Mũngĩiguithanĩria kana atatũ. Prayer of agreement. Covenant prayer, ehe. Ũndũ o wothe ũrĩa marahoya. Ehe. Nĩ makahingĩrio nĩ Baba ũrĩa ũrĩ igũrũ. Meaning, othe tũiguithanĩria. Na nĩkĩo maandĩko maugĩte atĩrĩrĩ, ndĩrabundithagia ũhoro wa kĩrĩma. Maandĩko maugĩte atĩrĩrĩ, mũngĩgetĩkia mwena wĩtĩkio mũnini rĩ, ona tiga mũnene, mwena wĩtĩkio mũnini rĩ, nĩguo maandĩko maugĩte rĩ, nĩ mũkera kĩrĩma gĩkĩ gĩkũrũke kiume haha gĩthiĩ kĩhande iria-inĩ. Maandĩko matugĩte mũgakĩhoera, nĩ mũgakĩarĩria. So, kwĩ mathĩna barũthi tũtabatiĩ kũhoera, tũbatiĩ kwarĩria. Kwĩ mbara barũthi tũtabatiĩ kũhoera, tũbatiĩ kwarĩria. Kwĩ mũri tũbatiĩ kũhoera, tũbatiĩ kwarĩria. Ta rĩu he mũrĩthi tũ hau atĩ aombewe too much bleeding. Na mũtumia ũrĩa ũraga thakame rĩ, no menya nĩkĩ augaga? Maandĩko maugĩte she kept on saying, she kept on saying. Augaga atĩ ma ndahutia gĩcũrĩ no ngũhona. Nĩguo augaga, ndahutia no ngũhona. Athiĩ akiumbũraga, ndahutia no ngũhona. Athiĩ akiumbũraga, ndahutia no ngũhona. Athiĩ akiumba, ndahutia no ngũhona. Ndahutia no ngũhona, ndahutia no ngũhona. Ahutia nĩ ahonire. Yes, tondũ kĩu nĩ kĩumbũraga. Tondũ nĩ kũrĩ hinya wa kĩrĩa ũraumbũra. Nĩ kũrĩ hinya wa kĩrĩa ũragweta. Nĩ kũrĩ hinya. In fact, maandĩko maugĩte atĩrĩrĩ, umbũrai, if you confess your sins, waumbũra mehia maku rĩ, nĩ mũthingu na nĩ egũkuohera. Kiugo kĩu kumbũra rĩ, gĩtagwo homologia. Saying the same thing as waria ũrĩa augĩte igũrũ rĩa mehia maku, waria ũrĩa augĩte, waria ũrĩa augĩte, homologia, waria ũrĩa augĩte. Mimi ona thĩna wothe batiĩ kwaria, Ngai arauga ti igũrũ rĩa thĩna wakwa, ngaria ũrĩa Ngai araria igũrũ rĩa thĩna wakwa, ngaria ũrĩa Ngai araria thĩinĩ wa moritũ makwa, ngaria ũrĩa Ngai araria thĩinĩ wa maũndũ mothe ndĩragerera. Hĩndĩ ya waria kĩrĩa Ngai araria rĩ, no kũhorwo wohoragwo, tondũ ũndũ wothe mwoha gũkũ ona igũrũ nĩ muohe, wothe muohora nĩ muohore. Koguo no twĩtĩkanĩrie haha nĩ twohora, na tũrĩa tiĩ kuohora na kĩ, it is true kwaria karia na bũrũri. Njũrie niĩ, nĩ igana mokĩte kanitha-inĩ? Eh, mohetwo. Matikũhoya, mokaria tu. Mwana ũcio rũciũ mũkore nyũmba na ndũnahoya agoka. Ĩĩ, thĩna ũcio ndũkũmbirindi rĩngĩ, nĩ wathira. That's that. Kĩũndũ kĩu nĩ gĩebuta, thiĩ wongererwo mũcara. Nĩkĩ? Tondũ ũcio nĩguo hinya na wathani ũrĩa tũhetwo. Ta thikĩrĩria Psalms 115 verse number 16, maandĩko mugĩte thĩnetwo ciana cia andũ, sons of men. Koguo nĩ ithuĩ tũretwo tũthamake gũkũ. We have been given that power and authority. Na rĩu rĩ, ũngĩona ta rĩu ũmũthĩ rĩ, president rĩ ena cabinet ake, ma CS ake. Ta rĩu CS ũrĩa wa barabara rĩ, abatiĩ gũthiĩ akũrie president ũrĩa gwĩka, kana nĩwe ũbatiĩ gwĩka akonage president ũrĩa ekĩte? Abatiĩ gwĩka akonage president. Ĩ angĩkorwo na ĩ arĩa matareka nĩo president ũguo nĩ mũramũcokia thĩ? Tondũ waneo area yaku, ũbatiĩ ũndũ wothe ũbatiĩ gwĩkwo handũ hau ũwĩke, tondũ nĩwonetwo area yaku. Ũmũthĩ rĩ, Jesu erire arutwo atĩrĩ, "Thiĩ mũkahonanie." Angĩkorwo werwo ũthiĩ ũkahonanie rĩ, ũbatiĩ gũthiĩ kũmenya, ũmenye nĩ waneo hinya na wathani. Maandĩko mugĩte angĩkorwo kwĩna mũndũ mũrwaru rĩ, mũigĩrei moko. Mũtiĩrĩtwo mwĩte Ngai ũke ahonanie, mũmũigĩre moko. Kũhonania ti kwanyu. Koguo ũthiĩ kwa hena handũ harautura nĩ wahonanie left, tondũ by the way, maandĩko matigĩte ũhoe mũigĩre guoko. Ũguo nĩ Ngai ugĩte. So niĩ part yakwa nĩ ngũigĩrĩre kũu kũngĩ, Ngai arute wĩra. Ingĩkorwo ndĩrera Mwathani ũka, Mwathani ũka auga ndamũhe hinya wa kũhonania. Koguo no wĩna hinya wa kũhonania, no waneo. Ũngĩneo atia hinya wa OCS na ũrĩa president ũke arute wĩra na nĩwe na hinya wa OCS thĩinĩ wa Kristiano? Barũthi nĩ tũnetwo hinya na wathani, no twĩra Mwathani ũka, Mwathani ũkahonia mwana wakwa. Nĩkĩ ndũngĩta Mwathani ũkĩhonia mwana waku na nĩ wetwo hinya na wathani wa gũkũma mũrimũ ũcio? Thĩinĩ wa rĩtwa rĩakwa rĩ, mũgakũma ndaimono. So ndũngĩthiĩ ũkũma ndaimono, Mwathani ũka ũnjingatĩre ndaimono, na aca wathiĩ ũkora handũ hena ndaimono, ndaimono ndagwatha thiĩ thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo. Maandĩko matiugĩte wanjie kũrĩra, ĩhĩ, maandĩko matiugĩte wanjie kugĩria nyũmba. Aca, nĩ ũkũme ndaimono, thiĩ ndaimono, uma ndaimono, ndũkũgia, tondũ we nĩwe wĩna hinya ũcio. Koguo wamenya hinya ũrĩa wĩnaguo, waragia na kĩrĩa waria nĩkĩo gĩkinyanagĩra. Reke tuone ngerekano ĩmwe baro thĩinĩ wa Bibilia. Let's see ũrĩa maandĩko mugĩte. Kũguũrĩrio 19 mũhari wa 10, Kũguũrĩrio 19 mũhari wa 10. Woo, hallelujah! Ithuĩ nĩ ithuĩ tũna no ũthamake gũkũ na words. Dominate na kĩrĩa ũraria kĩna hinya mũno. Ũrĩa andũ arĩa manaria kũhotana, ũrĩa andũ arĩa manaria gũthiĩ na mbere, wone makinyĩte ha. 19 verse number 10. Rĩrĩa ndaiguire ũguo, ngĩigua kana ngĩgwa magũrũ-inĩ make ndĩmũhoe. Nĩho hau. No akĩnjĩra atĩrĩrĩ, "Tiga gwĩka ũguo." Ehe, tiga gwĩka ũguo. "Ona niĩ ndĩna ndĩ ndungata hamwe nawe na hamwe na ariũ na arĩa thoguo arĩa magwatĩire ũira wa Jesu." Arĩa magwatĩirie ũira wa Jesu. "Hoya Ngai arĩ we, nĩ gũkorwo ũira wa Jesu nĩguo roho wa ũrathi." Nĩho hau, ũira wa kĩ? Jesu. Nĩguo roho wa kĩ? Wa ũrathi. So koguo hingo ciothe barũthi ũraruta kĩrĩa Jesu arĩtie, ũkoragwo ũkĩratha, nĩ kwĩrathĩra wĩrathagĩra. Hingo ciothe waria kĩrĩa Mwathani arĩtie, waria wĩira wake, testimony yake ya kĩrĩa gĩothe gĩtoretio mũtharaba-inĩ. Angĩkorwo wĩhia nĩ watoririo, ũrĩa njĩtĩkagia na ngaumbũra wĩhia, ngauga ũmũthĩ ndĩ mũhonoku, na ũgatuĩka nĩ watherio, ũguo noguo ũragia na ũkaumbũra, maũndũ mothe magatherio, moritũ mothe magathira, nĩ tondũ wa hinya wa kwaria, tondũ testimony ya Jesu Kristo rĩ, nĩ wĩira wa nabii. Maandĩko mugĩte arutwo matoorio nĩ tondũ wa kĩ? Thĩinĩ wa kũguũrio maandĩko mugĩte matoorio nĩ tondũ wa thakame ya gatũrũme na wĩira wa tũnua twao, wĩira wa tũnua twao. So koguo harĩ na hinya wa kĩrĩa ũraria, tondũ waria nĩ ũtoragia na kĩrĩa ũraria. Ĩno nĩ ya Jesu Kristo, nĩkĩ ahũthagĩra kwaria? Ahũthagĩra ciugo kwaria. Tũngĩthoma thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 2 mũhari 16, maandĩko mugĩte ahũthagĩra rũhiũ rwa kanua gake. So ciugo iria arĩa aragia nĩ ciatoragia nacio. Ta tũthome thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 2 mũhari wa 16, Kũguũrĩrio 2 mũhari wa 16, Kũguũrĩrio 2 mũhari wa 16. Mũhari wa 16. Yes. Nĩ ũndũ ũcio kĩrire. Waga gwĩka ũguo, nĩ ngũka kũrĩ we ica ikuhĩ, hũrane nao na rũhiũ rũrũ rũrĩ kanua gakwa. Hũrane na kĩ? Rũhiũ rwĩkũ? Kanua. Koguo rũhiũ rwĩ kanua na kĩ? Nĩ ciugo ciake. Koguo Jesu arũaga mbara, arũaga mbara na atoragia moritũ na kiugo kĩrĩa araria. Na nĩkĩo nĩ kwaria aragia. Nĩkĩo na tũtũme tũige foundation njega tũrie atĩrĩrĩ, we waragia atĩa? Nĩ ciugo irĩkũ waragia? Nĩ ũndũ ũrĩkũ waragĩria? Nĩ ũritũ ũrĩkũ waragia? Ũndũ ũcio nĩ ũgũthira kana ndũgũthira? Reke tuone kana nĩ ma kana nĩguo atoragia. Mathayo 21 nĩ ũrauga atĩa mũhari wa 19? Mathayo 21. Mũhari 19 maandĩko marauga atĩa? Mathayo 21 mũhari 19 maandĩko marauga atĩa? Na I wish kwĩ andũ marathikĩrĩria thaa ici manjie kuga mũthuri wakwa nĩ egũtiga njohi. Kiugo kĩu kĩna hinya mũno tondũ nĩ kwandĩka ũrandĩka. Roho wa Ngai oga kiugo kĩu ũkanjia gũkĩhũthĩra. Nĩkũ kwĩna andũ manjie kwaria ciugo ciana ciakwa no ikũhonoka. Nĩkũ kwĩna andũ manjie kwaria atĩ niĩ nĩ ngwaka nyũmba ĩno nĩ kũrĩka. Niĩ nĩ ngũgũra gĩkĩ ndĩrenda kũgũra na ũndũ ũcio nĩ ũkwĩhanda. Tondũ ciugo icio cina hinya mũno. Mathayo 21 mũhari 19 maandĩko maugĩte atĩa? Nake akĩona mũkũyũ. Nake akĩona mũkũyũ. Mũkĩra wa njĩra. Mũkĩra wa njĩra. Agĩthiĩ harĩ guo. Agĩthiĩ harĩ guo. No ndaigana kuona kĩndũ thĩinĩ waguo tiga o mathangũ. Nake akĩwĩra atĩrĩrĩ. Akĩwĩra atĩrĩrĩ. Ũroaga gũgaciara maciaro. Nĩ kũhoya ahoire. Aca. Nĩ kĩ ekire? Kwarĩria. That's it. So angĩkorwo Jesu nĩguo ekaga nĩ kwarĩria rĩ, na ithuĩ tũhana Jesu rĩ, koguo tũbatiĩ gwĩka atĩa? Kwarĩria maũndũ. Angĩkorwo hinya na wathani ũrĩa naguo Jesu arĩ naguo aragĩria maũndũ rĩ, tũbatiĩ gwĩka atĩa? Nĩ kwarĩria. Reke tuone kana nĩ aratwĩra twarĩrie. Ĩĩ, Luka 19 mũhari wa Luka 17 mũhari wa 6. Luke 17 verse 6. Luke 17 verse 6. Weragĩria mũkũyũ ũkoma kwanja womaga nginya mĩri. Meaning no twarĩrie mathĩna mathire nginya mĩri. No twarĩrie issues cio cithire nginya harĩa ciumĩte. Source ya kĩũndũ kĩu gĩthire mũri-inĩ. Luka 17 mũhari 3 maandĩko marauga. Nake akĩmacokeria atĩrĩrĩ. Nake akĩmacokeria atĩrĩrĩ. Mũngĩkorwo na wĩtĩkio mũnini kabegũ ga karatarĩ rĩ. Mũngĩkorwo na wĩtĩkio mũnini kabegũ ga karatarĩ rĩ. Mwera mũkũyũ atĩrĩ. Mwĩke atĩa? Mwera mũkũyũ atĩrĩ. Mũkaũhoera. Ameraga atĩrĩ niĩ nĩ njaragĩria mĩtĩ ona inyuĩ mũkũyũ wothe marĩ marĩ tree. In fact ũgĩka nĩ mũtĩ wa kĩrĩro. Koguo kĩũndũ gĩothe gĩa kĩrĩro no mũkĩarĩrie na ũrĩa mwaria kũhinge. Atĩ mũtĩ ũcio mũkawĩra atĩa? Mwera mũkũyũ atĩrĩ. Mwera mũkũyũ atĩrĩrĩ. Kũũrũka. Kũũrũka. Ũkehanda iria-inĩ. Ũkehanda iria-inĩ. Naguo no ũmwathĩkĩre. Bas. Mwawĩra ũkũũrũke wĩhande. Ti ũhoere. Ti wĩhingĩre. Nĩ warĩrie. So kwĩ maũndũ barothi ũbatiĩ kwarĩria. We githĩ nĩkĩ ndagwatha ndũkagie gwakwa rĩngĩ. Githĩ nĩkĩ ndagwatha ndũkagie biacara yakwa rĩngĩ. Githĩ nĩkĩ ndagwatha ndũkagie andũ aitũ rĩngĩ. Kĩũndũ gĩkĩ mũgiaga andũ aitũ ndamwatha. Tondũ warĩria kĩũndũ kĩu nĩ gũthiĩ gũthiaga. Tondũ kanua gaku rĩ, rũrĩmĩ rwaku rĩ, nĩ karamu ka mwandĩki. So hĩndĩ ũraria nĩ kwandĩka ũrandĩka. Na nĩkĩo mũndũ wothe ũrathikĩrĩria thĩinĩ wa bũrũri wa Thao TV mũthenya ũmũthĩ, he maũndũ wanjie kwandĩka, nĩ maũndũ wanjie kwaria. Niĩ ndĩ makĩria mũtoria nĩ kwaria ũraria. Niĩ rĩ ndingĩhoteka, ona ingĩitĩrwo thakame mũrango-inĩ ndingĩhoteka, ona mangiuga nĩ ngũhinga biacara ndingĩhinga, tondũ kĩrĩa ũraria rĩ kĩna hinya, kĩrĩa ũratangatha kĩna hinya. No warĩrie mũtĩ ũcio wa kĩrĩro, no warĩrie kĩũndũ kĩu gĩa kĩeha, no warĩrie mũtĩ ũcio wa kũgiĩka, no warĩrie mũtĩ ũcio wa stagnation, uge niĩ njigaga biacara ikagũa, biacara ĩno ndaiga ndĩkũgũa, tondũ we wĩna hinya. Jesu augire atũtũma ta ũrĩa atũmirwo, no warie. Na nĩkĩo thĩinĩ wa Mariko 11:23 arauga atĩa? Mariko 11:23 hena ũndũ araria. Arauga atĩa? Mariko ĩni 11 Ĩĩ. 23 Arauga atĩa? Ngũmwĩra atĩrĩrĩ na ma. Ngũmwĩra atĩrĩrĩ na ma. Mũndũ angĩkera kĩrĩma gĩkĩ atĩrĩ. Mũndũ angĩkera kĩrĩma gĩkĩ atĩrĩrĩ. Thiĩ wĩikie iria-inĩ. Arera kĩ? Kĩrĩma. Mũndũ angĩkera kĩrĩma. Mũndũ angĩkera, ĩĩ nyitwo wega mũno. Mũndũ angĩkera, haya, mũtĩ werũ aũhoere kana warĩrie. Kĩrĩma akĩre kana gĩkĩhoere. Akĩre. So bũrũthi, mũndũ ũngĩcoka kwĩra atĩ ndũrĩ na hinya wa kwarĩria nĩkĩ na Jesu aramera mũngĩkera. Nĩ Jesu inyuĩ mũngĩkera. Tu arauga inyuĩ mũngĩkera, bũrũthi ũngĩkera. Kĩũndũ ũngĩkera, ũngĩkera mũtĩ ũyũ. So kwĩna maũndũ ũbatiĩ kwarĩria. Tondũ ũrĩa Jesu arauga. Wacera no arathikĩrĩria. Wacera no arathikĩrĩria. Ndigwĩciria no nginya korwo nĩathire. We nawe no ũkire. We nawe no ikare handũ ta hau rĩu. Onetwo vaci nyingĩ ũguo. Ithuĩ tingĩenda mũthomera vaci nyingĩ mũno nĩgetha ũkĩrehe ĩmwe rĩ, ũrehe ingĩ ta icio. Ngũmwĩra atĩrĩrĩ na ma. Ũũ nĩ Jesu ũraria kwanja. Ĩĩ. We ũgũtuĩraga atĩ Jesu nowe tu, atĩ korwo wĩna hinya ndũrabatara Jesu. Jesu ũcio nĩwe ũraria thĩinĩ waku na nĩwe ũkũhete hinya. Ngũmwĩra atĩrĩrĩ. Mũndũ angĩkera kĩrĩma gĩkĩ atĩrĩrĩ. Mũndũ tiga ti Jesu ũrera kĩrĩma. Aja. Mũndũ. We rĩu njĩra niĩ nĩ nyige basi ndĩrerwo. Nĩwe nĩwe wacera ũrerwo. Nĩ producer haha warĩrio. Rĩu ũngĩkera kĩrĩma gĩkĩ ũngĩre atĩa? Mũndũ angĩkera kĩrĩma gĩkĩ atĩrĩ. Ũngĩkera kĩrĩma gĩkĩ atĩrĩ. Thiĩ wĩikie iria-inĩ. Thiĩ wĩikie iria-inĩ. Na ndagathanganie ngoro-inĩ yake. Na ndagathanganie, ũguo ndagathanganie ngoro-inĩ yake. No etĩkie atĩ ũrĩa oiga nĩ ũgwĩkĩka rĩ. No etĩkie ũrĩa auga nĩ egwĩtĩka rĩ. Nĩ agekĩrwo ũndũ ũcio. Atĩ? Nĩ agekĩrwo ũndũ ũcio. Nĩ kũhoya hoya. Aca. Nĩ kwariaria etĩkĩtie agekĩrwo ũndũ ũrĩkũ? Meaning ũndũ ũrĩa kĩrĩma kĩrĩa gĩothe warĩria wĩtĩkĩtie barũthi nĩguo kũhingaga. Na nĩkĩo kwĩna irĩma wanjia kwarĩria kĩrĩma kĩrĩa gĩothe watha, kĩrĩma kĩu, kĩrĩma kĩu gĩa gũkĩrĩrwo, kĩrĩma kĩu gĩa kũrota iroto njũru, kĩrĩma kĩu warĩria nĩ ũguo wakĩarĩria wĩtĩkĩtie nĩ gũthiĩ gĩthiaga. Haya, tiga tuone. Ai, atĩ mũhunjia thoma vaci ĩngĩ, ici ici ingĩ thomirie ũũ, ici ici ingĩ thomirie ũũ rĩ, na nĩ foundation, by the way. For information, ndirĩ ndĩrambĩrĩria. Ĩĩ, tondũ no nginya njarie maũndũ ke kenda kenda, so kũna ndirĩ ndĩranjĩria ũndũ wa mbere, koguo tiga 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 ũkĩmaka. Reke tuone ndari. Ĩĩ, ndari Numbers 20, Numbers 20. Ati huyo alikuwa roho mbaya kumbe no ti hĩndĩ ĩyo andũ morangĩte hĩndĩ ĩngĩ okaga kũrĩa confusion to ũmũthĩ ũkakamba confuse andũ ũguo, gacoka gathiĩ ũkorwo marĩ erĩ. Ndari cigana? Ndari 20. 20. 7 nĩ andũ a Grace, nĩ andũ a Grace. Jehova akĩra Musa atĩrĩrĩ. Jehova akĩra Musa atĩrĩrĩ. Oya rũthanju rwaku. Atĩ akĩmũra oya rũthanju. Oya rũthanju rwaku. Nawe na mũrũ wa nyũkwa Harũni. Nawe na mũrũ wa nyũkwa Harũni. Mũcokanĩrĩrie kĩrĩndĩ kĩu hamwe. Mũcokanĩrĩrie kĩrĩndĩ kũu hamwe. Arĩria rwaro rũrũ rwa ihiga. Atĩ? Arĩria rwaro rũrũ rwa ihiga. Barũthi atĩ? Arĩria rwaro rũrũ rwa Ũhoe. Aca. Wĩke atĩa? Arĩria. So eragwo rĩu haha wĩna hinya wa kwarĩria ihiga. Ĩĩ, warĩria rĩrute maĩ. Koguo ndahoyaga ihiga rĩrute maĩ, aragĩria ihiga rĩrute maĩ. So kwĩ maũndũ ũbatiĩ kwarĩria na mahingũke. Na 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 ũndũ ũyũ to ũyũ wa kwarĩria na maĩ makau matiria mbere ndari ikũmi 21 o hau mbegũ mbere 21 mũhari wa 7, no no menya nĩkĩ ekire nĩ kũringa aringire. Na menya hau nĩho gĩatũmire ndakaingĩre Kanani, tondũ abatiĩ kwaria akĩringa. Na kwĩna andũ maraga kwaria makaringa. 21 mũhari wa 7. Ĩĩ, 27 21, Numbers 21 verse 17, ndari 21 Verse mũhari wa 17. 17. Ĩĩ. Hĩndĩ ĩyo Isiraeli makĩina rwĩmbo rũrũ. Hĩndĩ ĩyo Isiraeli makĩina rwĩmbo rũrũ. Therũka maĩ we gĩthima gĩkĩ. Atĩ? Therũka maĩ we gĩthima gĩkĩ. Ta njĩrĩ 16, ta njĩrĩ 16. Kuma kũu magĩthiĩ na mbere nginya kũu Biri gĩthima-inĩ harĩa Jehova erĩire Musa atĩrĩ, cokereria andũ hamwe na nĩngũmahe maĩ. Ngai amera atĩrĩ macokanĩrĩrio handũ hau haheo kĩ? Maĩ. No hatirĩ handũ hau, hatirĩ kĩndũ hau, hatirĩ gĩthima. Macokanĩrĩrio maheo ma no mathiĩ hau makanjia gwĩka atĩa? Macokanĩrĩrio mageka atĩa? Hĩndĩ ĩyo Isiraeli makĩina rwĩmbo rũrũ. Makĩanjia kuina rwĩmbo. Therũka maĩ. Makanjia kuga atĩa? Therũka maĩ. Hatirĩ kĩndũ barũthi, nĩ thĩ nyũmũ, makauga atĩa? Therũka maĩ we gĩthima gĩkĩ. We gĩthima gĩkĩ therũka maĩ. Ehe ehe. Inyuĩ na na inyuĩ inai ũhoro wakĩo. Ũhoro wa gĩthima kĩrĩa anene menjete, kĩrĩa gĩathikũririo nĩ andũ arĩa marĩ igweta, andũ arĩa marĩ igweta marĩ na njũgũma cia ũnene na mĩthĩgi yao. Ha, rũgama. Kwĩna gĩthima kĩarĩ hau gĩathikũrio no gĩtirĩ maĩ, no icirĩ marauga atĩa? Therũka maĩ, therũka maĩ, mararĩria gĩthima. Gĩthima nĩ kĩenjwo no gĩtirutĩte maĩ, no makauga therũka, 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 magakĩarĩria gĩgatherũka. Nĩkĩ barũthi? Na kwĩna ithima o harĩa batara ciagĩrĩirwo itherũke. Ithima cia thayũ, ithima cia gĩkeno, ithima cia biacara cibatiĩ kwarĩrio itherũke. Maragĩria tuo maragĩria gĩthima, therũka maĩ, therũka maĩ. Na rĩko na ndĩramehe andũ me haha mokire nĩgetha twarĩrie ithima ciao nĩgetha itherũke maĩ, twarĩrie maũndũ mao marĩa matarauta kĩndũ. Nĩ mwenjete gĩthima na gũtirĩ maĩ, tũrabatara tũkĩarĩrie gĩtherũke. Kĩarĩrio nĩ gĩtherũkaga. Haha nĩ therũka maĩ, therũka maĩ, na nĩ gĩthima tũkĩrarĩrio nĩgetha gĩtherũke maĩ. Gũkũ nĩ kwarĩrio. Koguo tũrona vaci icio othe iratũonia atĩrĩrĩ, nĩ harĩ hinya wa kĩrĩa ũraria. Vaci icio iratũonia atĩ warĩria maũndũ nĩ macenjagia. Rĩu rĩ, kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, barũthi, togakwarĩria nĩkĩ? Ka Ezekieli rĩ, mahĩndĩ marĩa marĩ momũ atũrwo gĩtuamba-inĩ kĩa mahĩndĩ momũ kerirwo atĩa? Nĩ ruo arathire mahĩndĩ momũ. That's the point. Nderirwo athiĩ kwanjie kũrĩra. Ĩrwo arathire mahĩndĩ maya. Hĩndĩ anjire kwaria mahĩndĩ maya mera macokanĩrĩre, manjie gũcokanĩrĩra. Nĩ kwaria ririe. Manjie gũcokanĩrĩra ũguo. Rathĩra mahĩndĩ. Ndathira mahĩndĩ maya makĩanjia gũcokanĩrĩra. Hatatigagwo niĩ nĩ njũĩ bũrũri ũyũ ndũrĩgĩte gũthoma. Wanathoma no ndũrĩgĩte gũthoma. Zakaria 4 ndũrĩgĩte kũmĩthoma ĩno. Nĩ njega mũno. Zakaria 4 mũharu wa 7. Zakaria 4 mũharu wa 7. Tafadhali ndũe vasi ici ciothe ũtwarĩre wacera tafadhali. Zakaria 4 mũharu wa 7. Zakaria 4 mũharu wa 7. 4:7. Yes. We kĩrĩma gĩkĩ kĩnene rĩ. Atĩ? We kĩrĩma gĩkĩ kĩnene rĩ. We kĩrĩma gĩkĩ kĩnene rĩ. Ũkĩrĩ kũ? Ũkĩrĩ ũ? We kĩrĩma gĩkĩ kĩnene. No, no, nĩ kĩnene. We kĩrĩma gĩkĩ kĩnene rĩ. Ũkĩrĩ ũ? O, we, we, no, no, nĩ nĩkĩ? Nĩ kũhorokera horoka nĩ kwarĩrio? Kwarĩrio. Kĩrerwo atĩa? We kĩrĩma gĩkĩ kĩnene. Ĩĩ. O, we ũkĩrĩ ũ weki? We kĩrĩma gĩkĩ kĩnene, nĩ kĩrĩma kĩnene. We kĩrĩma gĩkĩ kĩnene, ũkĩrĩ ũ? Ehe. Ũga, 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 ũgatuĩka kũndũ kwaraganu mbere ya Zerubabeli. Nĩ kĩrĩma kĩrĩ mbere ya Kevas. Ĩĩ. Nĩ kĩrĩma kĩrĩ mbere ya Zerubabeli. Nĩ kĩrĩma kĩrĩ mbere ya Phoebe haha. Kana kĩrĩma ta kĩrĩa kĩ mbere yaku. No kĩrĩma gĩkĩ nĩ kwarĩrio kĩaragĩrio. Ũyũ nĩ mũnabii Zakaria akĩrathĩra Zerubabeli akiuga atĩrĩrĩ, kĩrĩma tondũ Zerubabeli nĩ gwaka akaga hekarũ no nĩ egirĩtio nĩ ũthamaki ũngĩ gwaka, akĩrwo ndegwaka. Koguo eragwo ũthamaki ũcio ũrakũgiria gwaka rĩ nĩ kĩrĩma. Nĩ rĩu mũnabii agĩũka rĩ ndahoyagĩra kĩrĩma kĩu, aragĩria kĩrĩma kĩu akĩretera we kĩrĩma gĩkĩ wĩ mbere ya Zerubabeli ndũrĩ hĩndĩ ũtarĩaraganio. Koguo nĩ kwarĩrio kĩaragĩrio, kĩro nĩ gĩkwaragana. Hinya wa kwaria, hinya wa kwaria. Kĩrĩma kĩu ma no gĩkwaragana. Kĩu kĩgiragia andũ anyu mahonoke no gĩkwaragana. Kĩu gĩtũmaga andũ akwanyu matigathereme tamaka no gĩkwaragana. Kĩu kĩgiragia andũ anyu matikehande no gĩkwaragana. Kĩrĩma kĩu, hinya wa kwaria. Ũyũ nĩ mũnabii waragĩria kĩrĩma. Tiga gũthiĩ kũhoera kĩrĩma barũthi, arĩria kĩrĩma. Hau ha kũhoya rĩ, thiĩ ũhoere kĩndũ kĩngĩ, no kĩrĩma kĩarĩrie. He mathĩna ma kũhoerwo na mathĩna ma kĩrĩa. He mathĩna batiĩ kwĩhingĩra, no he mathĩna ũtabatiĩ kwĩhingĩra. Ũbatiĩ kũmarĩria. Na ũrarĩria ũhetwo hinya nĩ Ngai. Na waria rĩ, Ngai akahe ciugo ciaku hinya, agaciĩkĩra. Kĩrĩa waria rĩ, agekĩra hinya. Ũguo wauga, Ngai akahingia. Mathomere rĩngĩ hau. Tiga wone, nĩ hega, ehe. We kĩrĩma gĩkĩ kĩnene rĩ. We kĩrĩma gĩkĩ kĩnene rĩ. Ũkĩrĩ ũ? Wĩ ũ rĩu? Wĩ ũ? Ũgatuĩka kũndũ kwaraganu mbere ya Zerubabeli. Ũgatuĩka kĩndũ kĩaraganu mbere ya Wambui, mbere ya Kamau, mbere ya Kenya Njui. Ĩ, arabu Ningĩ nĩwe ũkarehe ihiga rĩa kũrĩkia mwako. Ehe. O gũkĩanagĩrĩrwo atĩrĩrĩ. Rĩu kĩndũ Zerubabeli rĩ, o ũguo wĩigĩrĩire ihiga rĩa kwambĩrĩria rĩ. Na hatia ũru barũthi haha. Hatia ũru. Atĩrĩrĩ, ũguo ihiga rĩrĩa wĩigĩrĩire rĩ, no nĩ akĩte, akĩgirio gatagatĩ-inĩ gwaka. Agĩteng'erio, agĩkirio ndagake. Arabu rĩ, mũnabii agĩũka, akĩmwĩra nĩkĩ? Kĩu nĩ kĩrĩma kĩ mbere yaku. O ũguo wĩigĩrĩire ihiga rĩa kwambĩrĩria, noguo ũkaigĩrĩra gabirũ rĩa kũrĩkia. Eragwo ũkwambĩrĩria na ũrĩkie. Na nĩkĩo kĩ mũndũ aranjigua. Ũkwambĩrĩria ũcio wĩra na ũrĩkie. Ũkwambĩrĩria maũndũ macio na marĩkire wega mũno. Ha, no makĩrĩkĩra rĩ, no nginya matikarĩkĩre makirĩte, marĩkagĩra makiugaga atĩa? Woo! Ningĩ nĩwe ũkarehe ihiga rĩa kũrĩkia mwako, o gũkĩanagĩrĩrwo atĩrĩrĩ. Kũ eragwo atĩrĩrĩ, mwako ũcio ũtareragwo ũrĩkie rĩ, Ngai uga atĩa? Nĩ egwĩkĩra ihiga rĩa kũrĩkia. Na bũrũri ũkĩendathĩre andũ aya. We ũreciragia ndũkũrĩkia kĩhiko-inĩ na ũkũrĩkia kĩhiko-inĩ. We ũreciragia atĩ ndũkũrĩkia wandĩkĩtwo atĩ ũgũbutĩrwo gatagatĩ, ũkũrĩkia mwaka o ũguo. Nĩkĩ? Tondũ nĩ ũigĩrĩire nginya ihiga rĩa kũrĩkia. No he handũ marerwo ũkũrĩkia ũgĩkaga atĩa? Ningĩ nĩwe ũkarehe ihiga rĩa kũrĩkia mwako. Ningĩ nĩwe ũkarehe ihiga rĩa kũrĩkia O mwako. gũkĩanagĩrĩrwo atĩrĩrĩ. O gũkĩanagĩrĩrwo atĩrĩrĩ. Ngai rĩrathime, Ngai rĩrathime. Atĩ? Ngai rĩrathime, Ngai rĩrathime. Koguo, koguo, amba ũtige, kũrakwo gũkĩanagĩrĩrwo atĩa? Ngai rathima, Ngai rĩrathime, Ngai rĩrathime. Koguo gũtirakwo gũkirĩtwo, kũrakwo gũkĩaragio. Ĩĩ, Ngai nĩ Ngai waragia. Ngai nĩ Ngai waragia. Bũrũri nĩ andũ aigana mũthenya ũmũthĩ. Kĩrĩa gĩtũmĩte maũndũ mao magũthiĩ na mbere nĩ ciugo iria maragia. Kĩrĩa gĩtũmĩte maũndũ mao magũtherema nĩ ciugo iria maragia. Nĩ kĩĩ warĩtie mũthenya ũmũthĩ? Nĩ ciugo irĩkũ ũraria mũthenya ũmũthĩ? Tokorwo nĩ kwĩhoreho na ciugo icio. Jesu athire akĩarĩria mũkũyũ akĩmwĩra gũtirĩ mũndũ ũkũrĩa maciaro harĩ we na agĩthiĩ ona ndatindanĩire agĩthiĩ mũthenya ũngĩ makĩhĩtũka rĩ Peter agĩcũthĩrĩria akĩona woi ũmĩte nginya mĩri akĩra mwathani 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 woi woi, woi, mũkũyũ ũrĩa ũrarĩ ũrarumire mũthenya wa ira rĩ ũmĩte nginya mĩri-inĩ. So meaning nĩ kwariaririe no womire nginya mĩri. Kwĩ maũndũ tũngĩarĩria mome gũtikũmakania makũgiĩtwo kahinda kaigana atĩa no no mome nginya mĩri no mome nginya harĩa mararĩ tondũ Ngai witũ ena hinya. Kiu kiu gĩkũgiĩte no tũkĩarĩrie ũmũthĩ no wĩtĩkanĩrie no warie na Ngai ahingie. Njũrage Ibrahimu agĩthiĩ kĩrĩma-inĩ kĩa Mount Moriah rĩ ĩrwo Isaac athiĩ kamũruta igongona ĩno menya harĩa thĩ wa kĩrĩma ũrĩa augire augire orie atĩrĩrĩ ũkĩrĩ na rũhiũ ĩ ona ngũrĩ nacio ĩ no ndũrũme igongona rĩ ĩha na mĩ augire atĩa Ngai nĩ ũkũheana na ũmenye we nĩ amenyaga erĩtwo ũrute kĩ ũmenye nĩ Isaka woria Ĩĩ. o nĩ amenya athiĩ kũmũruta igongona no we ndanauga athiĩ kũmũruta auga Ngai nĩ ekũheana. Haya kĩũria no wamwĩra nĩ ekũheana tondũ we athiĩ kũruta Isaka no nĩ etĩkĩtie atĩ nĩ Isaka ũyũ tondũ nĩ wa kĩĩranĩro Ĩĩ. ndegũkua twĩ nake harĩa ũguo gũthiĩ kũmũraga ũguo Ngai heane ndũrũme igongona. Ĩĩ. Na na no menya athire harĩa akĩmũha akĩmũigĩra igongona-inĩ na marĩ kũmũgita agĩthiĩ kuoya rũhiũ ũguo nĩgetha amũrage rĩ Ĩĩ. amwĩra Ngai amwĩrire "Shh, shh, tiga andũ aya nĩ ũnjĩhokete akĩmwĩra cũthĩrĩria na thutha waku hena ndũrũme arĩtie akĩambata kĩrĩma Ĩĩ. no kĩrĩa arĩtie rĩ athiĩ kũrĩa igũrũ agĩkĩona tondũ augĩte Ngai nĩ ekũheana ndũrũme na nĩma Ngai nĩ aheanire na ikũngĩrwo mũrũga Ngai nĩ ekũheana favor Ngai nĩ aheanĩte favor Ngai nĩ aheanĩte ũtoria nĩkĩ kĩu ũraria na kĩrĩa ũraria nĩkĩo kĩronekana nĩkĩ kĩu ũraria thĩinĩ wa mũtũrĩre waku nĩkĩ kĩu ũraria thĩinĩ wa family nĩkĩ kĩu ũraria thĩinĩ wa ona mwĩrĩ-inĩ waku gũtirĩ makanio ũhetwo riboti ĩhana atĩa no warie no kĩrĩa waria nĩkĩo kĩhingaga kĩrĩa waria nĩkĩo gĩkinyanagĩra. He brother ũratũkenirie mũno kanitha-inĩ akĩruta wĩira araheagwo nyama cia andũ ũtukũ akomete akarĩa mamu ndika nĩ gũtũrũmĩrĩra tũrũmagĩrĩra tondũ ndĩrarigirwo mamu oka nĩ gũtũrũmĩrĩra tũrũmagĩrĩra tondũ mamu nĩ mũikamba na ndĩciria ngwĩciria nĩ ikamba nĩ maiguaga gĩkũyũ na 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 aramũtũma kanitha-inĩ ĩno mũno brother ũcio ararĩhire nginya brother ũngĩ kũroneka rĩu nĩ atigire kũnyua njohi nginya rĩu nĩ athakarĩte arĩhire brother ũngĩ na arahonoka. Ĩĩ, arutaga testimony ũrĩa ũrĩa Ngai amũhotanĩire ũrĩa atararĩa nyama icio na ararutaga ũira akauga atĩ niĩ ndingĩcokera rĩngĩ njohi ĩyo tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kĩu ũraria gũtirĩ kĩndũ kĩega ta mĩario ĩrĩa yaragia ciugo icio ciĩna hinya. No rĩu bũrũri nĩ ngwenda tũcũthĩrĩrie rĩrĩ na haha nĩ ha bata mũno nĩkĩ gĩtũmaga andũ maria ũndũ ũcio ũkaga kũhinga makaria Ĩĩ. ũndũ ũkaga kũhinga. Ĩĩ ndũrie andũ akana nĩ marĩ maria ũrĩa andũ eka nĩ ũrĩ waria ũndũ ũrĩ waria ũndũ no ũndũ ũcio waria ũndũ nahinga kahi nĩ gwacereka ĩĩ wacera aretigĩra atĩrĩrĩ atĩ ndabatiĩ kwaria tondũ Jesu amwarĩrie amwarĩrĩrie akĩarĩria kĩnoga rĩu akĩona kaba Jesu arie. Ĩĩ wacera rĩu atĩrĩrĩ ĩno nĩ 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 nji ĩngĩ atĩ nĩ nĩ teaching ingĩ ciũkĩte rĩu ngarigwo nĩ ciũkĩte kana nĩ ici araruta nĩ ciũkĩte tondũ Rĩrĩkũ ciũkĩte tondũ tondũ rĩrĩ ici citũrĩte kuo thĩinĩ wa Bibilia. Ĩĩ. Ĩĩ tũthomete kũ tũthomete verse igana haha verse itangĩtarĩka kĩrĩkanĩro kĩerũ kĩrĩkanĩro gĩkũrũ tũkaheana example nyingĩ mũno nĩgetha twambe tũrĩ foundation tũkonia andũ arĩa othe marĩ kuo Ĩĩ. nĩ ciugo iria maragia. In fact Solomon mũndũ ũrĩa warĩ mũũgĩ mũno auga ũmenyere nginya ciugo iria ũraria tatiga itanaingĩra hau nĩgetha nguo nĩgetha andũ matige kuona "Ĩ, atĩ haha tatiga to nĩ eraga nginya ũmenyere ciugo tondũ ciĩna bata mũno." Ĩĩ. Ta thoma thĩinĩ wa Thimo 14 mũhari wa 7. Thimo 18 mũhari wa 7. Thimo 18 7 wacira moka marĩ erĩ anga atatũ rĩu menda mambo disrupt makona mwana mũtũ ĩno mwakĩra hau rĩ makora makauga atĩ rĩu tũbatiĩ gwĩtĩkia Kristo kĩrĩa. Ha, Thimo 18 mũhari wa 7. 18:7. Yes. Proverbs 18:7. Yes. Kanua ka mũndũ mũkĩgu kanua ka mũndũ mũkĩgu Ate kanua ka mũndũ mũkĩgu kanua ka mũndũ mũkĩgu nĩko kamũthũkagĩria maũndũ. Koguo kena he kanua kangĩgũthũkĩria maũndũ. Ĩĩ. Haha ti ngoma macokere rĩngĩ hau tuone. Kanua ka mũndũ mũkĩgu kanua ka mũndũ mũkĩgu nĩko kamũthũkagĩria maũndũ nĩko kamũthũkagĩria Mathomere rĩngĩ, hau nĩ hega, hau nĩ hega ona ũtarĩkĩtie. Kanua ka mũndũ mũkĩgu Kanua ka mũndũ mũkĩgu nĩko kamũthũkagĩria maũndũ. Nĩko kamũthũkagĩria maũndũ. Kanua Nayo ka mũndũ mũkĩgu kamũthũkagĩria maũndũ, ehe. Nayo mĩromo yake nĩ mũtego wa ngoro yake. Atĩ nayo mĩromo yake nĩ mũtego wa kĩ? Wa ngoro yake. That's the thing. Mimi no ũtege ngoro yaku na kĩrĩa waria, no wĩthũkĩrie maũndũ na kĩrĩa waria. Tatiga wone verse 8 yugĩte atĩa. Verse 8. Ĩĩ. Ndeto cia mũndũ wa mũhuhu nĩ ta twenyũ twega twa irio. Ah, atĩ Ndeto cia mũndũ wa mũhuhu nĩ ta twenyũ twega twa irio. Kũu nĩ irĩkũ cikorwo ci njega? Na ngaha hena uma we ũmũthĩ bũrũri kũngĩnjia kũheana ciaku cia mũhuhu mekũingĩra ũũ. Aha! Ũkage one point. Kwanza one point. ũcingĩre online. Kwanja Rĩu nĩ kĩ ũmũthĩ andũ maingĩha ũguo? Gĩtagwo gacai. Ĩĩ, gacai. Ĩĩ, mangĩcabwo gacai. Mangĩcabwo gacai. Mathomere macio uge atĩa andũ macabwo gacai? Ndeto cia mũndũ wa mũhuhu, ndeto cia mũndũ wa mũhuhu nĩ ta twenyũ twega twa irio. Atĩ nĩ ta twenyũ twega twa twa irio. Koguo nĩwona nĩkĩo wonaga maũndũ marĩa marario makinyanĩrio atĩ atĩ hana atĩa mũronire no aratwarĩte Valentine. Eh, ta rĩu hĩndĩ ĩyo ũratwarire Wanyambura. Hey! Atĩ mũrona tarĩ we biũ, inyuĩ inyuĩ nĩ ũcio rĩu tondũ ndeto cia mũhuhu cingĩre mũno. Icio nĩcio makenagio nĩcio. Ai, ndũthiĩ mũndũ ndaingĩre haha live anjie kwaria cia kĩrĩa cia producer haha wone. Tothomo macio. Ndeto cia mũndũ mũhuhu nĩ ta twenyũ twega twa irio. Nĩ ta twenyũ twega twa irio. Tũmerũkaga nginya tũturi-inĩ twa nda tũrĩa tũrĩ thĩ tũrĩ tũrĩ thĩinĩ mũno. Atĩ tũmerũkaga nginya kĩ? Tũturi-inĩ twa nda. Koguo nĩ naguo na gwĩciria nĩkĩo ciendetwo ũguo tondũ kaingĩra gũkaigua kaingĩrire ona ũgĩthiĩ kũrora kana hena kangĩ nũ ũrarutĩte ira gacorĩ nĩ arutĩte ka mũndũ ũngĩ. Nũ ũrateire mũtumia? Nũ ũtatete, nũ woete wa kana? Kaũndũ kau nĩ kega mũno atĩ nũ ũronekire kũndũ kũna tondũ ndeto icio nĩ njega mũno. No rora haha. Ũguo, thimo 16 yugĩte 24, thimo 16 24. Ehe. Eh, njira rĩrĩ nĩ amenya ũhoro ũyũ atĩ hau nĩho ti gacai ge cama. Getagĩrĩrwo ai. Getagĩrĩrwo. Kwĩ kwĩ andũ maugaga nginya ndĩragacabu thaa 2. Nginya Thaa 2 rĩ. Nginya ũkaheana harĩa register makagwo tene. Ndĩ gũkũ njetereire karĩ kĩ ũcereirwo ũguo. Tũige tũthome kũ? Thimo 16 mwaru wa 24. Thimo 16 Yes. 24 ĩroiga atĩrĩrĩ, ndeto njega nĩ igua rĩa nĩ igua rĩa ũkĩ. Igua rĩa ũkĩ, ehe. O, igua nĩ igua rĩa ũkĩ ĩrĩ mũrĩo ngoro-inĩ, irĩ mũrĩo ngoro-inĩ, irĩ mũrĩo ngoro-inĩ, na harĩ mahĩndĩ nĩ ũgima. Na harĩ hĩndĩ nĩ ũgima. Mimi kwĩ ndeto ngĩigua irehere mahĩndĩ mũrimũ. No hĩndĩ tũngĩ ũngĩheo ihonio na nĩma tarĩu ũngĩheo kĩriboti andũ mekoragia ciaku mahĩndĩ maku nĩ mũrimũ. No aheo ndeto njega ũigue mahĩndĩ maku nĩ mahonire. So ũrĩa ũngĩkĩte ũkĩnjĩra atĩ ciugo ndũkũmenyera ciugo iria ũraria tondũ ciugo icio cina hinya, no warie kiugo kĩhonie mũndũ na no warie no warie kiugo kĩrehe kĩronda he mũndũ. Na nĩkĩo tũbatiĩ kũmenyerera ciugo iria ũraria na tonire kũrĩ andũ but nginya mũtũrĩre-inĩ waku ũraria ciugo ihana atĩa, ciugo icio rĩ ihana atĩa. Wow. Proverb 21:23. Proverbs 21:23. Haya, proverb ĩyo nĩ njega, proverb ĩyo nĩ njega mũno, ĩyo ndĩ ndĩigua ĩkĩngenia mũno hau. Thimo nĩ ĩkuĩte maũndũ maingĩ mũno. Ĩni. Nĩ ĩrĩ ũgĩ mũingĩ mũno ũgĩteithia andũ. No nĩ ũrĩa waragia na mũndũ ũiyũrĩtwo nĩ ũgĩ, koguo nĩ aratara mũno. Ehe. Thimo cigana? Thimo 21:23. 21 23. 23. Yes. Ĩroiga atĩrĩrĩ, Ehe. Mũndũ ũrĩa ũmenyagĩrĩra kanua gake na rũrĩmĩ rwake, Mũndũ ũrĩa ũmenyagĩrĩra kanua gake na rũrĩmĩ rwake, nĩ eyeheragĩria mũtino-inĩ. Nĩ eheragĩria mũtino-inĩ. That's the thing. So ũngĩmenyera kanua gaku na rũrĩmĩ he mũtino ũkwĩebutia, he mũtino ũkwĩebutia. Rĩu bũrũri ngĩrĩkia ndagĩka iria nyandĩkirwo haha rĩ, ndĩtũthiĩ atĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga no warie ũndũ o kende gĩbũrĩcio maũndũ marĩa mangĩtũma warie kiugo gĩkinyanĩre? Nĩkĩ gĩtũmaga Warie kiugo kĩae gũkinyanĩra. Na nĩkĩ kĩngĩtũma warie ũndũ ũkinyanĩre? Atĩ watangathĩra we ndũkorogwo rĩngĩ, mũndũ ũcio ndangĩrogwo rĩngĩ. Watangathĩra we nĩ wahona, mũndũ ũcio nĩ ahona. Nĩkĩ kĩngĩtũma ũrĩa waria kũhinge? Nĩkĩ gĩtũmaga? Nĩ maũndũ marĩkũ macontributaga? Nĩ maũndũ marĩkũ mangĩ-activate ciugo ciaku atĩ ũguo waria no nginya ũkinyanĩre guo? No nginya tuone Bible yugĩte atĩa na atĩa ũngĩtũma ũndũ ũcio ũkinyanĩre. Ũndũ wa mbere is personal purity. Ũthingu. Personal purity. Yes, ũthingu. Ũthingu. Kĩu nĩ kĩndũ kĩa mbere. Ũthingu. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Yusufu 22 rĩ, mũharo wa 26 rĩ, rora ũrĩa maandĩko maugĩte. Ĩyo Ayubu ĩyo 22. Ayubu 22. Huh. Ayubu 22. Ĩĩ. Ayubu 22 verse Verse 20, verse number 26. Verse 26. Ĩĩ. Ĩroiga atĩrĩrĩ, ti-itherũ hĩndĩ ĩyo nĩ ũkona gĩkeno thĩinĩ wa ũcio mwene hinya wothe, Ĩĩ. na nĩ ũgati Haya, ta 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 ndikwenda ũthome hothe, ta thoma 22 23 ũtanarũ nĩgetha ũcoke ũrũge hau. Ũngĩcokerera ũcio mwene hinya wothe, Ũngĩcokera ũcio mwene hinya nĩ wothe, egũkwamũkĩra. Nĩ egũkwamũkĩra. Ũngĩeheria waganu kũraya na hema yaku, na ũte ngũmba ciaku cia thahabu rũkũngũ-inĩ, na thahabu yaku ya Ofiri umĩte na kũu ndwaro-inĩ cia mahiga kũu mũkuru-inĩ, Karuruga verse number 26, ehe. Ti-itherũ hĩndĩ ĩyo nĩ ũkona gĩkeno thĩinĩ wa ũcio mwene hinya wothe, na nĩ ũgatirĩra Ngai ũthiũ waku. Mũhari wa 26 ruga 28 nao. Ũrĩa watua wĩkwo nĩguo rĩkagwo. Basi nona gũtanakinya bũrũri, ũrĩa watua wĩkwo nĩguo rĩkagwo rĩ, hena andũ harĩa no nginya ũkorwo ũcokereire Ngai. Angĩkorwo nĩ ũrũgamĩte na Ngai, ũrĩa wothe ũrĩtuaga nĩguo kũrĩkagwo, ti ũrĩa Ngai agũtuĩra, ũrĩa ũrĩtuaga nĩguo kũrĩkagwo, tondũ no ũkore nginya ũkĩringa ciama citarĩ ciaringĩka, no ũkore ũgĩka maũndũ matarĩ monekana. Nĩkĩ? Nĩ tondũ already nĩrũgamĩte na ũthingu. Na nĩkĩo maandĩko manjĩrĩ atĩrĩrĩ, ũngĩgacoka kwĩ Ngai, ũngĩkarũgama na njĩra cia ũthingu, mũndũ wothe wamũkĩrĩte. Na nĩ wega bũrũri tũnyite haha nĩgetha andũ ma understand gwĩ ũthingu maita merĩ. Ndiĩ kana nĩ mũĩ ũguo, bũrũri ndwĩkaga maũndũ nĩgetha ũtuĩke mũthingu, nĩ gwĩtĩkia wĩtĩkagia ũgatuo mũthingu. Ĩĩ, you are made, ũtuagwo mũthingu. Watuo mũthingu rĩ, ũkanjia gwĩka njĩra cia ũthingu. Ĩĩ, tondũ ũngĩkorwo ndũtatuĩtwo, aca aca, ũtuagwo mũthingu. So mũndũ wothe ũyũ nĩ atuĩtwo mũthingu, anjie gwĩka maũndũ ma ũthingu rĩ, mũndũ ũcio mũndũ ũyũ mũndũ nĩ atuĩtwo mũthingu, aria ũndũ nĩ ũhingaga. So kĩndũ kĩa mbere gĩcontributaga nĩ mũndũ mũthingu. Nĩ ũtuĩtwo mũthingu, angĩkorwo nĩ ũmenya nĩ ũtuĩtwo mũthingu, bas, kĩrĩa gĩothe ũrĩaragia ũtuĩtwo mũthingu nĩ ũrĩhingaga. That's the key number one. Number two is wisdom, ũũgĩ. Ũũgĩ, ciugo cia mũndũ mũũgĩ, ũũgĩ. Wisdom. Mũndũ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta ciugo cirario na ũũgĩ na ihingaga. Ciugo ciothe ciaragio na ũũgĩ na ihingaga. Proverb 8 verse number 15 yugĩte atĩa? Proverb 8. Yes, verse 15. By me kings reign and rulers decree justice. Nĩ kũhĩtũkĩra niĩ, nĩ ũũgĩ ũraria, kũhĩtũkĩra niĩ, ĩĩ, athamaki rĩ, nĩguo maragia ciugo na magatuanĩra cira na niĩ. Proverbs 8 verse 15. Verse 15. Yes. Athamaki mathamakaga nĩ ũndũ wa hinya wakwa. Ũmenye chapter number 8 is the chapter of wisdom. Proverb 8, chapter of wisdom. Auga athamaki mekaga atĩa? Mathamakaga nĩ ũndũ wa hinya wakwa. Mathamakaga nĩ ũndũ wa hinya wakwa. Nao athani magathondeka mawatho ma kĩhooto. Ehe, magathondeka mawatho ma kĩhooto. Actually, ya Gĩthũngũ, and rulers decree justice, madeclareaga kĩhooto na ũndũ wakwa. Who is this? Chapter of wisdom. So gũtirĩ kĩndũ kĩega barũthi ta mũndũ wĩna ũgĩ, tondũ mũndũ wĩna ũgĩ kĩrĩa aria nĩ kĩhingaga. Mũndũ wothe wĩna wisdom, mũndũ wothe wĩna ũgĩ. Haya, tatiga wone Jesu ugaga atĩa thĩinĩ wa Isaiah 50 verse number 4. Isaiah 50. Yes, verse number 4. Ah, kwanja NLT yakwa kĩhumbũri yugĩte atĩrĩrĩ, NLT yugĩte atĩrĩrĩ, "The sovereign Lord has given me his words of wisdom so that I know how to comfort the weary. Morning by morning he wakens me and opens my understanding to his will, to his will." Haya, ko yugĩte atĩa? Mwathani Jehova nĩ ahete rũrĩmĩ rwa andũ arĩa marutĩtwo maũndũ, nĩguo menyage ũrĩa ciugo ciakwa ingĩhota gũteithia andũ arĩa nogu. Meaning, he nĩ nginya ũmenye ngwaria kiugo kĩrĩkũ handũ hana, ngwaria maandĩko marĩkũ handũ hana. Tondũ nĩ thomete, ndĩna ũgĩ, nĩ understandĩte. Mũndũ wothe ũraria na understanding, mũndũ wothe ũraria na ũgĩ, kiugo kĩu nĩ gĩkinyaga, tondũ nĩ ũmenyaga gĩkĩ ngũkĩaria haha, gĩkĩ ngũkĩaria haha. He kiugo barũthi itangĩaria mbere ya andũ. No twarie twĩ nawe, no tũtingĩkĩaria on air. Yeah, sure. Nĩkĩ? Tondũ ti cia andũ othe. No kwĩ andũ matoĩ ciugo cia andũ othe na ciugo citarĩ cia andũ othe. No aria pa ndũbatiĩ kwaria ũguo. Ũgĩ nĩguo gũteithagia kiugo kiugo kwaria ha nĩgetha season ĩrĩa yagĩrĩire. Spoke a word in season, nĩguo version ĩngĩ yugĩte, ũkaria kiugo season ĩrĩa yagĩrĩire. Koguo wisdom nĩ ĩteithagia ũndũ ũcio ũngĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ wa bata mũno ũteithagia andũ nĩ gwĩtĩkanĩria, agreement. Mũngĩtĩkanĩria ũndũ, ũndũ ũcio tau thaa ici tũngĩtĩkanĩria, andũ amwe maratwĩrorera, twĩtĩkanĩrie atĩ mathĩna maitũ Ngai nĩ ekũmanina, arabu twetĩkanĩria ũguo rĩ, twarie ũndũ ũcio no kwanĩka kwanĩka. Agreement nĩ ya bata mũno, na nĩkĩo Matthew 18 harĩ tũgũthomete verse number 9 ugĩte, "Where two three shall agree as upon touching anything," ũndũ wothe magetĩkanĩria andũ kana atatũ, ũndũ ũcio awa arĩ igũrũ nĩ akaũhingia. Ĩĩ. Nĩkĩ? Nĩ gwĩtĩkanĩria. So agreement nĩ ũndũ wa bata mũno, gwĩtĩkanĩria kĩu kĩrario rĩ, nĩ mwetĩkanĩria, nĩ tũikara thĩ, nĩ twetĩkanĩria ũndũ ũyũ, ũndũ ũcio mwetĩkanĩria rĩ, nĩguo mwaria. Agreement is another key, gwĩtĩkanĩria. Nĩ twetĩkanĩria cancer nĩ yathira, nĩ twetĩkanĩria nĩ nguona wĩra, nĩ twetĩkanĩria nĩ ngũgĩa mwana. Matthew 18:19, gwĩtĩkanĩria. Tũthomere Matthew ũyũ. Matthew 18:19. Yes. Mathayo 18:19. Yes. O rĩngĩ ngũmwĩra atĩrĩrĩ, O rĩngĩ ngũmwĩra atĩrĩrĩ, andũ erĩ anyu mangĩiguanĩra gũkũ thĩ ũndũ o wothe ũrĩa marahoya, makahingĩrio nĩ Baba ũrĩa ũrĩ igũrũ. Koguo nĩ kĩĩ meka atĩa? Kũiguithanĩria. Key. So ĩko twĩ haha tũiguithanĩrie ũndũ, twarie ũndũ ũcio, nĩ ũguo ũndũ ũrĩa tũiguithanĩria nĩ ũguo. Haya, ũndũ ũcio ũngĩ wa bata mũno nĩ kwaria ũrĩa Ngai arĩtie. Ĩĩ, kwaria ũrĩa Ngai arĩtie, kwaria ũrĩa Ngai arĩtie, na haha nĩ ha bata mũno. Kwaria ũrĩa Ngai arĩtie. Ngai aria ũndũ arĩ ũguo arĩtie, kĩu nĩ gĩa bata mũno. So ndũraria nja ya ũraria ũrĩa Ngai arĩtie. John chapter number 5 verse number 19, Johana 5 mũhari wa 19, Jesu we mwenyewe akĩaria augire, "Niĩ ũrĩa wothe njĩkaga na ũrĩa wothe njugaga nĩ ũrĩa ndona Baba eka." Koguo ndekaga ũrĩa Baba atekĩte, ekaga ũrĩa Baba eka. So bũrũri ũngĩmenya ũrĩa maandĩko maugĩte, aria maandĩko macio. Gũtirĩ kĩndũ kĩ hinya ta gwĩtangathĩra maandĩko. Ndoya maandĩko fulani marĩtie igũrũ rĩakwa, ngetangathĩra. Na ũnje gũtirĩ mahoya maticaga ngoma ta macio. Wakia wakia. Ũnerona nĩ ũrataũkwo nĩ kĩĩ ũroiga. Ũrakĩmenya gũtirĩ mahoya ma hinya ta mahoya maandĩko ma maandĩko, na gũthiĩ ta rĩu ngĩũka agate ni nĩ tondũ mĩtũra Jesu Kristo ndĩ mũhonu, me ndetangathĩra ũhonio na maandĩko. Ngoma ndangĩbicana akĩrĩ ũndũ mwandĩke, nĩ tondũ wa thakame ya Jesu Kristo no nĩ tũtoretie. Koguo watangatha maandĩko, gũtirĩ kĩndũ kĩ hinya. Jesu kaugaga atĩ hau augaga ũguo, auga bas tatiga tuone thĩinĩ wa Johana 15 mũhari 19, maandĩko maugaga atĩa? Johana 5 mũhari 19. Yes. 5 mũhari wa 19. 5 mũhari 19. Rĩga atĩrĩrĩ, nake Jesu akĩmacokeria atĩrĩrĩ, Nake Jesu akĩmacokeria atĩrĩrĩ, mwĩra atĩrĩrĩ na ma, ngĩmwĩra atĩrĩ na ma, Mũriũ ndarĩ ũndũ angĩka we mwene, Mũriũ ndarĩ ũndũ angĩka we mwene, tiga o ũrĩa onaga ithe agĩka. Tiga ũrĩa onaga ithe agĩka. Nĩ gũkorwo maũndũ marĩa ithe ekaga nomo mũriũ onake ekaga. Koguo Jesu ekaga ũndũ ũrĩkũ? Ũrĩa ithe ekaga. Ha, ketũrie akĩriũkia Lazaro, no ambĩte kũmũriũkia mbere. That's the thing. Koguo ambĩte kuonania riũkio ageka ũguo. Koguo ekaga ũrĩa ona Ngai eka. Na ithuĩ tũbatiĩ kuoya maandĩko, maandĩko marĩa meho rĩ, tũkaria maandĩko macio ũrĩa Ngai ugĩte, tũkaria ũrĩa Ngai ugĩte, ũrĩa Ngai arĩtie igũrũ rĩa family. Na nĩkĩo njugaga atĩrĩrĩ, angĩkorwo wĩ haha nĩ ũhikĩte, ũrĩa maandĩko mothe marĩ igũrũ rĩa mũtumia mũhiku, matangathĩra mũtumia waku. Maandĩko marĩa mararĩ igũrũ rĩa thuri, matangathĩre mũthuri waku. Maandĩko marĩa marĩ igũrũ rĩa ciana rĩ, matangathĩre ciana. Maandĩko marĩa marĩ igũrũ rĩa biacara, moe ona mandĩke handũ, anjia kũroragĩra biacara yaku na maandĩko macio. Maandĩko marĩa marĩ igũrũ rĩa kambuni, tangathĩra kambuni yaku. Tiga gwĩtangathĩra ũguo, aria kiugo, aria maandĩko. Gũtirĩ kĩndũ kĩ hinya ta kwaria maandĩko, gũtirĩ kĩndũ kĩ hinya ta kwaria ũrĩa Ngai arĩtie. Ngoma tangĩkĩmbicana nawe ũrakĩaria maandĩko, warie kiugo kĩa Ngai. Koguo waria kiugo no nginya kũrĩ hinga nakĩo nginya Jesu uga nĩ kwandĩkĩtwo. Aragia ũrĩa kwandĩkĩtwo, ndaragia ũrĩa gũtandĩkĩtwo, aria ũrĩa kwandĩkĩtwo. Waria ũrĩa kwandĩkĩtwo no nginya kũrĩhinga, tondũ Ngai arũmagĩra kiugo gĩake nĩgetha akĩhingie, na kuo kiugo gĩake gĩtigũtĩrio rĩngĩ. Koguo waria kĩu gĩtirĩtĩrio rĩngĩ, nĩ nĩ ugĩte, in fact augĩte gĩtigũtuĩka delayed or postponed. Ũguo kwario nĩ gũkũhingio. Ah. Ah. Nĩ Johana, eh? Mũndũ hau nĩ mwateng'era, nĩ mwateng'era hau hanini kama ke ndigiti ndagĩka 10 ndĩna point 5. Rĩu ũndũ ũcio ũngĩ wa bata mũno ũtũmaga waria ũndũ ũhinge is knowing your identity. Knowing your identity. Yes, kwĩmenya we wĩ ũ. Ndĩmĩkĩre knowing your identity na your position. Kũmenya we wĩ ũ na position yaku nĩ ĩrĩkũ. Wĩmenye we mwenyewe, wĩmenye we mwenyewe wĩ ũ rĩ, then operate from that position. Na haha nĩ ha bata mũno. Aefeso 1 mũharu wa 20, Aefeso 1 mũharu wa 20. Aefeso 1 mũharu wa 20. Verse 20. Yeah, verse number 20 yugĩte atĩa hau? Nĩ hega. Ũrĩa ekĩrire thĩinĩ wa Kristo rĩrĩa amũriũkirie kuma kũrĩ arĩa akuũ na akĩmũiga guoko-inĩ gwake kwa ũrĩo kũu igũrũ, na agatũgĩrio mũno igũrũ rĩa wathani o wothe na ũhoti wothe na hinya wa ũthamaki wothe na marĩtwa mothe manene marĩa mangĩheanwo, na tondũ wa mahinda maya moiki, no nĩo ona mahinda marĩa magoka. So koguo nĩ tuona Kristo ambarĩtio gũkĩra mahinya mothe, ambarĩtio egũkũ-inĩ kwa Ngai kũrĩa, far above all powers and principalities. Koguo e igũrũ rĩa mothamaki mothe. Koguo mothamaki mothe me igũrũ. Haya, ithuĩ rĩ, twĩ ha? Ũguo nĩguo thĩna. Ithuĩ twĩ ha? Verse 6, chapter number 2 verse 6, Efeso 2 mũharu 6. Efeso. O ĩyo havu. O, Efeso 2. Ĩĩ, mũharu 6, Efeso 2 mũharu 6. Nake Ngai agĩtũriũkanĩria hamwe na Kristo na agĩtũikaria thĩ hamwe nake kũu igũrũ tũrĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Koguo twĩ ha? Far above all principalities. Koguo twĩ igũrũ rĩa mothamaki mothe. Koguo bũrũri, mothamaki me igũrũ rĩaku kana we wĩ igũrũ rĩa mothamaki? That's the thing. Ndĩ igũrũ rĩa mothamaki. That's the thing. Koguo ũkĩaria rĩ, ũraria kĩũndũ kĩu ũkĩmenyaga wĩ igũrũ wa kĩũndũ kĩu, gĩthĩna kĩu ũraria ũkĩmenya ndĩ igũrũ wa gĩthĩna gĩkĩ, mahinya makwa marĩ igũrũ rĩa mahinya makwa. Koguo ngĩaria rĩ, ndĩraria na ngĩmenyaga niĩ ndĩ ũ, ngĩmenyaga mahinya ma me rungu rwa magũrũ makwa. Ndiraria itekwĩmenya, ndĩraria ngĩmenyaga mũrimũ ũyũ wĩ rungu rwa magũrũ makwa, thĩna ũyũ wĩ rungu rwa magũrũ. Koguo ndĩraria ngĩmenyaga mathĩna maya me rungu rwa magũrũ makwa. Know your identity and your position. You are far above, wĩ igũrũ rĩa maũndũ macio maragũkora. Koguo no kĩmarĩria rĩ, ũraria me rungu rwaku. You have that knowledge ya identity yaku na position yaku. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũgũtangatha na wĩtĩkio. Declare by faith. Declare by faith. Yes, wĩtĩkio, faith. Na haha nĩho ha bata mũno. No nginya ũngĩmenya wĩtĩkio, na nĩkĩo tũthomire atĩa thĩinĩ wa Mariko? Nĩ ũkũrĩka tũthomire Mariko ĩrĩa 11, tauga atĩa? Mũndũ wothe wĩna wĩtĩkio, ona tiga Mariko, Luka 17 mũhari wa 6, wĩna wĩtĩkio mũnini ũngĩkĩra mũtĩ ũyũ ũkũrũke. So you are speaking out of faith. Haya, faith irehagwo nĩkĩ? Na kũigua kiugo kĩa Ngai. Koguo waigua kiugo rĩ, gĩkĩraga wĩtĩkio thĩinĩ. Gĩekĩra wĩtĩkio rĩ, ũkarĩ na wĩtĩkio. So mũndũ wothe wĩna wĩtĩkio no nginya ũkorwo nĩ araigua kiugo nĩgetha warie out of faith. Na nĩkĩo Maandĩko maugĩte mũngĩkĩra kĩrĩma gĩkĩ na mwage kũgĩa na nganja, gĩkũrũke nĩ gagakũrũka. So kwĩ andũ maragia maco makagĩa na nganja, Ngai aigua nĩ kũhona age kũhona, ingiuga nĩ ngũhika njage kũhika. Ui, ingiuga nĩ ngwandĩkwo haha nĩ ngwandĩkwo njage kwandĩkwo haha. Aria na wĩtĩkio, aria ũkĩmenyaga ũndũ ũcio nĩ mũhingu, aria ũtarĩ na nganja, aria ũtarĩ na nganja atĩ Mwathani, mwana ũyũ wakwa nĩwe kũgĩa mwana, onokorwo ikarĩte mĩaka 5 ũtarĩ na mwana, ũyũ nĩwe kũgĩa mwana, onokorwo nĩ aregire kũhika, ũyũ nĩwe kũhika. Aria na ndũkagĩe na nganja. Ũguo waria nĩ ũguo waria na wĩtĩkio, to maandĩko maugĩte waria ũndũ wage nganja, ũndũ ũcio nĩ ũgakinyanĩra. So ũbatiĩ kwaria na ũndũ ũcio ndũkagĩa na nganja naguo, tondũ waga nganja naguo nĩ ũguo no nginya Ngai angĩhingia, no nginya Ngai angĩonekana. Ũndũ ũcio ũngĩ ngĩrekeria barũthi nĩ kwaria thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo. Kwaria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Speak in the name of Jesus. Aria thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo. Na nĩkĩo thĩinĩ wa ũngĩ ndikwenda gũthoma verse ĩno, nĩngwenda ũthiĩ ũthome Esther 8:8. Maandĩko maugĩte atĩ decree yothe ndĩramake kana yothe yandĩkagwo, yandĩkagwo na signet ya mũthamaki, no nginya ĩkĩrwo mũhũri wa mũthamaki. Mũhũri kuonanagia atĩrĩrĩ, ĩyo nĩ authority ya mũthamaki. In the name. Hĩndĩ tugaga in the name of Jesus rĩ, kana ngĩtangatha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu rĩ, barothi kũhũthĩra thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo ti to nginya ũgwete. No andũ meciragia atĩ rĩtwa rĩa Jesu nĩ mentioning atĩ in the name of Jesus, kũu ti kũhinya ũrĩ. Na nĩkĩo ũkoraga rĩgwetagwo nĩ mũndũ wothe. Ĩni. Angĩ magetĩkia o ũguo tu nĩ wahinga. No at what point wagwo nĩ kũrĩgweta? No ũrĩgwete na rĩage kũruta wĩra. Ĩni. Okay, hey, nĩ maigana maita twarie ma ona me haha maita maigana ona gweta atĩ ndatangatha nĩ wahona thĩinĩ wa Jesu Kristo na agakua na nĩ ũkũgwetete ũguo. Ĩĩ, kana kũgweta mothe ndatangatha biacara ĩno ndĩkũgwa thĩinĩ wa Jesu Kristo na ĩkagwa. So hinya ndũkoragwo thĩinĩ wa kũgweta rĩtwa, hinya ũkoragwo thĩinĩ wa understanding ya rĩtwa rĩu. Hĩndĩ tũraria ũhoro wa rĩtwa rĩ, tũtiraria ũhoro wa rĩtwa, tũrĩ ũhoro the identity of the person. Rĩtwa rĩ ũhoro the person ũcio mwenyewe, the office of that person. Tondũ maandĩko maugĩte atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Jesu ariũkire rĩ, akĩheo rĩtwa rĩkĩrĩte marĩtwa mothe. Haya, nĩ rĩtwa acenjeirio. Ĩtano maandĩko maugĩte aheirwo rĩtwa rĩkĩrĩte marĩtwa mothe. Aefeso, thĩinĩ wa Filipi 2. Ti rĩtwa rĩngĩ aheirwo. Tondũ rĩtwa rĩake rĩarĩ o ũrĩa rĩ, o ũrĩa rĩ Jesu. Tarĩu ũmũthĩ our president rĩ, ũyũ twĩ nake rĩ, he hĩndĩ arĩ MP. Etagwo Ruto hĩndĩ arĩ MP. Ĩĩ. Hĩndĩ arĩ CS etagwo Ruto. Ĩrĩu e president no Ruto. No nĩ acenjetie. Yes. Nĩkĩ gĩacenjia? Nĩ ofici yake. Tondũ kĩrĩa kĩheaga mũndũ, kĩrĩa gĩkĩraga rĩtwa hinya nĩ ofici ya mũndũ. Ũmũthĩ mũndũ angĩgwetwo ũmenyaga ofici yake. Ũmũthĩ jaji fulani angĩgwetwo ũmenyaga hinya kũringana na ofici ya mũndũ hinya. Koguo wamenya Jesu Kristo ofici yake nĩ ĩrĩkũ, wamenya who is that person, rĩtwa rĩu rĩna hinya. Atĩ rĩu no nyingĩre kũndũ njuge ndatũmwo nũ nĩ Ruto. Kũgwetwo mũno kũndũ gweta president gũcuigĩrwo mũno tondũ rĩtwa rĩu nĩ mamenya ofici yake nĩ ĩrĩkũ akuĩte. So hingo ciothe wamenya understanding ya who is Christ, ũkĩaria in the name of Jesus nĩ ũramenya rĩtwa rĩu rĩkuĩte authority yothe, na gũtirĩ ndaimono, gũtirĩ mĩrimũ, gũtirĩ mahinya ma ngoma mangĩbicana na rĩtwa rĩu in the name of Jesus. That's it. Naguo ũndũ wa mũico barũthi nĩ gũtangatha ũkĩmenyaga you have authority. Warie ũkĩmenyaga niĩ nĩ nduĩtwo mũthamaki, niĩ ndĩna wathani. Koguo ndũkagĩe guaya. Aca. Kũrĩ andũ mathagalaga na guaya. Atĩ Ngai nĩ akũririkana nĩkĩ? Atĩ nginya tĩ ũtarĩ sure. Ndũramenya wega. Visa nĩ nguona visa nĩkĩ rĩu? Ndũthiĩ woe visa na nĩ kũheo. Kũngĩ ugĩte nĩ ũrathiĩ London, kũngĩ ugĩte nĩ ũrathiĩ Canada, nĩkĩ? Ndũthiĩ na that boldness. Ũrakĩmenya wĩna wathani ũcio, ndwarie. Adamu erĩtwo wega mũno, ndakũhe hinya wa gwatha indo ciothe. Rĩu he my friend wĩtagwo Rita, nĩ njũĩ nĩ ũmũĩ. Mũmwe wĩtagwo Gladys na nĩ njũĩ nĩ aratwĩrorera. Rĩu nĩ etĩkirie na agĩthiĩ na nginya aracokera kagui gake. Atiracokera kĩ? Kagui gake karekĩrwo ndege karathiĩ. Niĩ ngĩmũtwarĩra save nĩ ndakorire kagui. Ndiranyita. Rĩu akĩrigwo gũgatigĩra u. Ndwĩgatee. By the way, njamũ ta icio rĩ, thirikari ndĩigagĩra mũndũ ũgwĩka atĩa? Atĩ acokerie kĩ? Gũtirĩ day school ya tũgui. Acokerie kagui gake? Nĩ tondũ day school kana daycare, daycare, gũtirĩ daycare ya tũgui. Agĩgacokera karekĩrwo ndege. Ndiũĩ kana nĩ gathiĩte. Ndĩratiga ĩkĩrwo Gladys matangĩrĩha twakeragia nake ndeto icio ngĩmuga atangĩgatiga. Gĩtĩ aca ndangĩgatiga. Kena mĩaka 10 kuma akagũra koguo. Ndigũkĩenda kwaria mũno hau. Nĩ gwĩtĩkĩrwo nĩ na kũu na nĩ ageretie attempt cigana ũna gũkĩremaga. 5. Ta njĩra. 5. In fact ya mũico rĩ. No etĩkagia. Na mũirĩtu ũcio nĩendete kiugo. Nĩ ndĩmũĩ. Nĩ ahũrire thimũ na tũka maita kadhaa. Arabu ũndũ wa mũico bado ndĩrenda ndĩkĩre nĩ atĩrĩrĩ. Declaration yothe ya meki rĩ, it has no bound. Yohetwo nĩ geographical distance. Yes. Gũtangatha guothe ũratangatha rĩ, gũtingĩgirio nĩ distance ĩrĩa ũrĩ. Na nĩkĩo thĩinĩ wa Luka 7:7 rĩ, the centurion nĩoraga Jesu aria kiugo tu, ndungata yakwa nĩ kũhona, ndũgoke mũciĩ. So kana kũu bara arie kiugo nĩ gĩkũruta wĩra mũciĩ. Kana wĩ Sudan, kana wĩ South Africa, kana wĩ Saudi Arabia, no arie kiugo Saudi Arabia kĩhonia mamu wanyu nyũmba. To nginya ũkorwo hau mamu wanyu arĩ. Tondũ kiugo kĩrĩa declaration ĩrĩa ũramĩkĩ rĩ, ndĩrohwo nĩ geographical distance ĩrĩa ĩho. No ũrĩa waria kana mũndũ ũcio kũ no kĩhinge. No warie wĩ haha, mũndũ wĩ America Ngai amuohore tondũ akĩrĩa waria. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Kei tũhoe. Nĩ tũgũtĩa Mwathani nĩ tondũ wa hinya waku na wega waku. Nĩ watũruta hinya wa kĩrĩa tũraria. Rĩngĩ twanaria kũhotwo, rĩngĩ twanaria kũhotwo igũrũ rĩa famĩlĩ citũ, kũhotwo igũrũ rĩa ciana citũ, kũhotwo igũrũ rĩa andũ arĩa twĩnao Mwathani. No kuma ũmũthĩ nĩ twetĩkia atĩ andũ aitũ mũthamaki wa thayũ nĩ ahota. Nĩ twetĩkia nĩ tũhonete. Nĩ twetĩkia mawĩra maitũ nĩ mehanda. Nĩ twetĩkia mĩrango nĩ yahingũka. Nĩ twetĩkia mũthamaki arĩa matarathiaga nĩ manjia gũthiĩ. Nĩ twetĩkia arĩa marethaga maratathi, arĩa marethaga visa, arĩa marang'ang'anaga kĩmũtũrĩre matikũng'ang'ana rĩngĩ kuma ũmũthĩ. Nĩ twetĩkia nĩ wahingũra mĩrango. Mwathani, nĩ twandĩka arĩa matarahika nĩ mekũhika. Nĩ twatangatha kuma mũthenya ũmũthĩ, nĩ twerathĩra tũtigũtũra level ĩmwe, tũtigũtũra tũna mathirĩ, tũtigũtũra twamageria biacara ikagwa, tũtigũtũra mũthamaki ciana citũ itathomete nĩ igũthoma, tũtigũtũra mbeca citũ irĩtwo nĩ mĩrimũ. Kuma ũmũthĩ andũ aitũ nĩ mahona, aciari aitũ nĩ mahona, ona andũ arĩa twĩtanĩtio nao nĩ mahona. Arĩa mũthamaki marona ta megũkinya mũthia, arĩa maronaga mũthamaki no meyũragire, arĩa mũthamaki maronaga atĩ matiũĩ ũrĩa mangĩka, ndarĩria kuma ũmũthĩ guoko gwaku kuonekane, wega waku wonekane, na aya nĩ wamahotanĩra, aya nĩ wamaririkana, na kuma ũmũthĩ nĩ mekũina rwĩmbo rwerũ thĩinĩ wa twa Jesu Kristo hoya ona twĩtĩkia. Amen. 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 Well, thank you so much kũrĩ andũ arĩa marathiĩ na mbere na gũtũrũmĩrĩra. Asanteni sana na thank you muno. Double KK, nimeamini nimepona in Jesus name. Shix Kapianga, Amen. Ndetia kĩbandĩ kũhĩtũkĩra, ndetia kĩbandĩ kũhĩtũkĩra kiugo gĩkĩ kĩa ũmũthĩ. Aya. Wow. Huh? Wow. I declare my daughter is permanent healed now in Jesus name. Catherine. Amen. Wow, nĩ andũ nĩ andũ maiguaga kiugo, nĩ andũ mahunjagĩrio na maka na magakĩ understand. So point icio ciĩ hau. Ĩĩ nĩ ũgũciona hau. Nĩ wekĩrĩrwo. Na ndeci no tũrute offering tũtanaikĩria 0726511792. 0726511792. Tũrĩ acirika matũrũmagĩrĩra mathiĩ kũrĩ acirika mathomaga kanitha ũyũ witũ wa Thursday. Ona tigo gũkũ acirika rĩu nĩ members. Ĩĩ, nĩ members. Na ndĩrona nginya acirika kĩrathi kĩrĩa kĩa Zoom. By the way, rũciũ twĩ Zoom. Ĩĩ. Twĩ unit 10. Ĩĩ. Tũrathiĩ 62. Rĩu koguo andũ matikamake hĩndĩ ĩrĩa ndĩretia offering thutha wa kĩhunjio. Nĩ tũrĩ acirika online arĩa marutaga offering, arĩa marutaga nginya tithe. Yes, nĩ wega tuge maũndũ maya. Nĩgetha ndĩgue mũndũ ũngĩ akiuga barothi nĩ etagia mũhothi kĩrĩa Kororire. Ũtagĩthomaga gũkũ we ũroiga ũguo. Atiga ũguo. Ona ti mũndũ ũboca gũkũruta mũhothi. That is it. Tireke mũndũ wakwa kũrĩa online nĩguo ndĩmeroragĩra ngatheka. And you know me, I'm so me, I don't talk. Me, I watch. And don't andũ makĩnjikĩria ringa. Me, I watch and I no gũkira ngiraga nditindanagĩra. Do the right thing and macio mangĩ ũtigĩre Ngai. Kiugo gĩkĩ nĩ kĩa Ngai. Nĩ ma. Ningĩ mũrũthi nĩ atĩrĩrĩ. Ndũngĩkenia andũ othe. Ndũngĩkenia andũ othe. Ona ũngĩgeria atĩa. Kinya offering nĩ ndĩkwĩrire ũrute kĩa hinya. Na tigo ndĩroywo mũhuko. Andũ matiga ithako rĩu mena rĩ. No mũkorwo nĩ mũĩ barũthi nũ inyuĩ. Igua nĩ mũĩ barũthi nũ. Andũ anga matinjũĩ. I think few people knows me. Matikũĩ. I'm a man of principles. And I'm tough on everything. Ngoragwo ndĩ tough. Atĩ nĩkĩ maretia mũhothi na YouTube nĩ rĩhaga? Niĩ tinĩheagwo mũhothi by the way. Ndihunjagia. YouTube nĩ yaku. Ndembe matirakũrana. Maratu YouTube nĩ yakwa. Ĩyo nĩ njani ya barũthi. Ona rĩu ũngĩtie mũhothi kaheana namba yakwa. I mean, you guys be serious bana. Yeah. Rĩmwe thomaga message imwe ngatheka. Niĩ gũtheka thekaga tondũ njikaraga mũtũrĩre ũmwe funny mũno. You know me, andũ no kũnyona manyonaga but they don't understand me. A lot of people don't understand me. Niĩ nginya aciari akwa nĩ makinya handũ makari mũndũ akoragwo eu. Andũ mathiũthaga kũni understand and they will never. Kwanja rĩu kwanja we kũratuĩka he arĩa specifically wĩtagĩria mũhothi ti othe. Of course nĩ arĩa tũhunjagia nao live. That's the thing. Ti recorded live. Tondũ kaĩ andũ aya matoĩ tumanĩtie na inyuĩ karũgano karũgendo. Angĩ mokĩte thaa ici. Kuma radio-inĩ since 20 2017 2018. Yes. It has been a journey. Yes, COVID itarĩ yoka. Ũyũ nĩ kanitha mũnene. Tũhunjagia kwĩna COVID. Yes. Handũ karumu-inĩ. Tũhunjĩirie nginya nyũmba. Tũhunjĩirie nginya Tũkahunjĩria radio-inĩ. By the way, tũhunjĩtie nginya radio. Yes. Mbere tũrarĩ na my former boss na njĩra ngũithie mũno. Ndagithĩka mũno. Ĩĩ, na nĩ mamu wao nĩ follower witũ nginya ũmũthĩ ũyũ kuma twĩ radio-inĩ. Yes. In fact nĩ arakaria mũno twaima radio-inĩ. Nĩngũririkana. Hena karũgendo tũtwaranĩte na Ngai. Yes. Ĩĩ, twara ũguo. Kũrĩ andũ mahonokeire haha na magatũria Ngai. Ũguo arabu nona nona rĩrĩ mũndũ ũkĩaria amba ũke ũthikĩrĩrie kĩhunjio kĩrĩa kĩrahunjio. In fact, I would wish people Yes. korwo andũ no mathikĩrĩrie mahunjio marĩa mwatũhunjĩtie Yes. kuma hĩndĩ ĩyo. Yes. Moke karũgendo kau gothe. Mũndũ nĩ ekũnyita gĩkĩ gĩkoragwo gĩ kĩrathi. You are here to learn. Warĩkia kuma harĩa twanjĩrĩirie rĩ, ũkaũrũkĩria rĩu. Wanjĩrĩrie harĩa twanjĩrĩirie. Ĩĩ, Ũthiĩ YouTube nona ciothe. anjĩrĩria thome ũkauga arenda kũhonoka. That's the thing. No ũngĩthikĩrĩria kaũndũ kamwe tu, rĩu no ũhĩngĩcĩke. Na no nyende ona andũ moige rĩrĩa mambĩrĩirie gũtũthikĩrĩria. By the way, We me wambĩrĩirie haha. gũtũthikĩrĩria rĩ Me ta haha, ah. twĩre kũrĩ mũndũ ndona nilianza kuwafuata from Kigosho 2018. Woo! 2018. Nĩ Kabura Njuguna, Kabura, ah, Kabura Njuguna, ah, ndĩmwĩta Kabura Njuguna nĩgwĩtagwo. Sisi we give willingly. Nona rĩrĩ Maleki Hanani ambĩrĩirie gũtũbuata 2018. 20 ndikuonete no. We are in 2024. Na ambĩrĩirie gũtũbuata 2018. Oh, ũcio ũngĩmwĩra atĩa rĩu? Ũcio ũngĩmwĩra atĩa? Ũcio ndũngĩũka kũmũrehaga basi karĩa kũrehaga nĩ abacera haha. That is it. This has been a class. Yes. In fact, ĩno ahania tarĩ nginya ta theology school. Yes. Because we teach. Ĩĩ. Na tũtimbicaga maũndũ marĩa ithuĩ tũrathomithia haha na verse ĩmwe. Yes. No, we go tũingĩraga maandĩko-inĩ rĩu rũgendo rwa Bibilia. Yes. Tũingĩraga tũgathathaũ. In fact twanjirie hĩndĩ he mũndũ angenia haha. Twanjirie hĩndĩ ĩyo tonekaga ndoneka nde wike. Nginya ngĩonekana. Nĩ wa Biblia. Abibia nĩ rĩu ũguo atĩ hĩndĩ ĩyo tonekaga. Oh, Abibia. Agathe ndonekanaga. This is a journey. And by the way, let me tell you, we will never compromise. Yes. We will Yes. never. Tondũ reke ngwĩre kiugo, kiugo kĩgĩaga cama nĩ kũkagwo na dimensions ciothe. Yeah. Hau nĩho kiugo Yeah. kĩgĩagĩra cama. Yes. Kiugo kĩmenagwo ũngĩhũthĩra verse ĩmwe ũkamĩtua doctrine. Yes. Yendaga na ikorwo no mathikĩrĩrie nderi. Aya nĩ maitũ kĩhunjia nderi aya. Matiũĩ. No me tũrĩcokera. Nĩ maitũ kĩhunjia mũkĩndu. Matiũĩ mũkĩndu. Nĩkĩo niĩ njonaga maũndũ marĩa mandĩkagwo ngatheka niĩ mwenyewe. Nĩ kũmenya niĩ mwenyewe ngũrĩtio nĩ kiugo kĩu tũhunjĩtie haha. Veronica Moi nĩ wa 2022. Nĩ wa 2022. Double KK nĩ wa 2018. Ruto wa Ruhia 2018. Mark Kimani nĩ wa 2022. Ezekiel Ndongo, I started following you a year ago and I have grown a lot. Rĩu atĩ Grace Mbaci rauga he handũ arĩiguire kwagwetwo kĩrĩa arĩ he bunjo mũno. Na ta reke ngwĩre, nĩ wega ũkĩhũra kiugo because njĩraga andũ Yes. atĩrĩrĩ, ta rĩu andũ aingĩ manageria kũnjetha. Yes. Ũkanjetha gwa charity, niĩ ndũngĩnyona gwa charity. Because I will always be true when it Yes. comes to charity. Yes. Koguo ndũkanyona gwa charity ũngĩkanjetha. Number two, mũndũ akanjetha kwa adverts. Mũreka adverts, kĩhunjio-inĩ Seriously? Hata kama ni kunitafuta jamani, si ukuja tu niulize wewe. Tunataka ukuje live utuelezee hizi adverts. He ũngĩ Goshen family ũyũ mwanga nĩ wa tene gũkĩra othe. Goshen family? Nĩgũtũmĩra njĩ ũbora rĩ. Hai, hai, hai. Ũyũ nĩ wa tene. We, ũyũ nĩ wa nakũu 2011. Ũyũ nĩ wa 2011. We, ũcio rĩ. Rĩu atĩ nĩ worshiping. Ũcio nĩ wa tene. Ũcio ndĩretĩkĩra nĩ wa tene. Ũcio nĩ wa tene. Ũcio nĩ wa tene. Wow, rĩu rĩ, tũkwamba tũikĩrie, na ũmũthĩ twĩna mũgeni, na mũgeni ũyũ twĩnake nĩ madam. Tũthiĩ twarehe mũgeni tiga Phyllis. Yes. Tũthiĩ twarehe mũgeni ũngĩ Tũthiĩ madam. twarehe, yeah. Oimĩte kũrĩa, atũmwo kuma kũrĩa gwa Express Terrazzo. Aya. Ĩĩ. Hey. Ĩĩ. Hey. Yes. Rĩu no ũmũthĩ woka kũ represent. Wow. Ĩĩ. Atĩ kuma kwa Express Terrazzo Center. O ĩrĩa ĩgathagĩrĩrio haha. Ĩĩ. Nĩguo. Nĩkuo aima. Wow. Rĩu no twĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo ikarayo hau nĩ tũracokereria. Yes. Ĩĩ. Tũracokereria oro rĩu namba ya Reverend ĩ hau screen-inĩ ũngĩenda kũmenya na nĩ ngwenda ũheane order ya ũrĩa mũndũ angĩkũhũrĩra rĩ angĩũka kanitha-inĩ rĩ deliverance nĩ yarĩ. Yeah. Tondũ ndakũra ta twahe mũndũ wandengeria ĩ. Na thaici ndĩramenya wĩna ka pressure fulani. Tondũ he maũndũ maingĩ twĩkaga behind the scenes. Yes, yes, Rĩu ũgakora yes, nginya he hĩndĩ ugaga nĩ ũkuoya thimũ ũgakora he tũũndũ tũingĩ ũreka tũtangĩhota gwĩka. Rĩu ndũkona nginya haha no ũreka tũndũ tũngĩ haha no ũrahunjia. Nĩ ũhũrire thimũ no nginya ũhingie. Nĩnguonaga. Rĩu ona andũ arĩa tũre me harĩa producer na mũndũ wa kamera ngwĩciria maraikara kamera-inĩ rĩu nĩgetha mũndũ akahota gũthoma gũthoma mothiũ maitũ. Wona ndĩna thimũ ithatũ haha na power bank tikwenda. He kaũndũ kangĩ ũreka gakĩrĩ harĩa no kahunjia. Rĩu tondũ nĩ wetirio kĩndũ. Wĩthirio kĩndũ na hĩndĩ ĩyo kĩrabatara ũtũme mbeca hinda Immediately. na ũrĩa kĩhunjio-inĩ. Ũkoraga ũratũma na hĩndĩ ĩyo no ũraria mwathani. Producer nĩakwendaga kamera kangĩ haha karamũrĩka nĩkĩ Nĩkĩ tũreka, by the nĩgetha way. akahota kũmenya speed ya gũ switch. Koguo no wanire. Ĩni speed ya Ona kũrĩ thimũ rĩu ngakĩrega. Ona rĩu iroka ona mangĩ nĩ maremire tondũ ndĩrathiĩ ngĩhihinya producer nĩanyonanirie ngarigwo rĩu rĩ nĩ naku. Anyway, rĩu koguo tũkoma gũikĩria o hanini tũracokeria thutha wa kahinda gatarĩ kũraya ndũkae gũthiĩ haraya twĩna mũgeni ũroka haha thaa ici akũgeithie. Wĩ hau na nĩ ũraka nyũmba yaku ona kana cia gũkomborithia nyũmba to thimiti na tiles tu, geria terazo ũmũthĩ. Nĩ njũĩ nĩ ũreyũria ici cirahũthĩka kũ. Ndũkamake, twĩ haha nĩ ũndũ waku. No ũhũthĩre terazo kũgemia countertop cia riko, stairs, floor cia bafu ona kana kwandĩka rĩtwa na logo ya biacara. Gũkũ kwa Express Terrazzo Center twĩna material ciothe cia gũthondeka terazo. Material ici nĩ ta thimiti wa white na ĩrĩa ya kawaida. Twĩna polish, HCl acid, black and white strips, mbaũ iria non-slip, brushes, mĩcumarĩ na ingĩ nyingĩ. At Express Terrazzo Center, we have three different colors of terrazos. That is white, black, and cream. Each color has two sizes, that is 3/16 and quarter. We also have flower terrazzo for your decoration. Kwere menja wa Nairobi tũrakũrehera o nginya harĩa ũrĩ. Wona wagũra material ici tũcokaga tũkagwĩkĩrĩra na thogora mũbacĩrĩre biũ. Tũcerere haha Ruiru Bypass Kamakis hakuhĩ na RFH Hospital kilomita 3 kuma roundabout kana waranĩrie na ithuĩ kũgerera 0798 333 000. Express Terrazzo Center. You dream it, we fix it. Welcome to Cool Palace B&Bs, your gateway to comfort and convenience. Discover fully furnished apartments strategically located near malls and major roads, including Ruaka, Thika Road, Kiambu Road, and Sosian Estate. From cozy studios to spacious 3-bedroom apartments, we have the perfect stay for you. Need an airport transfer? We've got it covered. For inquiries, visit our offices at Muthaiga Square, first floor, Wing C, Room 110. Cool Palace B&Bs, where every stay is a blend of luxury and ease. Wĩ hau na nĩ ũraka nyũmba yaku ona kana cia gũkomborithia nyũmba to thimiti na tiles tu, geria terazo ũmũthĩ. Nĩ njũĩ nĩ ũreyũria ici cirahũthĩka kũ. Ndũkamake, twĩ haha nĩ ũndũ waku. No ũhũthĩre terazo kũgemia countertop cia riko, stairs, floor cia bafu ona kana kwandĩka rĩtwa na logo ya biacara. Gũkũ kwa Express Terrazzo Center twĩna material ciothe cia gũthondeka terazo. Material ici nĩ ta thimiti wa white na ĩrĩa ya kawaida. Twĩna polish, HCl acid, black and white strips, mbaũ iria non-slip, brushes, mĩcumarĩ na ingĩ nyingĩ. At Express Terrazzo Center, we have three different colors of terrazos. That is white, black, and cream. Each color has two sizes, that is 3/16 and quarter. We also have flower terrazzo for your decoration. Kwere menja wa Nairobi tũrakũrehera o nginya harĩa ũrĩ. Wona wagũra material ici tũcokaga tũkagwĩkĩrĩra na thogora mũbacĩrĩre biũ. Tũcerere haha Ruiru Bypass Kamakis hakuhĩ na RFH Hospital kilomita 3 kuma roundabout kana waranĩrie na ithuĩ kũgerera 0798 333 000. Express Terrazzo Center. You dream it, we fix it. Ingĩ haha mĩtambo-inĩ yaku ya Barothi wa Thayo TV. Thengio kina Mary Bogas, Jacqueline Jiro, Phyllis Kerry, Ruth Kamau, na thengio ambassadors aitũ othe andũ aya ũraigua makiuga mambanĩirie na ithuĩ hĩndĩ ĩyo yothe na acio monaga gũkĩario kĩũndũ makarigwo mũraria ũhoro wa they are our ambassadors. Kwanja They know who we are. matũtetagĩra, eh. They know who we are. They know who we are. Na nĩkĩo maragia on our behalf. Haron Kamau, thank you. Elizabeth Wanjiro, Double KK, Nene Karain, David Kamau, thank you. Gladys Bata, Susan Chege, asante sana. Eunice Chege, thank you. Na nä njå na nderio nä tå gå cokera ngai tå teithia. Esther Jenga, Jacqueline Mombi, Susan Muigai, Goshen Family, Lilian Wau, K Mark Kimani wa kũrĩa USA, Ezekiel Dongo, thank you, Regina David, Mary Kiari, Catherine Wagoi, Lucy Warohio, na mũndũ ũgwĩtwo wa Fabian, acio othe asanteni sana nĩ gũkorwo mwĩ haha na mũgĩtũrũmĩrĩra na mũrĩ diehards, nĩ kũrĩ diehards. Ũguo God bless you so much. Na mũndũ ũgwĩtwo Alice Mugweru, Ageithĩke mũno mũno, wamũririkana? Ĩĩ, ndamũririkana. No nginya Mary no arehe bunjo. Ũgweta ũmũthĩ ũũ akarehe o ningĩ nĩ ũũ. Rĩu niĩ andĩke rĩtwa rĩu ndĩkĩte rĩgwetaga niĩ kugaga Mary. Mary o kawa kũmwĩta Mary. Ĩĩ, akũmwĩta Mary. Ndamũria ndũmĩre ga voice akĩrĩtamũka nĩgetha ndĩrĩgwetage guo, ndarĩ atũmaga voice kau. Ĩĩ. Rĩu Alice Mugweru, geithĩke mũno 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 makĩria, asante sana. Arauga kuna hao na kuna sisi. Oh, thank you. Arĩa makoragwo me silent listener, matiaragia no marĩ o kuo. By the way, silent followers yothe, may God bless you so much. Tunawapenda sana. Ĩĩ, na tũtirĩ tũrariganĩrwo twĩkĩte nĩ tũrathiĩ kũhunjia Gĩkomba. By the Ĩĩ, way. Bado hatujasahau. By the na na ndĩroragio. Tũtirĩ tũrariganĩrwo nĩ show ya gĩthweri na tũtirĩ tũrariganĩrwo nĩ hĩ haya. Reke tondũ ũngĩona mũndũ wa Express yũkĩte gũkũ, maũndũ marathiĩ merehete, nake nĩ ndoigĩte nĩ agoka. Rĩu maũndũ marathiĩ mahingĩte mwaka ũyũ. Wakinyanĩire. Karibu sana, Madam Wambui. Thank you so Mũndũ much. aikare haha nginya nĩ ongagĩrwo rĩtwa madam. Ĩĩ, by the way. Kuma kũrĩa kwa Express Terraza Center, reke tũgeithie na gĩtwĩre marĩa tũrehera mũthenya wa ũmũthĩ. Na thengiũ mũno Susan Kenyua kuma kũrĩa Switzerland. Karibu sana, Wambui. Asante sana. Mwĩroreri wa Barothi wa Thayo TV, niĩ njĩtagwo Mary Wambui kana Wambui wa Terazo, nĩ niĩ ndĩ gũkũ ũmũthĩ. Yes, rĩu Wambui, tatwĩre atĩrĩrĩ, tatwĩre terazo nĩ ndũ. Ndiũĩ kana producer na mbica ciao he video ngũmũtũmĩire, ndiũĩ kana nĩ ekire ũrĩa nĩ egũtuonia hau. Na producer, maybe ndiũĩ kana wĩna mbica cia terazo, maybe no tuonie mbica icio Wambui agĩtaragĩria, tondũ andũ aingĩ ndĩrakorire matiũĩ terazo, matongoretio nĩ Kĩmiti wa Inooro TV. Atĩ Kĩmiti nĩ mũndũ wa kũhũrĩra kanjũ igũrũ. Terazo icio nĩ ndũ tu he handũ ndĩrakĩra mũthei na ndĩrendaga gwĩkĩra nyamũ icio, no ndirĩ ndĩra understand nĩ ndũ. O andũ ciĩkĩragwo ha? O nĩ ũhoro wa mĩgũnda-inĩ, ĩĩ. Koguo terazo nĩ floor, okay, nĩ flooring. Nĩ hũthĩkaga gwĩkĩra apartments, kwĩna okorwo nĩ rooftop, corridors na stairs. Koguo nĩ tũhiga tũnini tũtukanagio na thimiti. Tũgatuĩka floor. Tũgatu rĩu paste ĩyo rĩu nĩ ũthondekaga floor. Koguo tũhiga tũnini tũgatukanio na thimiti ĩho ĩtagwo white cement. White cement. Na kĩ kĩngĩ? Na acid. Oxide, Oxide. Kũringana na kala ĩrĩa mũndũ a choose, rĩu ĩyo nĩ ũtukanagio rĩu ĩgathondeka floor. Oxide ĩno nĩyo ĩtũmaga floor ĩyo ĩhane either green, black, maroon, Kwĩna yellow. Yellow. Oxide ĩyo nĩyo ĩtũmaga gũcenjie. Nĩguo. Koguo nĩ oxide plus tũhiga tũu plus white cement. White cement, na rĩu yatukanio kawaida o ta ũrĩa andũ makorogaga, yaitwo rĩu ĩgaform kĩrĩa kĩndũ twĩtaga terrazzo. Ĩyo floor ĩyo. Excuse. Yes. Koguo paste ĩyo yekĩrwo nĩyo ĩtuaga Ĩ paste floor ĩyo ĩrwo rĩu. atĩ nĩ terrazzo ĩkĩrĩtwo. Exactly. Haya, ta reke tũtue mũndũ akoragwo agĩaka kĩ nĩgetha ĩkĩrĩrwo nyamũ ta ĩyo? Ah, rĩu ĩyo nĩ commercial, ona gwaku mũciĩ. Koguo nĩ both residential na commercial. Residential na commercial. Kĩrĩa like residential, kwĩna floor ya thĩ like parking, kwĩna stairs na rooftop, yeah. Andũ arĩa maraka flat roof. Yeah, flat roof, kũrĩa Nĩ kũrĩ kũrĩa rooftop. Igũrũ. Haya, mũndũ nake ũraka apartment ciĩkagĩrwo kũ? Apartment ona nyũmba thĩinĩ nĩ ĩkagĩrwo. Actually, andũ aingĩ thikũ ici mara embrace kĩrĩa terrazzo tondũ wa heho. Nĩguo hũrane na heho, andũ aingĩ marekĩra terrazzo. Terrazzo. Haya, nĩ nyonaga nginya stairs-inĩ mũndũ akĩranga, baranda-inĩ, gũkũ corridor-inĩ, nĩ nyonaga andũ aingĩ mapreferaga gwĩkĩra O terrazzo. Terrazzo. Haya, Terrazzo ĩno rĩ, nĩgetha mũndũ ekĩrĩrwo rĩ, ekaga atĩa? Wa mbere okorwo wĩna tũtue mũndũ arenda gwĩkĩrĩrwo nĩ mũndũ nĩ araka. At what point mũndũ amenya nĩ arabatara gwĩkĩra terrazzo? Tondũ andũ aingĩ moĩ o kaburo na tiles, andũ aingĩ matiũĩ ũhoro wa terrazzo. Yakinya part ĩrĩa floor ĩkagĩrwo kana okorwo nĩ mwanjia plastering, hau nĩho stage ya terrazzo yũkagĩra. So rĩu okorwo wĩna bundi waku atũtũmagĩra measurements, we do the quotation, then tũgakũhe quote yaku. Koguo nĩ tuge nĩ mũndũ ũraka, nĩ nyũmba nĩ yakinya part ya plastering, agwo nĩ kũhũrĩra Express Terrazzo. Agatũhũrĩra, agatũtũmĩra measurements icio, tũgeka quotation, kana agatwĩra tũgatũma bundi witũ site-inĩ, agathima, arabu tũgeka quotation. Ito no akorwo atarĩ na measurement icio client. No akorwo ndarĩ na measurement. Koguo mũmũtũmagĩra bundi. Unless rĩngĩ ũkorwo nĩ kũraihu nĩkuo mũngĩmwĩra mwe ethe bundi. Atwĩkĩre measurements, rĩu tũkamũtũmĩra quotation, na ndĩrenda ho tũtware kahora. Haya, nĩ ndahũra thimũ kwa Express Terrazzo, tũtue nĩ Nairobi. Ona tuone niĩ nĩ tuone nĩgetha hũra thĩ. Rĩu nĩ niĩ nĩgetha rĩu ũtue nĩ araka. Rĩu nĩ niĩ ndĩraka. Nĩ akinya plastering, nĩ arenda gwĩkĩra terrazzo. Haya, nĩ ahũra kwa Express Terrazzo iga atĩrĩrĩ, nĩ ndĩrenda mũnjĩkĩrĩre terrazzo. Process number 1, mũgwĩka atĩa? Process number 1. Ito tondũ client ndĩrenda gwĩkĩrwo terrazzo nĩ mbeca cigana? Nĩguo. Process number 1 nĩyo rĩu measurements. Okorwo wĩna measurements nĩ ngũgwĩkĩra kĩndũ twĩtaga quotation. Ũkamenya cost ya material na labor ĩgũkorwo kĩ. Okorwo ti ũguo tũgagũtũmĩra bundi agoka agathima, tũgagwĩkĩra quotation. Twakorwo ina agreement, rĩu nĩguo tũkaga site-inĩ. Koguo quotation ĩyo ĩna kĩ na kĩ? Ĩna materials na labor. Ĩna material na labor. Labor depending okorwo wĩna bundi waku kana ndũrĩ. But okorwo wĩna nake rĩu tũgakwenderia material. In most cases client aingĩ matikoragwo na mabundi ma gwĩkĩra. Nĩ mwĩna bundi standby wa gwĩkĩrĩra client? Twĩna mabundi tũraruta namo wĩra me standby, na nĩmo tũtũmaga everywhere kũrĩa customer twĩtia. Okay. Mabundi twĩnamo. All right, nĩ tũtue mũndũ e kũraihu, mũndũ e Mũrang'a, hau naho hathiaga atĩa? In terms of delivery, okorwo nĩ delivery twĩna ngari tũkũrehagĩra at your doorstep. Watwĩra thaa igĩrĩ indo ciaku cikorwo hau, cigũkorwo hau. Okorwo nĩ ta bundi nĩ tũkũ-organize ũrĩa gũkinya. Okorwo nĩ measurement akoya agatũrehera. Koguo nĩ tũthiaga guothe. Alright. Ndĩrona mũkiuga nĩ mũrekĩra nginya cabro thikũ ici. Thikũ ici nĩ tũrekĩra nginya cabro. Turenda ku explore kiria flooring yothe. So from terrazzo to cabro to tiles. Yes. Koguo mũndũ ende gwĩkĩrĩrwo tũtue mũndũ nĩ araka. Koguo mũndũ icio ndarabatara kwĩhe stress. Aca tondũ icio nĩ indo iria ibataranagia. By the way, Reverend nĩ wega ngwĩre icio nĩ indo iria ibataranagia hĩndĩ ĩrĩa yothe ũraka mwako waku. Nĩ ũbataraga terrazzo, nĩ ũbataraga tiles, na nĩ ũbataraga cabro. Koguo mũndũ rĩrĩa abatara indo icio, mũramũsort na ciothe. Everything under one roof nĩ gũkorwo sorted nginya wĩra wake ũrĩke. All right, that's good. Ndiũĩ, okay, andũ aingĩ matikĩrĩ na knowledge ĩyo nene mũno ĩgemaine na maũndũ macio. Mũndũ hihi no atume rũgendo, tũtue mũndũ rĩngĩ gũkũ bũrũri-inĩ, no atume rũgendo oke nduka-inĩ aheo information ĩyo yothe kahora, tondũ ũririkane mĩako andũ aingĩ ona okorwo nĩ maraka rĩ, matikoragwo na knowledge ya indo icio ciothe rĩ ciumaga kũ. Ona no ende kuonio mbica cia terrazzo handũ hekĩrĩtwo terrazzo, tondũ no menya kũrĩ andũ mendaga kuona rĩrĩa kuona terrazzo ĩyo ĩkĩrĩtwo. Mũndũ angĩenda kũmũlocate harĩa mũrĩ oke a briefwo ũhoro ũcio wothe na akĩheagwo quotation direct kuma hau rĩ, is it possible na angĩmũkora kũ? Nĩ possible. Twĩ harĩa RFH, near RFH bypass ya Ruiru. Eastern bypass. Eastern bypass ya Ruiru hakuhĩ na Kamakis, hau niho angĩtũkora. Hakuhĩ na Kamakis? Hakuhĩ na RFH Hospital. Koguo nĩ ũkũhetũka umĩte na Thika Road, ũkũingĩra ũhetũke Kamakis. Ĩĩ, ũkũhĩtũka Kamakis, ũhĩtũke RFH nĩguo tũkore hau mbere. Ĩĩ. Alright. Kana ũtũhũrĩre 0798 333 000. Ĩĩ. Cokera rĩngĩ. 0798 333 000. Ĩĩ. Na ndiũĩ kana producer nĩ aigua ũkĩaria kahora. Oh. Cokera namba ĩyo rĩngĩ wananĩre kidogo. Okay, namba itũ nĩ 0798 333 000. Alright. Ĩĩ, wahũra anytime nĩ tũkwaranĩria. Ĩĩ. Alright. Mũndũ angĩenda kũmũcerera rĩ, nĩ mĩthenya mũhingũraga mĩthenya ĩrĩkũ na ĩrĩkũ na nĩ rĩ mũtahingũraga? Tũhingũraga Monday to Saturday. Saturday nĩguo tũhingaga from 3, but Monday to Saturday nĩ ũgũtũkora mĩthenya yothe. Okay. Yes. Haya, tũtue mũndũ arenda gwakĩrwo, gwĩkĩrĩrwo terazo icio kana tiles kana kaburo, na ena andũ a kũmwĩkĩrĩra, we arenda kũgũra material cianyu, tondũ andũ nĩ maiyagwo gwakinya nĩ material. Ndikana nĩ mũrĩ mwaigua ũhoro ũcio? Ĩĩ. Hakinya nĩ hau mwĩkaga atĩa? Mũndũ ena bundi wake arenda tuo material, nĩ mũrikomendaga kwenderia mũndũ material na ena bundi wake? Because maybe client ena bundi wake na kĩrĩa ena bata nakĩo nĩ mũndũ mwega na angĩhoka wa kũmwenderia material, Material. nĩgetha ndagekore nĩ aiyũ. Wa mbere njuge material citũ nĩ quality mũno. Tũthiĩte tũgacithura, tũgakorwo na iria quality in the market. Koguo material nĩ twendagia, to nginya tũkũhe bundi, nĩ twendagia material ciĩika. Koguo watũma order yaku, uge ũreherwo, nĩ ũkũreherwo. Yeah. Alright. Very good. Na wakĩigua, Reverend? Niĩ ndaigua ũhoro ũcio na ngwĩciria hau nĩ harandaũkĩra. Nĩ harandaũkĩra. Nĩ woi terazo tene nĩ ũndũ ũngĩ maiguire tũkĩaria ũhoro wa terazo, andũ monaga o kũndũ kwandĩkĩtwo terazo no matianyitaga nĩ ũndũ ĩyo ibatiĩ ona ndiamenyire tene. Niĩ tirazo ndamenyire ngĩkĩra kanitha. Hau nĩ wamenyeire? Kwĩna ndaigua tirazo kana ihana atĩa, no ndamenyeire hau. Rĩu ĩtiri cino ndĩgua ndĩna hau nĩ haire kĩ. No rĩu ona kĩrĩa kĩrangenia nĩ rĩrĩ, nĩ atĩ mena mabundi, tondũ ko he kĩndũ ningĩ mũgianaga nĩ mabundi, no ũkĩgũre ĩ ũgwĩkĩrwo nũ. Mabundi angĩ nao reke ngwĩre ai nĩ aritũ. Ndũnjũrie. No ũmaheaga wĩra ũkĩmabutaga. Oigire nginya foreman makoragwo marĩ a nyina ũmwe othe. Ĩkoragwo stream ĩmwe. Na rĩu kĩrĩa ngwĩciria, mũhotaga atĩa kũndiũria mabundi maya? Because at times no makũgũithie na client rĩ ndekwenda kũmenya we wĩ thĩna, ti bundi wĩ thĩna, nĩwe wamwendeirie material. Kwanja ithuĩ atũgũrire material tondũ tũkĩmũhete wĩra wothe, atũgũrire material, akĩgũra nyingĩ kana iria tũtendaga. By the way, aya inyuĩ? Ĩĩ, ndĩu ithuĩ. Haya, bundi wanyu agũrire material nyingĩ iria mũtendaga? Bundi ũcio tũtwatinazo rĩ, tũkĩmũtũma, akĩgũra kara white nyingĩ, na white karĩ twarĩ tũnini, arĩ na kara ingĩ kĩ. Ĩĩ, rĩu icio arĩ no nginya cenjie kara icio. Coke kĩũria kĩu, tondũ client aingĩ nĩ mekora mathĩna-inĩ maya. Wakora wareherwo material nyingĩ iria ũtarenda, kana tondũ mamenya rĩmwe rĩ ũndũ ũcio kũhitagĩra wakinya site, mwarora mũkona kĩrĩa kĩingĩ kĩrĩa ũtarendekana. How do you quotation ici mũkĩandĩka? Tondũ ngwĩciria ũhoro wothe umaga quotation. Nĩ quotation. Quotation. Tondũ quotation ĩriuga atĩrĩrĩ, akorwo nĩ 100 meter square, njiguaga makĩmĩta per meter square, mũdefinaga atĩa nĩ material cigana ikũbatarania hau, kana how do you define nĩ material cia mũthemba ũrĩkũ, ona mahũa maya client, tondũ client yuge matiũĩ ũhoro wa mahũa? Terazo nĩ ĩkĩragwo ihũa? Ĩ kotekĩrirwo ihũa? Rĩu tokorwo nĩ rekĩrirwo. Nĩ hana rekĩrirwo ihũa terazo-inĩ? Ndũrona ta kwĩna ihũa? Producer arecirĩria atĩ rĩu nĩ ihũa ekĩra hau. Rĩu tirĩ ihũa, rĩu tirĩ ihũa. Ihũa nĩ tũnyamũ tũkoragwo tũthiĩte kaũndũ ũguo. Nĩko ndĩrenda kuona kana nĩ gwĩkire. Rĩrĩa producer agerie kũlocate. Tũrorete producer nĩgetha tuone kana ihũa rĩu. Ah, good. Ah, ndirĩ na rĩrĩa, ndirĩ na rĩrĩa. Ah, ndirĩ na rĩrĩa. Rĩu mahũa nĩ ma mĩthemba mĩingĩ, ona ta rĩu ngĩrora kũndũ tũrekĩrĩte ica ikuhĩ no ũkuona mahũa tofauti. Ndiga producer na mbica iria latest iria tũrekĩrĩte kũndũ. Koguo mahũa maya makoragwo me ma kĩrĩa, koguo rĩ Ũngĩrora ihũa ta rĩu rĩ, nĩ kũra depend ihũa rĩu rĩo material iria ikũhũthĩka. Ihotaga atĩa kũmenya rĩkũiganĩra material cigana atĩa, kana mwambaga gwĩtia nini, gũtwara nini, mũgacoka mũgacokera ingĩ in case no cikuongerereka? Reke tuge bundi athima the area, nĩ habataraga mathabu maingĩ mũno nĩguo gũ come up na material iria ikũiganĩra space ĩyo. Ĩĩ, koguo nĩ mathabu. Ĩĩ. Mathabu maya ona kwa level ndiĩkĩre mo mekĩtwo ũcio wa mwĩkagĩrĩra. Ndĩokona nĩ ciaingĩhire. Eh, ciaingĩhire. No rĩu rĩa mbere rĩ, nĩ wega kwaranĩria na customer, ũkamũtũmĩra images. Ambe amenye nĩkĩ arenda. Ame ambe amenye nĩkĩ arenda, okorwo nĩ ihũa kana nĩ kala ĩrĩkũ arenda. Acagũra rĩ, rĩu hau nĩ ũkũhota kũmũkũtĩra kũringana na ĩrĩa ĩkũmũhe outcome ĩyo. Na ndĩrarigwo karebe atatũmĩirwo. Anga ndatũmĩirwo arĩa Ndarĩ mamwe. nayo no rĩu meru ndatũmĩrwo, nderwo ici nĩ cikũigana rĩ, niĩ ndiũĩ. Ndatũmĩirwo nginya ihũa. Eh, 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 ndarĩ na ihũa, ndarĩ na ihũa yakwa, ndatũmĩirwo ihũa. Ĩĩ, nĩ wega gũtũmĩra customer. Acagũra kĩrĩa arenda, rĩu no ũhote kũmũkũtĩra kũringana na whatever he wants. Yes. Alright. Wow, koguo ũhoro wĩgiĩ terrazzo nĩ ũhoro ũkoragwo wĩ mũhũthũ mũno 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 makĩria, no nĩ hendaga communication njega gatagatĩ ka client na mwendia, nĩgetha one twambe tũmenye atĩrĩ, client ũyũ nĩ oĩ terrazzo nĩ ndũ. Twambĩrĩria hau, tondũ mũndũ ũtoĩ terrazzo nĩ ndũ, and of course client aingĩ matikoragwo moĩ, arabatara gũtwarwo kahora. Erwo terrazzo ĩno ĩkoragwo ĩhana ũũ, ĩkĩragwo ũũ, nĩ ĩrĩ kare ĩno na ĩno na ĩno na ĩno, kare iria recommendable nĩ ĩno na ĩno na ĩno, nĩ kũrĩ ihũa na gũthiaga ũũ na mathogora matwaranaga ũũ, na wabatara nĩ akorwo nĩ material icio rĩ, ũbataraga kwamba kuoya kiasi fulani, no kiasi kĩu no kĩongerereke No kĩongerereke. depending na kĩrĩa ũrenda. Rĩu koguo cokera namba ĩyo ya thimũ. Ndiũka producer, nĩ ngũmũingĩria mbica ingĩ cia haha cia kambũro, nĩgetha andũ mone kambũro mĩthemba ĩrĩa hihi mangĩka ũrĩa ũkĩmahe thimũ na directions. Ah, mwĩroreri, twĩ harĩa Eastern Bypass, next to RFH. Namba itũ ya thimũ nĩ 0798 333 000, 0798 333 000. Alright, ĩyo nĩyo namba ĩrĩa ũkũhũra we mwĩroreri wa Barothi wa Thayo TV. Na nĩ wega ngwĩre, akorwo nĩ ũraka cukuru, kanitha, apartment, residential houses ta bungalow, flat roof, gũtirĩ nyũmba ĩtekĩragwo terrazzo, ona we ũraka nginya kiugũ kĩa ng'ombe nginya kĩ. Number 2, nĩ ngwenda ũmatarĩrie atĩrĩ, terrazzo nĩ ĩkagwo maintenance. Oh yeah. Ĩ, tondũ kũrĩ andũ maremagwo nĩ kũ maintain terrazzo, makoiga nĩ ĩra fade, na nguga terrazzo ĩhana njuĩrĩ cia atumia ici cimathiaga gũthiĩ makahakwo njero, makahakwo ndũ. Mũtumia angĩrekereria njuĩrĩ nĩ ĩgĩaga growth. By the Nĩ ka information kanini tondũ nĩ gwetangũ. Nĩguo. Na nails ũrĩa ici ci maintainagwo, ta gweta ũhoro wĩgiĩ kũ maintain terrazzo, na to terrazzo ike, nginya kamburo na tiles, to rĩu no igua nĩ tũradĩri nacio. Indo icio nĩ ciendaga kũ maintainwo nĩgetha cikare ciĩna riri. Nĩ kũrĩ indo twĩtaga acid na polish, no nyende ũcitarĩrie. Ha maintenance, wekĩrĩrwo terrazzo nĩ ikarangaga mũno mĩaka kadhaa, depending okorwo he andũ aingĩ maragera hau kana nĩ ngari kana nĩ kĩ. No yanjia kũhunyũka, nĩ endaga gũthambio na acid, arabu ũga polish rĩngĩ. Rĩu ĩyo nĩyo maintenance ya terrazzo, and it's very easy kũ maintain. Alright. Koguo tũroiga atĩ we ũrekĩrĩrwo, koguo rĩ, let's assume mũndũ ekĩrĩte tene na nĩ agire kũme maintain tondũ nderirwo, ĩkorwo nĩ yateire taste, ĩ kĩndũ mũndũ angĩenda kwĩrorera, nĩ mũteithagia mũndũ ta ũcio? Nĩ tũmateithagia. Ona he nyingĩ twĩkĩte kĩrĩa restoration, twĩtaga restoration. Tũthiaga na he iria rĩu ciĩna gĩko kĩingĩ mũno rĩ, tũtwaraga macini citũ, nĩ tũrĩ macini. Ciathambia rĩ, rĩu nĩ igaitwo acid, arabu tũga polish. Rĩu terrazzo ĩyo ĩcokaga werũ. Koguo mũndũ wekĩrirwo terrazzo na mũndũ wekĩrirwo ũru? Mũndũ wekĩrĩirwo ũru rĩ, rĩu ĩyo no twĩkire kĩrĩa assessment, tondũ he ingĩ citangĩ Citangĩkorwo rescued. Citangĩthambio no irestoirwo werũ biũ. Kwambũra. Kana ciambũrwo kwambũra, ciĩkĩrwo. Kana kwambũra ĩrutwo biũ ĩkĩrwo werũ. Alright. Yes. Good. Kambura nĩcio icio. We ũrenda kambura onayo nĩ ĩrĩ ihũa. No rĩa kambura itikĩrĩ wĩra nĩ mũritũ. ĩrĩ Tondũ nĩ wakĩona ũrĩ ihũa rĩu rĩkĩhana. Tumenyete kuona kamburo iria cia kĩrĩa citarĩ mahũa. Kambura itikĩrĩ nyingĩ, producer ndagĩciĩkĩre hau. Kambura nĩ cia mĩthemba mĩingĩ thikũ Kamburo ici. ici cia gwĩkĩrwo kĩrĩa tondũ Cia no petrol station. tũradora tũradora nĩ kamburo tũingĩraga haha tũingĩra harĩa. Nginya bara mwĩkĩirwo kambura. Ĩni kamburo kũingĩra na kamburo. Rĩu ici kotona ta ũrĩa ithaka ya mũciĩ. Ithuĩ tiguo ndĩrona we. Ĩyo nĩwona harĩa nja. Nja nĩ hega mũno nyamũ ta ĩyo. Waga gwĩkĩra terrazzo no wĩkĩre kambura hau nja. Yeah. Ĩĩ. Kwanja ĩngĩ haha ĩ. Na nĩ cia mĩthemba mĩingĩ. Thikũ ici ciĩ modernized. Ti ta cia Ta rĩu ĩno ĩrugĩtwo na oxide. Kwĩna oxide ya grey, kwĩna oxide ya ũtune ũyũ ũrona. Ĩrugagwo na oxide. Rĩngĩ meciria rangi ĩhakagwo. No, ĩrugagwo na oxide ĩyo. Ĩyo nĩ mixture ya kĩrĩa oxide na polish. Yes. Yes. Ĩkorwo ĩmehana ũguo. No andũ aingĩ matiũĩ ici we. Nĩ niĩ ndĩrokire kũmathomithia. Tũĩ iria. Nĩ niĩ ndĩrokire kũmathomithia. Tondũ andũ moĩ atĩrĩrĩ, ĩkĩra tiles nginya kũu nja. Yeah. By the Ũgakora way. nja ya mũndũ ekĩrĩte tiles ũkarigwo wake nĩ kĩ. Atĩ we thimindo kũu nja ĩ. Tũtirathiĩ tũgĩka maũndũ maingĩ. Thikũ ici tũraka kĩndũ gĩthaka, to gwaka. Hapana. Tarora nja ĩyo. Tarora mbica ĩyo ũrona thaa ici. Tarora haha. Ĩti nginya mwana akarora kwao akarigwo atĩrĩrĩ. Agatofautisha nja wa gate na thĩinĩ. Atige kuona kĩharo. Rĩu ona gũkũ mwana agĩthaka nĩ sensitive mũno nĩ arora ndakahake gĩko. Gladys Bata nĩ arĩguo ũhoro ũcio. Gladys Bata. Na menya Gladys Bata rĩ, he handũ tũbataire kũmwĩkĩrĩra kĩndũ terrazzo. Rĩu rĩu nĩ gũtukanĩrio arigwo rĩu nĩ kamburo no ũkore ekĩra kamburo nyũmba. He kũndũ tũrekĩra terrazzo by the way. Producer no nyende part of the videos he kũndũ tũrekĩra. Maybe no monie thĩinĩ. Terrazzo ĩkĩrwo nginya nyũmba. Ta rĩu ũcio arekĩra nyũmba thĩinĩ. Nyũmba thĩinĩ, nyũmba ya gũikara. It is a flat, Yes. is a bungalow, not bungalow, is a not a flat, maisonette. It's a maisonette. Wow. Yarekĩra thĩinĩ nginya bedroom. Tondũ andũ arĩa marakĩra nginya aciari aya akũrũ, terrazzo nĩ njega mũno ndĩrĩ heho. To ũcio arakĩra mũciari. Rĩu nĩkĩo arachuzire terrazzo tondũ wa heho ndĩrĩ heho. Good. Arakĩra mũciari. Maybe producer nĩ ũmonie hau nĩ ndĩramonirie kũrĩa kũrĩa ĩrekĩrwo ũrĩa prepay kũndũ kwambaga gũga prepay yo. Gwacoka ũgekĩrwo skirting. Yes. Cigekĩrwo wega Na gacoke ũka mĩcibi. na mĩcibi. Yes. Tũmĩcibi tũtũ ũkoraga tarĩ tũraini ũkarigwo twacuka ta gũcorwo twacoretwo nĩ mĩcibi. Rĩu atĩ I'm confused kabisa si uongo. Nĩ Gladys. Gladys Bata. Gladys nĩ ngũmwarĩrie. Na Auma toro. nĩ aramũbuata mwĩ live. Auma toro. Okay. Okay. Nĩ ngũmwarĩria wona twaima haha. Rĩu Penina Benjamin rĩ we tũramwĩkĩra ya kamburo ta icio wona. No Gladys Bata ndeciria we nĩ terrazzo no akorwo nĩ egũbatara nja rĩ nja no twĩkĩre kamburo thĩinĩ twĩkĩre Yeah, thĩinĩ terrazzo. terrazzo, yeah. Kũrĩa flat roof Ona igũrũ. ekĩra ũguo rĩ nĩ ngũthiĩ kũmũrathimĩra na njĩra thiĩ ndĩmũrathimĩre rĩ. Rĩu ciĩkĩrwo kĩrazo rĩ nĩ ngũthiĩ. Right. Producer Dika nĩ ũmĩonire he video yuma ndaihu yuma na kĩrĩa korwo ndĩkĩrĩ ho maybe no na by the way nginya kamburo icio nĩ ithambagio na acid na ikahakwo polish. Ona tũgwete bado hau he acid. Ona arĩa mena tairo na ciĩna stains. Kana washroom ũguo cikoragwo na stains. Acid nĩyo ĩrutaga stain icio. Okay. Koguo to terrazzo tuona tiles iria ciĩna stains. Ũkora mũndũ ena kamũciĩ gathaka no warora kamburo warora terrazzo warora tiles Tiles, yeah. ũkarigwo hai na ingĩ nĩ ageririe itiumaga koguo andũ aya angĩciĩka atĩa rĩu twĩna kĩhonia. Gũcoka kwĩmenyera mũno nĩgetha woka wacera gwaku rĩu ũkona si clean. Igũrũ rĩu kĩrĩa ndũkemenyerere mũno reke igie gĩko tondũ ndĩho. By the way. Rĩu koguo rĩ ũngĩrora kũrĩa rĩ kũrĩa nĩkuo kũrĩkĩrwo kũrekĩrwo no na kũrĩa tũraranga rĩ kwambaga kũharĩrĩrio ũguo. Rĩu tarĩ tũmarima ũkaharĩrĩrio wega. Rĩu ndĩrona kwĩna tũmarima tũroneka twĩkĩrĩte kũu nĩ kũharĩrĩrio kwambaga kũharĩrĩrio gũkahana ũguo. Ĩtagwo atĩa? Strips iria ciarĩtwo. Aya, ũcoke rĩu ũrore kũrĩa thĩinĩ nĩ ũkuona Kũrĩa kũharĩrĩku rĩu gũkũ tũrangĩte ti kũharĩrie biũ. Kũu kũngĩ rĩu nĩkuo gwĩkĩre floor hau thĩinĩ ndĩramonia na nĩkuo rĩu kwarĩtwo mĩcibi. Hau nĩho rĩu magũka maite paste ĩyo kũringana na colours. Rĩu nĩ kũrĩkia kũharĩrĩka. Ũguo rĩu nĩguo gwĩka preparation. No paste ĩgũitwo. Rĩu ciĩkĩrĩtwo ũguo nginya stairs nginya igũrũ bedrooms ciothe. Good. Rĩu rĩ tũhe namba ya thimũ nĩgetha tũrĩkie. Namba itũ ya thimũ nĩ 0798 333 000. Wahũra nĩ ũkwaranĩria na ithuĩ anytime, nĩ tũkũkũ guide na nginya tũrĩkie wĩra waku. Thank you so much. Okay, na harĩa mũndũ angĩmũkora? Twĩ Eastern Bypass, next to RFH, hau nĩho ũgũtũkora, twĩ handũ barabara-inĩ biũ. Nĩ ũkuona Handũ signboard. Ũngĩmiss, nĩ ũkuona signboard, twĩna mĩena yothe ĩrĩ ya bara. Alright. Yes. Namba nĩ 0798 333 000 nĩ hũthũ mũno makĩria ma inbox WhatsApp mahũrĩre thimũ na gũtirĩ hĩndĩ mategũkũrespondera nginya ũtukũ nĩgetha ũhote kwaranĩria nao. Koguo kũngĩhotekeka wende gwĩkĩra kamburo kana tiles kana kĩ, wahũra namba ĩyo maũndũ macio mothe nĩ mekũmũ sort out. Na nĩ andũ reliable, nĩ andũ ehokeku, nĩ andũ mendete integrity. To no no nginya mandũkie. Mbere mũndũ wothe ũkaga rungu rwakwa kana nĩ mũgũnda arendia kana nĩ kĩ, no nginya andũkie. Koguo that's all. God bless you so much. Reverend, tũhingĩre. Mwathani, twagũtĩĩa, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wega waku, nĩ tondũ wa ũtugi waku, nĩ wega tondũ mũthamaki wa ũrĩa ũheanĩte ideas andũ manathumbũka mwathani ona makĩrĩkĩrĩria nyũmba, no rĩu mũthamaki nĩ mamenyete ũhoro tirazo. Baba, nĩ tũramenya mũthamaki kambuni ĩno nĩ ũmĩtheremetie na nĩ ũgũthiĩ na mbere kũmĩtheremia, nĩ ũmĩhete favor, nĩ ũgũthiĩ na mbere kũmĩhe favor nĩ tondũ mũthamaki wa ũgoco wa rĩtwa rĩaku. Twagũtĩĩa tondũ ũrĩa wĩkĩte na ũrĩa ũrathiĩ na mbere gwĩka thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen, amen. Thank you so much na mũgĩe na mahinda mega. God bless you. Wĩ hau na nĩ ũraka nyũmba yaku ona kana cia gũkomborithia nyũmba to thimiti na tiles tu, geria terazo ũmũthĩ. Nĩ njũĩ nĩ ũreyũria ici cirahũthĩka kũ. Ndũkamake, twĩ haha nĩ ũndũ waku. No ũhũthĩre terazo kũgemia countertop cia riko, stairs, floor cia bafu ona kana kwandĩka rĩtwa na logo ya biacara. Gũkũ kwa Express Terrazzo Center twĩna material ciothe cia gũthondeka terazo. Material ici nĩ ta thimiti wa white na iria ya kawaida, twĩna polish, HCl acid, black and white strips, bao iria non-slip, brushes, mĩcumarĩ na ingĩ nyingĩ. At Express Terrazzo Center, we have three different colors of terrazos. That is white, black, and cream. Each color has two sizes, that is 316 and quarter. We also have flower terrazzo for your decoration. Kwere menja wa Nairobi tũrakũrehera o nginya harĩa ũrĩ. Wona wagũra material ici tũcokaga tũgagwĩkĩrĩra na thogora mũbacĩrĩre biũ. Tũcerere haha Ruiru Bypass, Kamakis, hakuhĩ na RFH Hospital, kilomita 3 kuma roundabout, kana waranĩrie na ithuĩ kũgerera 0798 333 000. Express Terrazzo Center. You dream it, we fix it.